kimatigĩra roho maikaragie. Sikarogwa maba nenyike makeria na nikio ndathie kũmũthagathagĩra na wona ciarĩka nikamũira tũthie nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho. Ũguo muona ndathiĩ ũguo no ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩguo eria rutwo rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie. Rĩu nĩngũgerie gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ ya gĩikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makonocio aguĩrĩire. Ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩguo eria rutwo rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie. Kama
yaku ati unyumbira ngoro ya gugwitigira mwathani nigetha ndige kuhotwo ni maundu ma thino ndige gwitigira tige gukorogwo ati hindi ciothe ndirakurure maundu ma muhuro wa riua no anyumbira ngoro ya gugwitigira ni ndikaga maundu maria mega o maundu maria mangigukenia. How are you good morning ukoaje mwathani na kumenyerere wega ni ona nina menyerere wega na nikio ndina gikeno kinene muno makiria ni tondu wa kumenya ni anjiguira tha na he kanya kega nigetha ndigie na horo cio wa kumukunguia na kumucokeria ngatho na makiria mothe kumenya ati ndaheo kanya ga gutukorwo ndi muoyo nigetha njike maundu maria mega na maundu maria megukenia Ngai wakwa. Uhoro wa matuko ni ngwihoka na eno akumenyereire oro wega ni athite na mbere gukuhitha mathagu-ini make ni athite na mbere na gukuya kindayaya hindi ya guoka moritu agakuya kindayaya makahituka na wagathie na mbere na kurugama takamuti keng'ang'itie weru-ini kana gatari kindu na kiga gikorwo gigikahota. Otherwise ni njirĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK kimuriki inoro hwaini kana rucini rwega ni ngihoka ndi tugutwara na wega muno makiria nigetha tuigue uria mwathani arenda tuigue muthenya wa umuthi na nigetha tugie na horo cio wa kurathimwo tugie na horo cio wa kugia na kanya ga kumenya ati Ngai ni atwendete na thengia maundu maria mothe tungikorwo tukigerera moritu maria mothe tungikorwo tukigerera Ngai witu ndariganĩirwo ni ithuĩ. Ngai witu no atwendete na ni makiria mothe ni aratwiciria wega meciria mega meciria mathayo na ithuĩ twagia na horo cio wa kumenya uguo tukamenya ni hinda ria gucokia ngatho na kumwira ni wega na kumwira ni agĩrĩire. Ningĩoka ndi tugutwarana na wega muno makiria thĩinĩ wa marongo matano ma kĩmwĩrĩ kĩa inoro na nigetha turathimwo twĩngwatanĩro na nigetha tutwarane wega ikinya gwa ikinya. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ni wega tucokie ngatho tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri Simon Gacha na nigetha tutwarithie hau hangĩ tukiambĩrĩria tabarĩra ya kĩmwĩrĩ kĩa inoro. Good morning mũtungatĩri. Morning, sir. Uhoro waku? Morning, that's okay, Carlo. Amen. Inoro, yora dimona likinya halel kaleria kimafina wa Yesu. Amen. Inalisema pokera na zao na family yako. Bravo bisera denkiria. Oh yes, thank you mutungatĩri. Nikuwa tukasasa. Asante sana. Tutongorie wira twekiugo ucoke tutongoria na njira mahoya nigetha turathimwo. Niko na kigo kega irushini roho muthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na roima thĩinĩ wa thimo 22 mũhari wa 4 maandĩko marauga ngerenwa ya gwĩtigĩra Ngai nĩ ũtonga iri na gĩtĩo ona gũtũra muoyo matukũ maingĩ. Ũndũ gwĩtwo ndungata Ngai Jeremiah Kimani tũtirabatara maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũratũra. Tũrabatara tu o kũiguithania na Ngai na kũmũtĩa na kũmũnyihĩria nĩguo tutũre muoyo matukũ maingĩ. Nĩ kũrĩ andũ moigaga gũtirĩ Ngai matu-inĩ ĩndĩ mũndũ angĩrĩkia gũconnect na Ngai wega nĩnyihie nĩonaga maciaro ma Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa areka. Nĩ kũrĩ andũ moragwo nĩ hinya makona mageria gwĩka maũndũ gũtirĩ maũndũ maragacĩra no ndũkaũkĩra atĩ mũthikĩria wa inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwathĩkĩra Ngai ona kũmwenda ona kũmũnyihĩria. Maandĩko moiga mũndũ arĩkia gwĩtigĩra Ngai arĩkia kũnyihĩria Ngai ngerenwa ya gwĩtigĩra Ngai nĩ ũtonga riri na gĩtĩo na gũtũra muoyo matukũ maingĩ. Andũ aitũ mũtigathiĩ kwago secret nĩ rĩrĩ o kwĩnyihĩria Ngai nĩguo mũrathime na mwambararie ona kũmwathĩkĩra na kwĩnyihĩria Ngai na gwathĩkĩra Ngai nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa Ngai athuire mũmathũre na maũndũ marĩa Ngai endete mega mũmende thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte ũrabatara mahoya na ĩkohe na jensi arathikĩrĩria erwo atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ waitĩirwo thakame tũtirenda gũita thakame ĩngĩ waitĩirwo thakame nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ona gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩrabatarania Kenya o tiga kũhoya Ngai ona kwĩnyihia ona gwathĩkĩra nĩguo Ngai acenjie maũndũ magĩre. Reke tũhoe. Njĩtagwo mũtungatĩri Gacha Simon kuma gũkũ ũguo Gĩthweri 45 na thĩinĩ wa God Foundation Church na ndĩmwendete awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoera mũthikĩrĩria wa inoro mũthenya wa ũmũthĩ o toguo tũigua kiugo gĩaku atĩ ngerenwa ya gwĩtigĩra Ngai thĩinĩ wa thimo 22 mũhari wa 4 nĩ gwathĩka. Ngerenwa ya gwĩtigĩra Ngai nĩ ũtonga riri na gĩtĩo na gũtũra muoyo matukũ maingĩ. Nĩguo mwathani ndahoera athikĩrĩria a Inoro FM maũndũ-inĩ marĩa mothe maragerera maritũ Ngai ndahoya mateithie tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũteithagia mũndũ. Mĩciĩ ĩrĩa yathũkire mwathani ndahoya divine connection yaku Ngai ĩrocoka rĩngĩ na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Atumia arĩa magĩte ciana rũcinĩ rwa ũmũthĩ
nĩ ndamahoera magwathĩkĩre Ngai nĩguo hingũre nda ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ ndaria kĩrathimo na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ andũ aingĩ mũno maragerera mathĩna-inĩ makwaga thayũ, ona nginya makwaga nginya mbeca. Ndahoya Ngai ũmarokie, ũmarathime na ũmambararie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Rathima mũthikĩria wa Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũkinyie kũrĩa atakinyĩte Mwathani, kinyanĩria merirĩria make, kinyanĩria mabata make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Makanitha ma ũmũthĩ nĩ ndamarathima, mũndũ wothe ũrathiĩ na magũrũ marĩa Mwathani wamũheire. Nĩ ndaria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Mũndũ wothe ũrathiĩ na ngari, mũndũ wothe ũrathiĩ na ndege, mũndũ wothe ũrathiĩ na meri, nĩ ndaria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Ndaria atĩrĩrĩ Mwathani, mathaa maya na ndagĩka ĩno gũtirĩ gĩkuũ gĩkuonekana kĩa na ihenya. Nĩ ndaria thakame ya Jesũ, mĩtino yothe nĩ ndamĩeheria barabara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Arĩa maratũthikĩrĩria me mabũrũri ma na nja, nĩ ndahoya wega wa Ngai ũmaigane, marotonga, marotherema, marogĩa na ũgitĩri mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Mathaa maya na ndagĩka ĩno Ngai, ndaria wega waku ũromakinyanĩra, ndaria wega waku ũromakinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩ twakwambararia atũiga nĩ wagĩrĩire, gũtikagĩa na Ngai ũngĩ tawe. Bũrũri ũyũ nĩ ũrakũbatara Mwathani, magongona mothe mahandĩtwo ma ũitani wa thakame nĩ twamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya wega waku Ngai, twahoya thakame yaku ĩrute wĩra, nĩ twahoya ũrũmwe, nĩ twahoya wendani, na nĩ twahoya thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Maũndũ-inĩ mothe megwĩkwo nĩ twahoya thayũ. Atongoria aitũ a bũrũri nĩ twamahoera Mwathani, ciugo cia tũnua twao makĩaria, reke itongoragio nĩwe. Tũtirenda ngũĩ na tũrenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ĩrĩa waitire mũthemba wa igũrũ Mwathani nĩ ĩiganĩte gũtwarĩrĩria, nĩ ĩiganĩte gũtuĩka maũndũ mega. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkarũgama agete ciugo ciake cia mbara ikinyanĩre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, either nĩ mũtongoria, either nũ kana nũ, either nĩ mũhunjia, either nũ kana nũ, igakinyanĩra. Nĩ twaciagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ twahoya ciugo cia muoyo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gũtigũitwo thakame rĩngĩ, ona gũtikũgĩa na mĩrũrũngano rĩngĩ. Thakame yaku nĩ ĩiganĩte Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaria wega waku, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaria hinya waku, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaria thakame ya Jesũ. Jehova ũrogocwo, we ũtũũraga tene na tene. Jehova ũrogathwo, we ũtũũraga, we ndũgakua, ũgũtũũra ũrĩ Ngai mwega. Ona nginya arĩa matahonokete nĩ twamahoera ũhonokio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Roho waku ũromakinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Roho waku ũrokinya kũndũ guothe, kũrĩ ciana, kũrĩ anake, kũrĩ airĩtu, kũrĩ nginya athuri ona atumia. Wega waku maigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesũ, na nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe ũtũũraga muoyo. Oigire tũgũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũtigũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa mbeca citũ kana hinya witũ. Nĩ twaria thayũ na nĩ twaria gũtherema na nĩ twaria gũkorwo gwaku maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka. Rĩu Ngai, andũ aitũ makiumagara hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, tondũ nĩ rĩĩtwa inene rĩkĩrĩte maroho mothe ma ngoma. Rĩu ngĩiganania na mĩhianano Mwathani, andũ ngĩiganania na maũndũ mothe moru marĩa mekagwo bũrũri-inĩ. Nĩ twaria wega waku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ twaria thayũ, nĩ twaria mawĩra maitũ mathereme, nĩ twaria makanitha maitũ mathereme, nĩ twaria ciana citũ ithereme kũrĩa ithuĩ ta aciari tũtakinyire nĩ gũkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Rathima mũthikĩria wa Inooro, no rathime rũgamĩrĩri othe ya Royal Media thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. We nĩwe Ngai ũtũũraga muoyo, na twĩtiganĩria moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũhoana twĩtĩkia. Amen. And amen and amen. Amen. Thank you mũtungatĩri. Thank you mũno ndungata Ngai. Pastor make mani nĩ ngwendete. Asante, na nĩ ngwendete mũno mũtungatĩri. Ndacokia ngatho. Reke ndeithie aciari akwa mwena wa Rũirie. Ngeithie aciari akwa mwena wa Rũirie. Ngeithie Mr. and Mrs. Nĩndĩmendete mũno tondũ manjiarĩire mũtumia Mr. and Mrs. Gasiri. Na ngeithie mami kũrĩa mwana wa Mwea Group
pani kundu gwitagwo ngũkatagwo Nyambura Ngai akũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na kamũtĩ kauga amen amen thank you so much utinde thayo amen na wathi kanitha ũmageithie mũno amen asante sana thank you mũno Ciubeina iria iri muoyo ona thuri mĩrongo ĩrĩ na ana marakoinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa ndakwambararia Nĩwambararetio igũrũ mũno Nĩndĩrirĩirie kũonana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre Ngai wakwa mũrũi bara wa magegania nĩũhotanĩire ngoro ĩno yakwa nĩndagũtĩĩa nĩũrĩ hinya nĩndagũtĩĩa ndakwambararia nĩwambararetio igũrũ mũno nĩndĩrirĩirie kũonana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre guoko Ngai wa matu-inĩ ũnyambararie ũkũnyambararia makinya maku ndĩmarũmĩrĩre ngoro ĩno yakwa ĩkũgocithie Nĩndagũtĩĩa ndakwambararia nĩwambararetio igũrũ mũno nĩndĩrirĩirie kũonana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre mwĩhoko wakwa nathima wĩra wa moko makwa kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinye mũico mũtũrĩre wakwa ũkĩgacĩre nĩndagũtĩĩa ndakwambararia
kwambararetio igoro muno nĩndĩrĩrĩirie kuonana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre nĩndagũtĩĩa ndakwambararia nĩwambararetio igoro mũno nĩndĩrĩrĩirie kuonana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre wĩtagwo Ngai nĩũrĩ hinya ĩmũonania nĩũrĩ hinya ndakwambararia nĩũrĩ hinya Yes, etagwo Evangelist ndagũtĩĩa kana Pastor Simon Ngesha icio atwara rũcinĩ rwa ũmũthĩ rwĩmbo rũthaka mũno mũno makĩria rwĩtagwo nĩndagũtĩĩa. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 11 na ndagĩka 17 gĩthĩka harĩa hothe ũrĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ tũnjũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na ũkiuga wega, tũgathiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ena mũbango mwega igũrũ ritũ, na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ ma gũtũma atĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na mwĩhoko atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tuonete ta mwĩhoko witũ ũthirĩte na kana hihi itagũtarĩ na ũndũ ũngĩhanĩka nĩ atĩ gĩthukĩ nĩ kĩrathundũka rĩngĩ kũrĩa ũrona ta gũtangĩhotekeka, maũndũ marĩa wogeretie ũkona ta matangĩhotekeka. Gĩa na ũhoro ũcio wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai, gĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra Ngai, gĩa na ũhoro ũcio wa kwĩra Ngai wĩrekereria harĩ we, na nĩ ũkuona maũndũ marĩa nake egũgwĩkĩra tondũ nĩ maũndũ manene mũno makĩria. Werekereria harĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ ya gũconorithia, na tondũ Daudi augire atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini na nginya hĩndĩ ĩrĩa akũrire ndakinyĩte akĩona ndungata yake ya Ngai ĩkĩrĩa thĩna ĩtiganĩirio ĩkĩrĩa thĩna, onawe noguo ndarĩ hĩndĩ arĩreka ũrĩe thĩna. Gĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩtĩkia. Mwagiana na jakufutuko agĩgũthaitha wĩugũre mwaranĩrie na rĩgwe ciugo ciumĩte kanua-inĩ gaku gĩkũrekia kinya warie na niĩ ndĩrakũrekia wĩtĩkĩre kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ngũtĩre kiugo kĩmwe ta Jakubu. Hallelujah. Mwaka ũyũ nĩũkũndirikana. Niĩ ndirakũrekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩmũrathime. Kaba kwaranĩria nawe wĩtĩkĩre tu rĩrĩa mwarire na Ibrahimu kaĩri-inĩ rĩrĩa mwatĩrĩtaga ũkĩmũtua ithe wa ndũrĩrĩ ciothe Elohimu, na nyĩtĩkĩra twaranĩrie. Niĩ ndigũkũrekia wĩtĩkĩre kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ngũtĩre kiugo kĩmwe ta Jakubu, kiugo kĩmwe atĩ mwaka ũyũ nĩũkũndirikana. Niĩ ndirakũrekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩmũrathime. Tũwĩwarire Nazaremu ũkũrũ atĩte mwĩhoko wa kũgĩa mwana handũ rĩrĩa mona gũthira gwake we wonaga nyina wa ndũrĩrĩ. Niĩ ndirakũrekia wĩtĩkĩre kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ngũtĩre kiugo
kwaranĩria na niĩ Jehova nĩ ndwĩtũma rĩtwa kũigana tondũ wa mathĩna marĩa ndĩ namo ũkĩnjerera ũnjenjerie rĩtwa rĩakwa mwaka ũyũ manjĩtage mũrathime ndĩrakũrekia wĩtĩkĩre kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ũnjĩre kiugo kĩmwe ta Jakubu atĩ mwaka ũyũ nĩũkũndirikana niĩ ndirakũrekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩ mũrathime niĩ ndirakũrekia wĩtĩkĩre kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ũnjĩre kiugo kĩmwe ta Jakubu atĩ mwaka ũyũ nĩũkũndirikana niĩ ndirakũrekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩ mũrathime ati ona niĩ ndirakũrekia wĩtĩkĩre tu kwĩhũgĩrĩra ũthiũ na ũndĩrĩnjĩre atĩ mwaka ũyũ ũtanathira maũndũ makũ nĩmegũkorwo magĩrĩire onawe noguo ngwĩhoka noguo ũrahoya ota mũndũ wĩtagwo Simon Njihia atĩ mwaka ũyũ ũtanathira Ngai witũ wonanie na njĩra ya magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ njũĩ nĩegwĩka ũguo nĩ ũgũkũririkana na njĩra ya magegania mũno mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩ tha nyingĩ na nĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũnene mũno makĩria mwaka no nginya kũririkana niĩ ndirakũrekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩ mũrathime Oh yes, Ngai nĩegũkũririkana na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Na tũ mũthenya ũmũthĩ no akũririkane na njĩra ya mwanya mũno. Ũngĩingĩra thimũ-inĩ yaku ũhihinye *272*1#. Wĩkĩre namba yaku ya pini. Bas, warĩkia gwĩkĩra namba yaku ya pini, ũngĩhihinya *272*1#. Wahihinya ũguo tu peke yake. No pini yaku ũrekĩra. Kangũitwo nĩ mata. Ndikirikanire ciringi 300 ndaigua nĩ nacio thaa ici nĩ ngĩarĩa kanyama. Ciringi 300 no ituĩke ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ *272*1# wĩkĩra pin namba yaku ũkorwo mweke-inĩ mwega mũno ma gũkorwo ũkĩhotana na ciringi 300 rũcinĩ rwa ũmũthĩ *272*1# ĩkĩra hau ingĩra hau nĩgetha ũgĩe na mweke mwega wa kwĩhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo nĩ mũthenya waku wa kũririkanwo nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa mwathani augĩte nĩ nginya akũririkane na auga nĩ egũkũrathima gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkũrigĩrĩria ũtuĩke wa kwamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ ũkĩamũkĩra na njĩra ĩrĩkũ *272*1# wĩkĩre pin namba yaku nĩ ciringi 300 no nginya ndigĩrĩra kũnengereria tũgĩthiaga na mbere ciringi 300 ikũrĩrĩ mondo *272*1# ĩkĩra pin namba yaku waĩkia kũhihinya hau basi ũgĩkorwo mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 300 nĩgũkaregetha thome ndũmĩrĩri imwe ciaku lakini ujue akisema atakubariki akiuga muthenya wa mutheni waku wa ciringi 300 gutire kindu kana mundu ngirigiriria ukorwo giciamukira *272*1# wamukire uhotani wa ciringi 300 au sio? Hakuna atakayezuia, kwani yawe ndiye Mungu mwenye
akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, maana yeye ni Mungu mwenye baraka zote. Ucio nĩ Ngai mwene irathimo ciothe. Na rĩa ũngĩcira atĩ nĩo mangĩaria ũhoro wa kĩrathimo gĩaku, ũrĩa akiuga we nĩwe ugaga kana nĩ egũkũrathima kana ndegũkũrathima, nĩ ũkũrathimwo kana ndũkũrathimĩka. Wega nĩ kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra na kwĩhokaga ũcio wika tũngĩaria kiugo gĩaku kĩa mũico, ũcio ũkuĩte kiugo gĩaku kĩa mũico, ũcio nowe Ngai ũrĩa tũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkĩmwĩhoka mũno makĩria. Na nĩ mwega na nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũico, na nĩ wega kũmwĩhokaga mahinda-inĩ marĩ mothe, ũkĩmenyaga atĩ ucio angĩaria yaya angĩ othe nĩ ti ũndũ makorwo makiuga. Akĩaria gũtirĩ ũndũ ũngĩthi na gũtirĩ mũndũ ũngĩrigĩrĩria Ngai witũ akorwo agĩka maũndũ marĩa angĩkorwo akĩenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria ũgĩthiaga harĩa harembesha maisha, harĩa tũrathiĩ tũkahinya *272 *1# nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwamũkĩra mbeca iria ciharĩa ciringi 300 iria ngũkorwo ngĩkũnengereria kahinda gatarĩ kũraihu. Ngai nowe ũĩ kũrĩa tũkaumĩrĩra na nĩwe maũndũ marĩa mothe tũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ njũĩ ona twagũka egwĩka maũndũ manene na mahautugi. Nĩ thengio mũno mũno makĩria, ndĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria ndĩrathiĩ na mbere na kuona ciũkĩte gũkũ gĩathĩ mwena ũrĩa wa Facebook, no na mũndũ tagũgĩta wa Tarbo kanitha-inĩ hamwe na Rachel Jenga, Olivia Kevas mũnene wa Stima kana mũnene Mwai Stima, Gĩthenya wa Hilotiti Borwa na Wagaceri wa Rubagogo marahũke mũno makĩria, ũcio nĩ gĩtau wa Tarbo, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Samuel Maina Tiger, thank you so much. Njoroge Kaimenyi Mechanic, ona nĩ ndakwĩna mwena ũcio, na angĩ ndĩrona cigĩũka gũkũ ũguo ihĩtũkĩte kina mũndũ wĩtagwo Ndirangwa Famco, na tawe nimekuona, thank you so much. Na rĩo othe mũrathiĩ na mbere na gũgĩũka, na mũndũ wĩtagwo Matũ, geithĩka mũno makĩria. Young boy, sante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũgĩtũthikĩrĩria. Mogristi Original akũrĩa mwana wa Subukia pamoja ndani ya show hadi tamati, thengio ihatura sawa. Mũndũ wĩtagwo Steven Gaba kuma mwana wa Kĩrengero, nawe geithĩka mũno makĩria. Wow, thank you. Mahoya Magasha Simon nĩ mahoya mena na kiugo nĩ kĩega mũno makĩria. Nĩ Mzee Mwangi Njogo wa Icaga Shiru Teto West nĩrĩa tũgũkĩambagĩrĩria, thank you so much. Peter Kamau nawe geithĩka mũno makĩria kuma mwena ũrĩa Charles wa Gas kuma mwana wa Kigumo Murang'a, thank you. Jumapili njega na gakĩnjana nĩ easy Sunday, sawa. Reverend Joroge Gwantaro wa People's House of Worship kũrĩa mwana wa Kagio, ngeithĩka, nĩ ndageithĩka mũno ndungata ya Ngai, na gakĩnjĩra twĩ hamwe mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo, na ngagĩcokia nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa we nĩ ũragĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Wĩtagwo Rebecca Mwangi, thank you, na wanjĩra twĩ hamwe mũno makĩria, sawa. Aya, thengio nĩ ngũkorwo ngĩthaka rwĩmbo icio imwe ndĩrathiĩ na mbere kuona. Joseph the Safari Huiza, geithĩka, good morning. Salimika sana, good morning. Nĩ warakanjĩra tũrĩ hamwe mũno makĩria, thank you. Ngagĩcokia ngatho. Thiĩ hau PB number hihinya PB number ũkũhinya *272*1#, oya thimũ yaku harĩa mũndũ ahinyaga hakũhũra, hihinye *272*1#, tondũ nĩ ũrĩgĩa na mweke wa gũthiĩ na ciringi 300 mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũcio nowe kũrĩa tũkaumĩrĩra, na na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Wega no kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ ena mũbango mwega arenda gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwĩndĩtwo na turĩrwo nĩ njĩra, mwĩhoko witũ wothe ũkagũthaiga, tũkarĩra mũno tũgaita maithori, nĩ kũrigwo nĩ harĩa tũkoimĩrĩra. Ngai nĩoĩ harĩa tũkoimĩrĩra, mũthondeki wa njĩra nyũmũ iria-inĩ, ũcio mũtũrũĩrĩri mbara. Ngai nĩoĩ harĩa tũkoimĩrĩra.
ucio nowe tu ngimenya kuria tukaumirira ucio mutururiri bara ucio nowe ungimenya kuria tukaumirira ndokaye kwimaka ndokaye kugurwo ni hinya ndokaye kuigua tukinyite mwisho no ni atiriri Ngai witu nowe haria uriumirira maundu ma mothe kitho maundu maya mothe ni haria tukaumirira ni wega muno makiria ni ndu wa guthi na mbere gututhikiriria haria hothe uri ngatho nyingi muno makiria ngagucokeria rubu twinitwo ni Papasi Mufeje no wakwine rwimbo rwitagwo Ngai nioi haria tukoimirira. Nyabura Passionate kuma mwana wa Saudi Arabia, thank you so much, twi hamwe muno. Sa Hosea Karura, thank you muno makiria aria ndirona mukite na njira nene nginya kuria wa TikTok kina ya Hosea Karura na areo ndiro no magithira mbere giuka. Thank you mukingire na ku na mugithie nginya kuria Facebook guothe Inooro FM mugithina mbere gutwirorera tugacokia ngatho muno makiria tugithina mbere na kwira Ngai hari we ne tukubatara hari we niwe turenda na niwe tu wina kiugo gitu kia mwisho ati maundu-ini ma mothe thutha wa ihuka ici ciothe nona maria mothe mangiario ni wanairwo maundu maingi muno iguru ria muturire waku wanairwo ndungikinyanira wanairwo nduri kundu ngithie wanairwo nduri hakiri wanairwo maundu ya ciugo iria ciothe wanaririo igatuma utogucokwo kana ukaigua tokurwo ni hinya ukaigua ta wacoka thi menya kiugo gia mwisho kirio na Mwathani ayangi no kuga marauga no Ngai witu ucio no wina kiugo giaku kia mwisho. Ona gotwe hakuhe gukua ingi tukonwo tatutiganeirio ingi tukonwo ithuĩ taturia hũre no ihinda ria kinya Ngai nĩokaga agatuhatũra twĩ hatĩka-inĩ agatuhatũra twĩ hatĩka-inĩ imwendana thina ngoro ni hinya arata makandiga ni mathina andu aitũ makandiga ni mathina maitho ma mwĩrĩ magaita maithori na no nyonaga Ngai wakwa gĩũka kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu Nyokagona rĩrĩo kinyĩte mũico Nyokagona rĩrĩo kinyĩte mũico kuhinyererie twaringire kiugo giaku kia mwisho kuwa thina kuhatĩrĩrie thina ndũrĩ kiugo giaku kia mwisho kiugo kia mwisho kĩrĩo na Mũrungu kiugo kia mwisho kĩrĩo na Mũrungu korwo thĩyo igate wendo gũtũra ne moko ekurume Ngai igete wothe ũrĩa arathimĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũruma kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu nĩũkagona rĩrĩo kinyĩte mũico nĩũkagona rĩrĩo kinyĩte mũico
Yesu Yesu akimera uri tare we yatania muhutie andeka thiothe makiura neguoya kiugo kia muico kirio na Mũrungu itherũ thĩ noyo nendwagĩrĩire onayo nendwagĩrĩire gũtũra hihi nake Ngai aroiga atĩa tondũ ũcio nĩwe ũrĩ kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico koingata hekaru ĩno andũ makoingate ndundu-inĩ ciao aciari makwĩre ndũrĩ na wako yena hinya na umĩrĩrie tondũ kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu Yandare kiugo gĩaku kĩa mũico ciari matire kiugo gĩaku kĩa mũico rata matire kiugo gĩaku kĩa mũico thamaki matire kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu kiugo kĩa mũico kĩrĩo na Mũrungu nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico nĩũkagona rĩrĩa ũkinyĩte mũico yes okaga nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte mũico ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ũcio nĩwe tũkwendaria kiugo kĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũcio nĩwe tũkwendaria kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ otherwise aya angĩ makiongea wacana nao Ngai nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico arĩa maugire ndũngĩkinyanĩra Ngai nĩwe nĩ ũgakinyanĩra arĩa mauga mona tũtarĩ ũndũ hana Ngai harĩ ũndũ onaga ũhana arĩa makwĩraga we ndwĩciragia Ngai nĩonaga nĩ wĩciragia arĩa monaga we mũico waku ta wakinyire Ngai nĩoĩ hau nĩho kĩambĩrĩria gĩake na nĩho egũka na njĩra ya magegania mũno makĩria nĩgetha gũtwara hau hangĩ mbere thank you so much nĩ ngatho mũno gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria tũtigarĩtie hanini na nĩ ndĩrenda gũkũhe kanya kau nĩgetha twarahũre andũ erĩ kana atatũ rũciinĩ rwega na nĩgetha tumĩra nĩ gũkiri na gwathererũka nĩgetha tũkĩre tũkahoe Ngai tũthiĩ tũgacokerie Ngai ngatho ũkĩrĩa mũndũ athiaga kĩũngano kĩrĩa mũndũ athiaga nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmwĩra nĩ wega na mũndũ tũgwo Nyambura Passion nĩ kũrĩa mwena wa Saudi Arabia ngeithiria family ya Karoki wa Nyambura me mwena wa kũrĩa guothe kũrĩa marĩ mageithĩke mũno makĩria sawa sawa Hosea Kahura thank you nenda kuona Kezi geithĩka mũno makĩria he ũngĩ wĩtagwo vacant boy anyway sawa Moshka Mike thank you so much odajira tu hamwe muno makĩria na Megan salimika sana salimia babangu Gure wa Naomi wakiwa kule Geteti Gicagi Kez ni wa mwena ũcio thank you Jamii Hospitals and Company Limited na ko Kimure leo mkuu na okay
nĩ kimenya andũ a jamii mũrakiuga atia thibitarĩ. Anyway, ici nĩ mwĩrĩ ndĩrona cigĩũkaga haha sawa sawa. Narudia kanani yako ni mimi. Ndio ni mimi liko. Okay, sawa. Referee mwenyewe nijue ni referee mwenyewe. Daniel Musyoka Gospel Revival kumathio ya tu hamwe muno makiria. JK Jarura Patron Murithi wa Kang'ana na mashabiki othe ni wa muna kuma mwana wa Kivuru kure mwena wa Kirinyaga. Tumukumia Yesu Kristo agendia mwihoko ni kanya wa tumaini the campaigner. Thank you. JK, good morning. Kavaru tu hamwe muno sana ni Boni wa Kavaru. Thank you. Morning Kimani, glory to God. Ni mahogoge ya Kaja General Stores kuma mwana wa Nanyukie. Thank you so much. Haiki, my dinner like your selection. In fact, you are the best. Rumor wa Charles Washira de Tokowe, Win Wamboi wa Keno Muranga County. Wow, kauni kabesijikia kamono. Kuga modo ya kwela ni araigwa wega muno makiria. Thank you. Mna bado selection wacha tu inakuom. Inakuom wacha tu. Anyway, 0722-200-720 na 0735-989-989. Noririkane *272*1# nigetha ciringi 300 ikoroci cia kurucini no muthi jeterire muno makiria kuigwa iguthie nao ciringi 300 hinya *272*1# urikane gwikira pin namba yaku warikia gwika uguo niwe kimenye bas wewe mbeca-ini na nigetha ugie na mweke rucini no muthi tugithira mbere na tabarira ya kimurike inoro Sunday no ririkanwo muthenya umwe go ririkanwo tariki 10 muthenya uyu ndungata ya Ngai iraheyo kindu gitagwo license ukoro rimwe waria megukoro kana ukoro rimwe waria meguteithika na njira nene muno makiria ati ukaririkana gatariki 10 ni wathire na ciringi 300 *272*1# maundu makoro mari sawa. Hello ile mwaga muno makiria ucio ni thari kuma engineer ye kwerwa tia theuri witu engineer kwina thayo na ni ndina thayo to mwathane abjera hura rucini rwa umuthi. Amen. Nigetha njukire nyumba-ini ya Ngai niguo ndimucokerie ngatho ni undu wa wiki yo yothe thirite akamenyerera ngiruta wira akamenyerera ngitungata family yakwa na ndungatire muthenya wa umuthi ngithiki kigongona-ini giake. Amen. Ndũrekenjera hũrĩ andũ aya nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro ũcio wa gũthii kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũmũcokerie ngatho. Umaga barahũre njarahũre mũtumia wakwa etagwo Eunice kũrĩa thĩinĩ wa kũrĩa Mũrũaki eweru kũrĩa tungataga. Aya njarahũre mũndũ gwĩtwo Gathũkia wa Keki Nyandarũa United yothe rĩ na Ndendani wa Mĩkũngĩ airitu gakwa getagwo Eunice na mwana wakwa etagwo mũndũ gwĩtwo John na mũtumia wake rĩ marahuke othe na nyendithirie mũturu wa mũirũ muthenya mwega igongona rĩega agĩtuĩka ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi agĩkĩrwo kara kabisa. Thank you so much. agĩe na thayũ nawe ũgĩe na thayũ. Amen. na Ngai atũrathime ithuothe muthenya wa umuthi. Amen. na Ngai akũrathime muno makiria. Thank you. Dan, thank you so much. Asante sana. Megan, say hi to my dad, Murithi wa Rambogo, Meiri, Village Karatina. Love him big. Sawa. Thank you. Gaya kurathime nawe no gena hidalega Megan. Hello? Okay. Thank you very much, Ref. I really appreciate. Say hi to my brother Frank Itwika. Sawa. Moshka. Mike, thank you. Hello? Jeremiah. Yes. Kwaro atia? Kwega muno. Nirandi na kauno wakire huko mushi munene wa Nyeri town stage ya gatagate. Kwa sababu na jabadi to gotomo Kristo original asubukia. Divalile tereka kwa ni etene. Ule uko my brother. Yo kuona mwathani no amenyereire. Magwendete muno tukenagie muno kwa sababu hakunyitira mashabiki kumathomera message ye hau ni kaga Ngai akũrathimage muno ribari tondu tigaga na wona kana uu. Amen. Undu ucio gatukenia muno riu korora muthuri tendete na ngarutira ngubi gutongwo njiri wa generation fan hara mwena wa Nyeri Sutara huke jambe wera egwitwo George ngojero kunyire town stage yake ndagwitwo George Fashion na ara huke mundu etomaina muguna njira waka wa ngware arabu ribari ye wanyere mbora mundu to Steve Ng'ethe ihatũrie
ndugithakira ikucokia ngatho muno na ungithirikire PK wa Msona Njoroga Kawangware. Thank you na Mwanginda wa Subukia. Asante sana. Matu, hi, good morning. Sawa. Thank you so much. Ugeithike muno makiria. Nancy Sifa, how are you? Nancy Sifa, good morning. Ukoaje Nancy Sifa? Na ndete muno Nancy Sifa. Na ndende akimenya mihangono mingi muno makiria na ukihana uguo. Asante sana, ndabukira ngeithi ciaku na ninjui tutatafutana, si ndio? Hii mwaka itaisha tu hivyo. Hii mwaka isize kama tutaonana. Anyway, thank you mundu etagwo Nancy Sifa. Hello. Okay, sawa. Ndona tutugaritie ndagika icio ndona itigarite ndenda rwimbo rwiha gwititio na rwega ndekiro thake ihinda-ini riri. Rwimbo rwa Charles Wachira rwimbo rwetagwo Nitukuwi. Muretago Senior Sergeant Moya gaithika muno makiria. Senior Sergeant Moya salimika sana. Star 272 star 1 hash ikira pin namba ya kiregetha wihotanire ciringi 300 rucini rwa umuthi. Kai wa iguru kai wakwa na marume we wari na Musa kilima iguru Israeli matia kuelele kumaka nitwago kagaya
Mane tukuwe wewe Ngai utaringagwo itheru na toguo ataringagwo itheru uyu ni Ngai atua kuga niguo ekaga auga wi murathime uguo niguo guthiaga uikaraga wi mundu murathime na tondu uritie kiugo kia ni augite akauga we nikio wi hau ihinda-ini riri nikio kwete kanya ga gukorwo wi mwe muthenya wa umuthi nikio arakwira tiga kumaka ni atige kuinaina amunini nie Ngai uria wakumbire nini nie ngui na toguo kumenya tu ngui nginya na maritwa maku na mubango mwega iguru ria muturire waku nikia kwete kanya kau rucini rwa umuthi ugie na uhoro cio wa kumenya ati hamwe nawe nena maundu maingi muno makiria arenda gukorwo agigwikira indi Gideon ni erirwe ni uguthie bara ni endire kumenya nima ni Ngai uria tukoragwo ni Ngai uranjariria kana ni atia na kige no horo wa kumugeria no maita megukinya matatu rucini rwa umuthi nake Ngai arakwira ni nie ndi hamwe nawe kiria giothe ungenda kumugeria nakio nigetha umenye niwe nie gwika udero othe ukwenda kumenya ati umenye niwe hamwe nawe na wa mbere kwenda kumenya kana ni Ngai ukuhete kana niwe wi hamwe nawe kana ni agwiciria wega ni ugukorwo ati ni akwete kiheo kia muoyo na gakuhe ugima mwega wa mwiri warikia kumenya uguo ukamenya ti theru ari na mubango mwega abangite iguru ria muturire waku na ni ati maundu maku mothe maria maronekana hihi ta magina nduma maria maronekana hihi ta matari nondu kana kona ukagea no horo waku na to gutari undu nathi na mbere wega ni ati ni agutuma maundu macio mathe magirire mwihoke mwirigirire nake ni gwika maundu mega gweterire muno hari *272*1# nigetha wikira pin number yaku ugia na mweke wa kuingira ciringi 300 ikoro iri ciaku rucini ruru rwega ciringi 300 ikoro iri ciaku rucini ruru rwega he mundu ajira etagwo Megan I'm from a very major surgery and have survived. I'm very grateful to God. Jeremy. Wow. Megan ona tukiaria uhoro wa maundu maria mangi mothe we nionete guoko kwa Ngai onawe ungitwa kwaritarĩria uhoro wa wega wa Ngai no wone ti theru Ngai witu ena mubango mwega iguru riaku rucini rwega arahuka na nigetha twambe tuigwe mohoro maria tuharĩirio na njĩra nguhĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge thĩinĩ ũcio nigetha tuke tuthii na mbere na tabarĩra ya Kĩmũrĩ kĩa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rucini thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo mwaho wa mung'ethaniro urenda kamiti ya gutetera ihoto cia umundu bururi-ini ithukirwo wigirĩrĩki wa kuriha ngarama bamĩrĩ iria endwa ao makuire hindi ya mirũrũngano mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka oigite Profesa Makau Mutua ndari na ikiro na rekodi njega ya gutongoria mihang'o iyo President William Ruto niwe uramurire Mutua gutongoria kamiti iyo iria iguthũrima na kuria bamĩrĩ iria ciorirwo ni endwa ao hindi ya mirũrũngano Kalonzo aritie ati kuria mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratumenyithia mutongoria wa kiama kia Wiper niwe Kalonzo Musyoka riu aroiga thirikari ndĩbatiĩ kũrũgamĩrĩra mũbango wa marĩhi wa arĩa mateire mĩoyo yao kana kũragwo mĩrũrũngano-inĩ akĩaria gũkũ Mombatha Kalonzo aroiga kũrĩ honge imwe cia thirikari ciahũthĩkire gũtabania ciĩko ici. It is therefore a matter of supreme irony that the Ruto regime and its rogue police that were responsible for the killings and maiming of Kenyans through the shoot to kill and shoot in the leg orders can be the ones to again be responsible for redress and compensation of their own victims of police brutality. A wolf cannot decide matters of the cow crowd.
The Swahili say fisi hawezi kufanya kesi, kusimamia kesi ya mbuzi. Oho Kalonzo aroiga aria mabatie kurugamirira marihi maya ni kamiti ya kugitira ihoto cia umundu guku bururi-ini. The independent body that is constitutionally mandated under Article 59 of our Constitution to promote, to protect, observe and develop human rights culture and to investigate complaints of human rights abuses and seeking of redress is a Kenya National Commission on Human Rights that should lead the process. Mwenene wake Eugene Wamalwa onake ni amenereirie gucagurwo kwa mutari wa president niwe Professor Makau Mutua hari gutongoria mihango ino akiuga ni mugaro wa watho. The creation of an ad hoc executive-led compensation framework under Professor Mutua's coordination clearly usurps the constitutional mandate of the Kenya Human Rights Commission, which is an independent body specifically designed to handle such matters without any political interference. Oho Wamalwa aroiga Professor Makau Mutua ari na cira ugumeire kwa murwo gwake ta mutari wa president. Professor Mutua's current role as senior presidential advisor on constitutional affairs is already under judicial scrutiny. A petition was filed in May 2025, which argues that his appointment lacks constitutional basis as the position was not established through legislation or competitive process. Until the court determines the validity of Professor Mutua's appointment, entrusting him with additional state functions contemptuously preempts judicial authority and violates the rule of law. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Itoigire kuria Murang'a kuria athuri ya matura ma thirikwa na gacaire gicigo-ini gia Kangema Murang'a ni macokanĩrĩire na kwambĩrĩria gĩkundi gĩa gwĩkũria. Gĩkundi gĩkĩ kirehete athuri kana kirahe athuri mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra moritũ marĩa matũnganaga namo na marĩa kaingĩ macũngagĩrĩria meciria maingĩ harĩ arũme, hamwe na ũguo arũme acio nĩ morĩtie thirikari kũmahũra njeki ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka kũrĩ ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Victor Kenothia ari na ũhoro ũyũ makĩria. Arũme aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte manginya matarania, kuona makoragwo matitikĩte mĩrigo ya maũndũ maingĩ meciria-inĩ mao, na kuona aingĩ ao matihotaga kwĩyaria, mekoraga makĩrika mũtondo-inĩ wa ũnyui mũkĩrũku wa njohi ĩrĩa ĩharaganagia mĩtũrĩre yao kaimana na nginya magate mĩciĩ na angĩ makorwo nĩ muoyo. Nona kaingĩ mũthuri mũtiganĩrie angĩgĩa na kaũndũ karamũthumbũra athiana hau kahũa-inĩ agethikira meciria makaragara, yani meciria make magathi mathukanite. No athuria kuma matura ma Gacaraigũ na Thirikwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema maugĩte matigũkira na thĩna rĩngĩ, kũrĩa macokanĩrĩire na kwambĩrĩria ngurubu ya kũmateithia. Atumia moyaga bauni ndacithiagarie gĩkundi ũgakora nĩ agũrire ikombe, thaburi na kila kitu. Mũikarĩri gĩtĩ wao Njũgũ na Karatũ augĩte gĩkundi gĩkĩ gĩkũhe athuri kanya ga gũcokia rũĩ mũkaro na njĩra ya kũmaheaga mweke wa kũigithia na nginya kwĩitũrũra rĩrĩa mũndũ ena thĩna. Na no tũroria thirikari igĩciria ũhoro wa atumia, women empowerment programs, ona athuri makoragwo magĩcirio na magĩcirio mambĩrĩrio na ngurubu ĩno itũ. Already ndoiga tũra launch nĩ registered as a CBO, ndĩrenda ũmũthĩ ngurubu ĩno tweka official launch gwĩcirio ũhoro wa empowerment ya atumia, onao magĩcirio ĩkorwo ngurubu ĩmwe ĩkorwo igĩcirio. No mahetwo kanya ga gũthimagwo mĩrimũ ĩtiganĩte mahinda kwa mahinda, kuona aingĩ ona matithiaga thibitarĩ. Koguo nĩ rĩtana rĩakwa harĩ athuri mathiaga thibitarĩ kaingĩ metĩkĩre gũthimwo, magathimagĩrwo mĩrimũ ya cancer ya prostate mũno na mathimagĩrwo cukari na pressure mũno. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene na George Kĩbũkũ nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ. Athuri nĩ matiganĩirio o gatene nĩ thirikari kinyonagĩrĩ nĩ ma NGO. Nĩ wega tũkorwo na ithuĩ tũrĩ ta athuri turumbuyo tukorwo kinya hena kĩgĩna kĩraiguo nigetha tuhote gucokia maundu maitu, biashara citu, nigetha tuhote kurora family citu. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Thinacara iraitukia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ, na ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Shesheni hakuwe nawe. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Leia nĩarĩrũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe? Leia Premium, nurturing the world. Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Mandĩko wega mũmenye ũrĩa ciugo ciugaga njĩtagwo Jehova. Thoma mandĩko wega mũmenye ũrĩa ciugo ciugaga njĩtagwo Jehova. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Jehova Ngai wĩũĩ, na ndinyũrũragio. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Jehova Ngai wĩũĩ, Nani nyororagyo, nani nyororagyo, nani nyororagyo, nani nyororagyo, nani nyororagyo. Anakorome y'abanyuma tuniteta miriyaga karakonye, n'engoma yataira. Anakorome y'abanyuma tuniteta miriyaga karakonye, n'engoma yataira. Nengo matheria maneteira tondu mwĩ ciana ciakwa. Nengo matheria maneteira tondu mwĩ ciana ciakwa. Njokerera ciana ciakwa tũgĩe na ngwatanĩro. Njokerera ciana ciakwa tũgĩe na ngwatanĩro. Kana inoni ndari kwa hindi anu ngimanina na maye ira maturikire. Kana inoni ndari kwa hindi anu ngimanina na maye ira maturikire.
ingesondo munago morange manina na mwaki nyondo ameya mao ingesondo munago morange manina na mwaki nyondo ameya mao manina na mwaki nyondo ameya mao nyondo ameya mao manina na mwaki anda paro me llama nyuma tunete tamiria gaka oye engo madre ya taira anda paro me llama nyuma tunete tamiria gaka oye engo madre ya taira engo madre ya mane taira tono mwesya na syakwa engo madre ya mane taira tono mwesya na syakwa jokerera isiana syakwa tugena ngwataniro jokerera isiana syakwa tugena ngwataniro maki ure Nebukadnezar irangirikire nondare na muda maki ure Nebukadnezar irangirikire yetomare nyekinya kamo gwanja kubidakaine nondo akunyara yetomare nyekinya kamo gwanja kubidakaine nondo akunyara nondo akunyara yetomare nyeki nondo akunyara yetomare nyeki amakoro me llama nyuma tunite tamiria gaka oye tengo madre ya taira amakoro me llama nyuma tunite tamiria gaka oye tengo madre ya taira tengo madre ya mane taira tondo mwesya na syakwa tengo madre ya mane taira tondo mwesya na syakwa jokerera isiana syakwa tugena ngwataniro jokerera isiana syakwa tugena ngwataniro Oyo sio betagwo the Kareithis. Betagwo the Kareithis, Daniel Kareithi. Thank you brother kamuno makiri neni guy. The Kareithis. Daniel. Oh yes, ni makoro muthuri na mutumia kuma kuria mwena wa Nyahururu na ndira kumona kahinda karaya na ringio kamakiri ho wega the Kareithis ithikai haria hothe muri na here boro wa urungi ndete muno retagwo mwihoko ya ruru retagwo mwihoko wakwa nowe mwihoko wakwa kidogo tu kabisa.
Oh yes, metagwo the Karithi siri bro thaka muno makiria thaicio tutiritideka tutitegaretie tondu turagithii na mbere wega muno makiria ndirigatitideka nini muno nigetha neane ciringi 300,000 nicio ndirauga ndigaretie ndagika nini nigetha ngoro ngiciniana na ni kuri wothe urathi gakinya hare *272*1# ugekira namba yaku ya thiri warikia gwika uguo kimenya ni warikia kuingira hare Mpesa na nigetha muturire waku thakare muno makiria rucino muthi na wambiririe na kiumia gĩaku gĩkorwo gĩkĩega wĩna ciringi 200,000 ingira hau rĩngĩ *272*1# nigetha mweke waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa ciringi 300,000 naguo ũkorwo gĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ tagwo Rafael Gatarwa, thank you, good morning, asante sana. Na hĩndĩ mũndũ ndĩrenda nĩgũthakĩra mũndũ tagwo Megan kahinda gatarĩ kũraihu. No mbere ya maũndũ macio mangĩ mothe naguo tũgĩciragia ũhoro wa ũnene wa Ngai na tukionaga ũrĩa Ngai witũ mũnene na tukenda gwĩciria ũhoro wa ũnene wa Ngai na ũrĩa ekaga maũndũ marĩa atwĩkagĩra nĩ maũndũ manene mũno makĩria na ithuĩ tũgĩaga na ũhoro ũcio wa kwaga kuona ũrĩa Ngai atwendete, tũkaga kuona ũrĩa Ngai witũ atwĩciragia na njĩra nene mũno makĩria. Ũngĩthi gĩkĩndũ gĩtagwo microscope yonagia kaũndũ kanyamũ kanini ũgakona ũgakamagnify gĩgatuĩka kĩũndũ kĩnene. Kaũndũ kuonaga kanyamũ kanini rĩ na rĩkĩ wonaga rĩu andũ magĩa na ũhoro ũcio wa gũthuthuria maũndũ no wekĩrwo kanyamũ kanini gahutithio hau gacicio-inĩ kaigĩrĩrwo harĩa microscope-inĩ akona kĩrĩa gĩothe ekwendaga kuona na agakĩona gĩ kĩnene na gĩ kĩgima wega. Na kaingĩ na kaingĩ ithuĩ nĩ ta twagĩire na kaũndũ kau ga gwĩkagĩra kana gũkorwo na microscope thĩinĩ witũ atĩ tuonaga maũndũ mothe me manene, tuonaga kiũndũ gĩothe gĩ kĩnene, yani twatuĩkire kũmagnify akwararamia maũndũ marĩa kaũndũ kanini no nĩ ũrakararamia gagatuĩka kiũndũ kĩnene na ũgakoraga nĩ ũrahoteka nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ wararamĩtie kiũndũ kĩka kaũndũ kanini ũgakararamia gagagwĩkagĩra guoya, gagagwĩkagĩra stress, gagagwĩkagĩra yani ũgakoraga hĩndĩ ciothe ngoro yaku nĩ tayagĩire na ũhoro ũcio wa kũinama nĩ tondũ nĩ wagĩire na ũhoro ũcio wa kwararamia kiũndũ gĩgatuĩka waigĩrĩire microscope ĩno ĩngĩnenehia maũndũ marĩa mangĩkorwo matarĩ magũkugoyohia ũgĩtuĩka wa kũmekĩra magĩtuĩka magũkugoyohia. Rũciinĩ wa ũmũthĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Thaburi 34 mũhari wa 3. Ciugo ici rauga atĩ cokeriai Ngai ngatho mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene na nĩ wa kwĩhokwo mahinda-inĩ marĩ mothe. Yugĩte atĩrĩrĩ, gocai ũnene wa Jehova mwĩ hamwe naniĩ, rekei tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ hamwe. Na gĩthũngũ gĩkauga magnify the Lord with me and let us exalt his name together. Magnify, yeah? Tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnenehia ũnene ũcio wa Ngai, tuone tiga kuona ge kaũndũ kanini wone wiki ũndũ kĩnene gĩa kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgoca Jehova na ũnene wake twĩ hamwe, tũtũgĩrie rĩtwa rĩake. Magnify the Lord. Rĩu ũkamenya atĩ ti hĩndĩ ya kuona thĩna tarĩ thĩna nĩ gũkona karĩ o kaũndũ kanini. Kaingĩ na kaingĩ tũraheo kanya nĩ Ngai tũnenda gũtuonia tũrĩ andũ na nenda gũtuonia atĩ we wĩ mũhotani, nenda gũkuonia atĩ we no ũhote kũhota, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩngĩkũhota, gũtirĩ ũndũ ũmwe mũnene gũgũkĩra. No handũ ha kuona ũnene wa Ngai, handũ ha kuona ũrĩa Ngai angĩka, tũrona thĩna witũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũrarora ũkona ũrĩa thĩna waku wĩ mũnene, ũkaga kuona Ngai witũ ũrĩa mũnene, ũkaga kuona ũnene wa Ngai, ũkaga kũmagnify, ũkaga kwararamia Ngai ũyũ waku, wonanie ũnene wake na wone ũnene wake, no ũkagĩa na horo ũcio wa kuonania thĩna nĩguo mũnene gũgũkĩra. Ndũgakoraga nĩ ũratorio nĩ maũndũ, nĩ ũratorio nĩ mbara, nĩ ũratorio nĩ mũtũrĩre,
nĩ ũratorio nĩ gũikarĩrwo nĩ mathĩna tondũ nĩ wamonirie mathĩna nĩ manene, nĩ wararamirie ũhoro ũcio ũgatũraga hĩndĩ ciothe wĩthikĩire tondũ wagĩrĩ na ũhoro ũcio wa kwaga kuona ũnene wa Ngai, ũkĩaga kuona thĩna waku ti mũnene gũkĩra Ngai ũrĩa ũtungatagĩra, no ũkĩnenehia thĩna waku gũkĩra Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na mweke wa kũnenehia Ngai na wone thĩna kana ũndũ ũrĩa ũragerera nĩ ũndũ mũnini mũno mũno makĩria harĩ Ngai, tondũ augaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ta njĩra, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio nemetwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio geretie harĩ Ngai akaremwo nĩ gũgwĩkĩra, nĩgetha wone thĩna ũcio nĩ mũnene gũkĩra Ngai ũrĩa ũtungatagĩra, nĩ mũnene gũkĩra Ngai ũcio ũkũhete kanya kau. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũhoro ũcio wa kuona Ngai nĩ mũnene gũkĩra mathĩna, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ona kana kaũndũ karĩkũ kangĩiganania na Ngai. Gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũngĩka na gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũngĩgĩa na ũhoro waguo wa kũiganania na Ngai ũrĩa ũtũraga, kana Ngai ũcio ũkũhete kanya ka gũtũra muoyo. No one hihi ta ihinda rĩrĩ ta rĩrĩ ritũ mũno makĩria kũringana nawe, no Ngai arora kaona nĩkĩ we kĩrakũgia kaũndũ akĩrĩ just a passing crowd, no kaũndũ kanini gatu karahĩtũka, gaka gatu wona kahĩtũka maũndũ maku magĩrĩre, no kaũndũ kanini nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ, na wona umĩra mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũhotani nĩ ũkagĩa na ũhoro wa kwĩraga andũ ti-itherũ nĩ kũrĩ Ngai, atĩ nĩ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩte haha, ndandirikana he hĩndĩ ndĩragereire kaũndũ no Ngai nĩ arũgamire nani, nĩgetha ũgĩe na wĩira wa kũruta wa rũciũ ũrĩa Ngai witũ egũkorwo agĩgwĩkĩra. Tiga kwenda kwararamia, tiga kwenda kũmagnify, tiga kwenda gũtũũgĩria mathĩna, tiga kwenda kwaragia ũhoro wa thĩna. Hinya ndĩgũtuĩkaga hinya waku wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Ciugo iria waragia cikwĩgie, ciugo iria waragĩria nginya ciana ciaku, ciugo iria wĩaragĩria we mwenyewe wĩikarĩte ũguo, nĩ atĩ ciugo icio nĩ irĩ hinya. Ũkĩaria ũhoro wa thĩna ũrĩa ũkũhotereirie, ũkĩaria ũhoro wa mathĩna ũrĩa atĩ nginya ũrigagwo kaĩ ngaumĩrĩra kũ, reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũraria ciugo icio ũkĩaria ũhoro wa mathĩna ũrĩa me manene ũrĩa makũhatĩrĩirie, nĩ harĩ na ũhoro wa hinya thĩinĩ wa rũrĩmĩ. No ũngĩgĩa na ũhoro wa kuonagia maũndũ ũkonaga niĩ Ngai ona tondũ twĩho ona maga mothe ndĩragerera no kaũndũ kanini, niĩ ndirĩ hĩndĩ ngera thĩna wakwa ũrĩa wĩ mũnene, no nĩ ndĩraga thĩna ũrĩa Ngai wakwa e mũnene. Ndũkanere thĩna waku uwĩrage ũrĩa wĩ mũnene ũgũkũhatĩrĩirie, no ndĩraga thĩna waku ũrĩa Ngai waku arĩ mũnene. Tũnyitanĩre mũndũ tagwo Charles Kamondo atwĩre ndikera thĩna, ona niĩ ndikera thĩna ũrĩa wĩ mũnene, ndĩraga ndĩwĩraga ũrĩa Ngai wakwa e mũnene. *272*1# nĩgetha mweke wa kwetanĩra ciringi 300 mũthenya wa ũmũthĩ.
Shesheni hakuwe nawe. Alia marwarite ya oiru Oyo morigitani wamo Thecagwo icindano niwe Oyo morigitani wamo Yesu enenjera Yagothie matine cikaro igatetagerera Oyo ene yothe witũ wa
Shindano nĩ ya kiugo gĩake. Ũyũ mũrigitani wa ma. Wathecwo mwe shaitani akora. Ũyũ mũrigitani wa ma. Yesu enetera. Yagothe matuine cikaro inatetagĩrĩra. Ũyũ enĩra theri witũ wa ma. Okawe wanyitanĩire na thirito ya mũcukani ũkũrigitwo. Ũteithũkane na ithe wa mehia. Arĩ gũcumĩkagĩra wĩ wega-inĩ wa Ngai, ũrĩa ũtakoima tene ona tene. Okawe wanyitanĩire na thirito ya mũcukani ũkũrigitwo. Ũteithũkane na ithe wa mehia. Arĩ gũcumĩkagĩra wĩ wega-inĩ wa Ngai, ũrĩa ũtakoima tene ona tene. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu, Inoro, nĩkuo mũciĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Mũrwaru ũgĩũka kũhonia, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũra magegania na tha ciaku thengio, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku thengio, thengio Ngai ũrotũgĩra. Cokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana, thengio Ngai ũrotũgĩra. Magitagĩre no mamenyagĩrĩre, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga
aya othe makwĩhokete nĩngona magegania na tha cia ũmenyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩngona magegania na tha cia ũmenyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Na woti wago gothukira thengiũ Ngai ũrotũgĩra ongoinĩire rwĩmbo rwa ũgoci thengiũ Ngai ũrotũgĩra kumona ũgoci irogũcokerera thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga aya othe makwĩhokete nĩngona magegania na tha cia ũmenyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩngona magegania na tha cia ũmenyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Na nyumba yakwa togotora thengiũ Ngai ũrotũgĩra ũkũgocaga tene ona tene thengiũ Ngai ũrotũgĩra ũrĩ mawega ona kũrĩ ũru thengiũ Ngai ũrotũgĩra ithuĩ nĩ tuonete mawega na mawĩko ma Jehova marĩa ekaga na nĩkĩo tũrĩ na ũndũ ũngĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmwĩra nĩ wega na nĩ ũrogocio na rotũgĩra na ndatigĩte gũtwĩkĩra wega na ndatigĩte gũtwĩkĩra manene ndarĩ anyihĩrwo ũyũ Ngai tu wa kĩrathimo kĩmwe ũyũ ndahana atwĩke nĩ wa kĩrathimo kĩmwe aca atĩ tondũ nĩ ũngĩ nĩegũkĩte arathimwo atĩ we nawe nĩwaga aca ũyũ nĩ wa irathimo nyingĩ na ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ areka maũndũ manene na gũthiĩ na mbere gũtwĩkĩra maũndũ manene. Thank you so much gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ arĩa mothe maragĩtũnyitĩkĩrĩria matũthikĩrĩria kuma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marĩ nja wa bũrũri asanteni sana Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩrĩgĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na auga tũtanamwĩhoka tũmwĩhoke rĩngĩ ũtanamwĩhoka ũmwĩhoke rĩngĩ nĩ tondũ nĩ areka maũndũ manene nĩ areka maũndũ marĩa we ũtarĩ waigua ũtarĩ weciria no ũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wagĩa na ũhoro ũcio wa ũmenyo wa maũndũ marĩa Ngai witũ arenda gwĩkĩra gĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩhoka gĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩrĩgĩrĩra na kũmweterera nĩ tondũ nĩ aroka gwĩka maũndũ marĩa mega me mũtũrĩre waku twamwe mũno makĩria kũrĩa mwena wa Subukia Matthew 21 mweri wa 22 I am Deacon Kanyi Mweja. Say hi to Bishop Charles Gishana in charge of AIPC Naikuru North Diocese. Thank you mugenda ihinda rĩega na mũrathimwo nĩ Ngai. Miga Steve Mathani aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku gĩa na ihinda rĩega. Michael Jogu akĩvirigwe thank you so much wakamano wakĩrere geithi kamuno makĩria. Simon Kanyi Mweja ugeithike nĩ ndakĩona ndũmĩrĩri yaku. Ndagĩtarĩ Paul Kamau kuma kũrĩa mwana wa Randeti thank you geithike mũno makĩria morning rũcinĩ rwa ũmũthĩ wagakĩnjĩrwo kĩthiĩte Full Gospel Churches of Kenya Karai wa Nyororo Ranet na family na mũkĩgĩa na ihinda rĩega mũko na family day. Asante sana mwĩsherekee pamoja na family thank you so much. Mũndĩtagwo Mũrimũ Jago nĩwakagira kadara secretary general wa mashabiki nĩ njĩno aigua wega mũno makĩria mũgendi wa mwĩhoko ũhoro waku nĩ njĩno aigua wega ũiguĩte icio ciromanĩrĩrio nguo cia gathoreki rĩnjĩ umesikia vizuri sana no akĩhara kĩganda how are you kumona wale wagĩturwo kadara geithania mwena ũcio na wagĩa na ihinda rĩega asante sana na ndoingi Helen Mama Ignatius na Helen Mama Ignatius nĩ ũmwe wa arĩa makenete mũno makĩria rĩngĩ wĩtagwo Paul PK arĩ kũrĩa kũndũ wĩtagwo South Korea thank you gĩthiria family ya Njenga wa Gothome mwena wa Gatundu South mere mageithĩkĩre mageithio nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Rachel Njenga no wageithania
nake mundi toko Paul PK irajira ngeithiria family igare cia tukana Paul family ya Maina wa Mui me mwena wa Karatina Gathugu mageithike muno mageithio ni Paul PK othe wikuma kuria kundu gwitagwo South Korea. Waweru fundi wa thitima Kasarani, tuko pamoja. Thank you so much. Mugeithike na mugena ihinda rega. Ndagika itari kure hundi turigwa maria ng'ang'a Njoroge tuhariria no mbere ihinda ruri kinyite nigetha tumenyeria maria ng'ang'a gututhomera ithaa rikihanda gitobe tuigue ruru rwa mutako Eston Ita mena Charles na Liz G. Tukiari uhoro wa wega no tugi wa Ngai tutiro no ndungitiga kuga wow we utugi waku no amagania muno makiria *272*1# nijeterire muno makiria nigetho kinya hau tondu wona wa kinya hau niho kugia na mweke wa ukorwo kihotani na *272*1# na nigetha wekira pin number yaku urahinya wahinya uguo no gwikirore kira pin number yaku na nigetha wingire mutaratari wa kwihotani na ciringi 300 rucini rwa umuthi. Are you ready? Shika waja geithika muno makiria salimia bari ya Wanjiru we mwena wake na Gofu kuma mwena wa Katal. Thank you. You
thiũrũrũkĩirio nĩ ũtheri twagwanya rĩrĩ-inĩ ciaku gũkwĩra nĩ mũtheru twagwanya rĩrĩ-inĩ ciaku gũkwĩra nĩ mũtheru. Hallelujah. Twagwanya rĩrĩ-inĩ ciaku gũkwĩra wĩ mũtheru. Oh yes, gũtirĩ ũngĩ mũtheru mũthera gũthera nĩwe. Thaa ici tũtigarĩtie ndagĩka nini nĩgetha tũigue marĩa tũraharĩrĩria Ng'ang'a wa Njoroge, na mbere ĩyo ĩkinyĩte reke tũigue nĩ marĩkũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩria. Ti macio no nĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria, ti makinyĩte macio nĩmo maya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Back to School. Haya, Ng'ang'a wa Njoroge aroka cihanda ithaa rĩa handa thaa ĩmwe oke twĩre kanitha kwendekithia waragania mũbango-inĩ wa kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ iria ciorĩirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na mbunge 13 nĩ orotetwo nĩ gũtiganĩria mũingĩ, na handũ-inĩ hau guo rĩ marũmbũiya wao gatagatĩ. Nayo timu ya Harambee Stars mũthenya wa ũmũthĩ kufa kupona ĩrathaka na timu ya Atlas Lions ya kuma kũrĩa bũrũri wa Morocco. Nĩtũgoka tũigue macio na mangĩ maingĩ kahinda gatarĩ kũraihu na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank Back to School. Amũkĩra ngombo cia hau cia nginyagia ciringi mirioni 1 kũgerera thimũ yaku ũrĩhe bithi wĩna akaunti ya Cooperative Bank salary account ona kana business account. Gũthũka harĩa ha M-Cop Cash App kana ũhũthĩre app njerũ ya ona kana ũhũre *667# ũcagũre e-loans na wamũkĩre ngombo oro na ihenya. Bengi ya Cooperative Bank nĩ kũhũthĩrie maũndũ rĩrĩ cukuru iracokereria ũhote kũrĩha bithi. Cooperative Bank, we are you. Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Mwokozi wangu nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu.
katika faida za mbingu, nisimamie vizuri ufalme wako ndani ya ulimwengu, nijaze nguvu, nipambane udhaifu wangu uondoe, idharau mishale ya machungu adui anayonipiga. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Natamani kuwa na mkono wako wenye nguvu, bring your fresh air. Ndio Bwana. Ni wako unanipenda Shesheni ya kumenawe. kabisa dakika itari kuraihu nä tå korwo tå kä igua mohoro å cio tågwo nä mbå rä tågwo mwathani må theru na no tå kä igua nyå mbå ingä njingä ithaa rä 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 ngä må ndå tågwo macä må thoni wa karimi geithä ka må no å rä å kå rä mwena wa nyä rä macä må thoni wa karimi geithä ka må no må no makä ria asante sana na å ngä nä mwena å cio wa nyeri county na må gä na ihinda rä ega å ngä nana nä baba Joe wa Mahiga Shopping Center tå yamwe må no thank you so much good morning referee geithia andå othe a Kisima hamwe na
na mutumia wakwa githiria andu othe a Kisima hamwe na mutumia wakwa Mama Munga ari Kisima Kibathi hamwe na kanitha wa RGC kwa Muhindi ni Mbugua kana Baba Munga kuma mwena wa Isiri. Thank you Baba Munga na ugithiria mwena ucio wa Isiri. Ici ni mwe cia SMS ire ndathi na mbere kuona mwira tuiguite maria turaharirio erubago ntu amwe muno makiria Jubilated Band Technician geithika muno makiria kama waro karitu horo waku muthiritogo kama waro karitu kurano nakuo geithika muno makiria kama waro karitu na geithiria waro karitu hana waro karitu mugena hideka muhirega muno makiria muri haria mwana wa Garariga. Asante sana kama waro karitu, asante sana na Esther MK geithika muno makiria. Thank you Esther MK salimika sana. Good morning yana hidalega STMK. Thank you geya kurathime na genji na dinabera kuona George wa Zipo na inoda kuona God has done great things be metabolo metambo ini sugu mwaneki onayege itheka muno makiria. Asante sana MC Mwiruri wako muthai tunathoma hamwe PCF 3 kwa Reverend Apollo Kiugi Samuel na Simon wa MC Mwiruri niwe muhujia morning service. Sawa muthenya mwega na ihinda riega. Anyway ni nyingi na gacoyo na kegithike muno makiria mayani ko gathiji Kirwara Dr. Muturi wa Kirwara Level 4 Hospital na shirika hothe ya PCA shomo magaithike muno makiria. Thank you so much. Tobetugwe mana turaharirio ni nganga wa Njoroge tugicoka nituka nigetha tuigue maingi na no turigwa kehujio no turigwa mahoya maundu macio mothe ithaa riri ringi twina rio nitugukorwo tukiwa macio mothe thaa ici ciandite wega thaa imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Kanitha kwendekithia waragania mubango-ini wa kuriha ngarama kuri bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano mbunge ĩno ya 13 kuoroto nĩ gũtiganĩria mũingĩ na kũrũmbũiya maũndũ matarĩ na mũthingi na timu ya Harambee Stars ũmũthĩ ĩrang'ethanĩra na imwana cia Morocco mbĩtĩka-inĩ cia CHAN iria cirathiĩ na mbere. It is therefore a matter of supreme irony that the Ruto regime and its rogue police that were responsible for the killings and maiming of Kenyans through the shoot to kill and shoot in the leg orders can be the ones to again be responsible for redress and compensation of their own victims. Ruto rero one time ona baba oneka kodwa rero one time kaisi jenzi ire nio marauga ni gute mundu andetagira tondu tako ko mundu andetagira ndingi aba barabara njuka kwetha nari ka mutunyone kindu ndingiruma na no turoria thirikari igiciria uhoro wa atumia women empowerment programs ona athuri makoragwo magicirio na magicirio mambiririo na group ino and just go out there and give another incredible performance and hopefully with a positive result. Thaa imwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria a makanitha nĩ manyitĩte mbaru mũbango wa thirikari wa kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017 na mwaka-inĩ ũtĩrĩ wa 2025. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ mendekithĩtie kũgĩa na waragania harĩ mũbango ũcio nĩguo kũhonia ironda iria ikoretwo na bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte matingĩenda kuona mũbango ũcio ũgĩkungio wara oro rĩrĩ ikĩro cia mbarakara
ma Kenya kuri thirikari ithiete na mbere na kwambatira mwandiki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Muoroto-inĩ wa thirikari ya President William Ruto gũthiĩ na mbere na kũhingia itugĩ 10 iria maiguithanĩirie hamwe na kĩama kĩa ODM mwerekera-inĩ wa kũmbwo gwa thirikari ya ũiguano. Rĩu President Ruto nĩombĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũtabarĩra mũtaratara wa kũrĩha arĩa othe mahutirwo nĩ mĩrũrũngano na ĩrĩa yanahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017-2025. Na wale watafidiwa ni pamoja na polisi wetu ambao wameumia katika maandamano. Tutashikana na Profesa Makau Mutua na timu yote yenye rais ametenga kuhakikisha kufanya kazi hiyo. Tutamaliza kazi hiyo kwa wakati unaofaa. Kamĩtĩ ĩyo ĩgũtongorio nĩ mũtari wa President maũndũ-inĩ megiĩ ũtonga Profesa Makau Mutua. Wale vijana ambaye walipata majeraha na wazazi wa wale ambaye waliuawa, nataka wapewe ridhaa. Nĩ mwerekera ũgucĩrĩirie mawoni matiganĩte, atungatĩri makĩenda mĩhang'o ĩyo ĩtabanio na njĩra ya waragania na nĩguo ĩrehe ũrũmwe na kũhonia nguraro gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ arĩ mũthikabu ndagĩtarĩ James Njoroge wa Jubilee Restoration Christian Churches mwena wa Mwiki Kasarani. Wĩkwo na njĩra ya waraganu tondũ maita maingĩ nĩ ũiguane gwacagũrwo kamĩtĩ icio no ũkaigua itirakinyĩra andũ amwe kana gũkagĩa na mũthutũkanio, amwe makaiguaga ko nĩ gũkwenda kamĩtĩ atĩ mũndũ wothe no atware kĩrĩro gĩake hau na iguĩkane nĩgetha bũrũri ũkĩgĩe na njĩra ĩmwe ya gũkĩhona. Kamĩtĩ ĩyo ĩkorwo ĩna ũmũndũ na ũngai thĩinĩ wagio tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gwatuĩkire nĩ ka mwene na mũndũ kwĩyethera. Rĩtana rĩgiĩ waragania arĩ na ũrĩo rĩrĩ tũnua-inĩ twa aciari arĩa marĩ na matanya ma kwamũkĩra marĩhi maya. Iwe atafanya lakini sio kusema na mdomo vile amezoea kutuambia. Tutangoja tuone kitendo kama atafanya. Tunataka useme na utende. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na mũrũnawe wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nĩmekĩrĩire nganja itanya rĩrĩ makĩenda wĩigĩrĩrĩki ũcio ũthukĩrwo honge ingĩ kĩũmbe. Fisi hawezi kufanya kesi, kusimamia kesi ya mbuzi. The rules of natural justice demand impartiality. Victims cannot trust a process led by a presidential appointee whose loyalty is now to the state. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. William Samoei Ruto. We had told the people of Kenya we shall never carry out evictions and demolitions without giving people adequate notice and giving them alternative accommodation. When I raised it, I was tough. Unasema Ruto aende alafu nani ifanyike? Niĩ no njĩrire thirikari ĩgerie gwĩkĩra raia maũndũ marĩa amerĩire tondũ raia nĩ negenire mũno. Thirikari ĩno yarĩ na ciĩranĩro nyingĩ no maũndũ marĩa moeranĩire maingĩ ma gũtĩo no ĩvingĩte. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama. Mimi nataka niwajibu leo. Mũng'ethanĩro ũrĩa wĩkuo mũnene mũno no tugire nĩ raia against thirikari. Tũngĩthũkia gĩthomo tukire tũrĩgĩikara hau ya gĩomboco. So help me God. Right, na miaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtabanĩtio, ateti nĩ mambĩtie kwarĩra ndama cia kĩũteti nĩguo kũmba thirikari yũkĩte, na President William Ruto nĩarĩkĩtie kũnyitana na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩrĩ nake Rigathĩ wa Gachagua atumĩte thirito ya kĩũteti na Kalonzo Musyoka, Martha Wangari wa Karũa na Eugene Wamalwa, ona minister wa tene wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Okenno Matiang'i no arikĩte thabarĩ-inĩ ya kĩũteti na itanya rĩa gũtuĩka mũthamaki wa gatandatũ wa Kenya. Mwandĩki witũ Njathani Kamau akĩmũrĩka ciĩgiĩ thabarĩ ya kĩũteti mĩaka ĩrĩ mbere ya ithurano nene itabanĩtio. Ũteti bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere kũhiũha na kũmbũra mberi mĩaka ĩrĩ mbere ya Kenya ikia kura marikĩte gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, na ndama cia ũteti cithiĩte na mbere gũcenjia kũrĩa kwĩna mbarathi mĩahũ ĩrĩ.
mwaho umwe gwetagoria ni mugathe Ruto na Odinga na mbuto ciao guku mwena ungi wina Gachagua, Kalonzo, Karua, Fred Matiang'i ona Wamalwa gatagati ka atongoria angi. Thutha ucagurwo githurano kihituku Ruto agakorwo agietha itena ria keri na kigeri kiria ikia kura magakorwo makimuthima nakio ni maundu maria hotete kumahingiria. Ati wanajaribu kunitisha ati na one term. Mimi nataka niwaambie wale, we will not succumb to the blackmail of one term. Harambe! Nyinyi ni watu ya two term. Ningine atanyitwo gukehoka thirito yake na Odinga ni kamuteithia kimatha hotani githurano-ini kia tariki 10 mweri wenana mwaka wa 2027. We will be able to move beyond 2027. If you are saying one term, one term, one term, so what? No Gachagua kuma hagoro ta munini wa president akoretwo ari muigwa nyama-ini ya thirikari ya Ruto kuria ugite gatigirira Ruto ndagacagurwo itena ria keri. If we pick Kalonzo Musyoka, we'll support him to the end. If we pick Fred Matiang'i, we'll support him to the end. If we pick Eugene Wamalwa, if we pick our sister Martha Karua, and if by God's grace they pick Mandrik G, nitakibisa hii mtu kama baiskeli ya kuibiwa. No mwaho wa Ruto ni ukoretwo ugiukirirwo ni muingi kuma na kwa kuhingia maundu maria mamerire mbere ya githurano kinene kihituku. Gitagwo Muigai wa Mburu, muikari wa Moro county ya Naikuru, akirira andu maundu muno mega magekira mbia mihuko tatumia thoko maugaga ni makagia nginya makari. Andu nduthi maugite ni makagura ma Probox na Nissan na maundu mau mothe gutiri undu wahingire. Andu no mathina mararia makiria ya mathina maria mari namo. Githomo gikirituha, thibitari ikirehwo sha ikirituha muno. Promises ciothe iria Ruto eriire andu itikinyanire. Amaritwa ni Monica Gicong'wa kuma Gagndowat Taguriti. Ruto rero one time ona baba oneka kundu rero one time. Ici Genzi ri nio marauga. Muthatharu maundu megie uteti Mwai wa Gacuga arauga githurano kia mwaka wa 2007 gigakorwo kiri kirima kinene hari mwaho wa mugathe Ruto. President William Ruto na kibarua wakinya ni uhoro wa gwetha itena ringi ria wabici. Korwo ni niewe ingeka maundu maria bataire gwika. Andu a Kenya ni marona witangira wi bururi uyu ati kurathio empowerment kuheanwo nduthi 10 kana 20 no gukitwo na helicopter 10. Koguo ni kuga o helicopter na nduthi. Riu ri andu a Kenya matirigitwo ati ucio ni witangi. Geri Fatarainor FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Na riri githurano kia mwaka wa 2027 giatigia miaka 2 gitabanio nyumba cia mohoro ciri na itemi inene ria guthomithia muingi ciigie mutaratara wa ithurano. Oho ningi no itanyitwo gucunga na kuheana ndumiriri ciri na uma na waragania niguo gwithema kwitithia Kenya ona huthiri a mitambo kana nenda cia kiriu no mathingatitwo metheme kugathika ndumiriri ingiakiriria urugari wa kiuteti na gucungireria ngahiha guku bururi-ini. Hamwe na uguo nacio ikundi cia muingi niciurite ithomithie muingi bata wa ithurano na ugwati wa guthura atongoria matakinyanirie ikiro. Ni mwandiki witu kuria Moro Joel Kimani wa Njuguna uratumenyithia uhoro uyu makiria. Nyumba cia mohoro hamwe na ikundi citari cia githirikari ciri na itemi nene bururi-ini hari guthomithia muingi maundu megie ithurano kuhetukira mohoro, ndereti hamwe na cikaro cia muingi haria muingi ugiaga na mweke wa kumenya maingi megie ateti megie ithurano na bata wa gutua matua mega hindi iria mundu aracagura mutongoria. No kwambatira na kuongerereka kwa nenda cia ukinyaniria cia kiriu ta Facebook, TikTok hamwe na X ona kuo ni gucangiire hanene hari guthomithia muingi. Indi ahuthiri amwe makihuthira nenda icio gutambia miario ya kuhetithia hamwe na gucogera a Kenya ndeto iria ni ugwati hari thayo wa bururi. John Kamau ni mwandiki wa mohoro nenda-ini. Na riu kuri andikia mohoro guku nenda-ini ni wega tuhimbirie mieke ino na njira ya kuhuthira social media wega tutegukiruka mihaka iria yathiriirwo migendere-ini ya umemerekia ta gwithema na ucogeri wa ngui, kwaga kuoya murugamo wothe wa kiuteti, kwandika mohoro mekire mukonde kwa muhiano riria undu wahanika ri tiga gutengerera kugathika mohoro maya nenda-ini utekite uthuthuria muiganu wa niki kiu kiahanika niguo nawe uheane ndeto ciri na uma na uigiririki. Amu we wita mwandiki wa mohoro ri wihokagwo riria andu matuiria na mona ndeto iria uraheana ni ndeto nginyaniru na ciri na uma. Na o uria githurano kia mwaka wa 2027 kirathie na mbere na gukuhiriria, uhuthiri moru wa teknoloji ta AI uthiete na mbere na kwambatira, haria video cia AI cithiete na mbere na guthondekwo ikigiritithanio na atongoria amwe bururi-ini. Mbica imwe hamwe na video igithondekwo na muoroto wa guthomithia, guku ingi iri cia kuhetithia muingi
muingi. Ndeto iria ataramu maugite AI ingihũthĩrwo ũru no ihĩtithie muingi na njĩra nene. Wanalipa watu pesa kidogo, wanaambia enda mchore rais kwa makatuni kule kwa TV. Kazi ya ujinga sana. Unapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza kwani umekufa? What is the problem? Munaleta shida mingi. Nacio honge cia kũngania mawoni ma muingi nĩ cikoretwo cikĩhũthĩrwo na njĩra nene harĩ kũngania mawoni ma muingi harĩa ciheanaga matanya ma muingi mwĩgariũrĩre-inĩ wa ũteti wa bũrũri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Tumurike bunge kuria bunge no ya 13 ni tongitio bukirira ni muingi gicukiro mahitia ma gutirika muingi na kurumbuia maundu matari na muthingi na kuria kaunti ya Kirinyaga aikari maroiga matigitwo na merirwa maingi kuona namba nene ya bunge matwikire muhuri wa thirikari na kumatiganiria. Maroiga niki hakuona ona abunge mwaho wa mungethaniro ni matonyire thirikari ino ya Kenya Kwanza na gutiga muingi uri njaga na kwaga mateteri na bunge no igirite mabuku-ini ma kiririkano thutha wayo kurakaria muingi na gutharikirwo ni mbeu njithi tariki 25 mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini muthiru ni mwandiki witu kuria Kirinyaga Johnson Muriithi uraithirania riboti ino. William Samoei Ruto, so help me God. Rigathi Gachagua. Nĩ mĩaka 3 kuma thirikari ya Kenya Kwanza yakorwo ĩkĩoera wathani na kũrĩa mĩtego mĩingĩ mayakorirwo ĩkĩigwo thĩinĩ wa thingira wa iregi kũrigĩrĩria thirikari ya ngwatanĩro o hamwe na mĩrũrũngano ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtabanio nĩ mũng'ethanĩro. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu wakionekana tu karibu, naambiwa uwezi mtu ameharibu serikali 4 umkubalie akuje ya 5, si ataharibu. Mimi ndio commander in chief, nyinyi mtajua hamujui. Wawache hiyo mtu. No thutha wa kavinda kanini mũng'ethanĩro no wakorirwo ũkĩingĩra thirikari na amwe arĩa marĩ thirikari nĩ magĩtuĩka mũng'ethanĩro. Abba and I have agreed. We will also make sure that the agreements we have signed. Kuma bũrũri mũingĩ bũrũri-inĩ wambĩrĩirie gũkorwo gĩtukanĩro rĩa gũkorwo kĩrutĩrwo wĩra nĩ mbunge 13. Ajo boro ama bottom up ganda mere agwa tegwira cokire gũka. Nĩ twetererete mũndũ rau bare andi ne gũkĩrua no instead ona twagarie gwĩciria boro wa bottom up nĩ ndũĩ nĩ tũrarigirwe tondũ tweciragia gĩthomo kagĩgũkĩrua kakĩraninirwe tweciragia boro wa herothi kegũkĩrua keraninirwe rĩu ona mathiĩte matuĩte maũndũ more worse than they found it. Mũingĩ nĩ ugĩte rĩrĩa mũng'ethanĩro wakorirwo ũkĩingĩra thirikari na ũgĩtigwo o ambunge anini magũkorwo makĩmatetera nĩrĩo makorirwo magĩtigwo theri matena mbunge ingĩ magũkorwo makĩmatetera o hamwe na kũbĩtũkia maũndũ marĩa marenda. Atongoria arĩa ndathurire mathire mbunge nĩ nda ciao tondũ matitetagĩra mwana tondũ mathire makĩgarũrũka bandũ bakũthi gũserve interest iria citũ twameria mathiĩ magatũcabĩrĩrĩ makĩambia gũserve interest cia mũndũ ũmwe. Niĩ ona manama mũthenya ũcio nĩ ndokirire kĩroko tene ona ndiarĩ nyuĩte cai nĩgetha ndindurane nĩgetha bũrũri wagĩre bũrũri nĩ warĩgire kwagira ni gute mundu andetagira tondu tako ko mundu andetagira ndengi aba barabara ngiuka kwetha na rika mutunyone kindu ndengiruma thira mĩaka 3. Mũingĩ nĩ ugĩte mbunge no 13 ĩtikoretwo ĩkĩmateithia kuona ũndũ ũrĩa warĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ akorirwo akaingĩra thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ũguo tutikoragwo na opposition nĩ ithuĩ wananchi. Opposition nĩ yathirire nũndũ wa ndei ũrona mathire magĩkompromise na thirikari monde makĩgwatwo mĩgwate matuĩkire mĩgwate mũndũ ũrĩa tũĩ biũ ũkoragwo opposition na ngoro yothe na meciria mothe nĩ Raila nĩ ndĩtaramenya ũrĩa ekĩtwo hĩndĩ ya kinyira riko anengero kabiũ ero tinia gũtinĩria rĩu ũboro cigĩthirĩra bau atĩ rĩu nĩ athiĩ nĩ ingĩra bare tamenya kwanja rĩu mĩerio makoretwo maiba maithuĩ Raila tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Muriithi. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Right, rĩu tũtirĩhĩre kũrĩa iwanja-inĩ.
Right, na timu ya mubira wa maguru ya Harambee Stars umuthi niguo irathaka ngucanio ya gatatu mbĩtĩka-inĩ cia CHAN iria cirathiĩ na mbere. Imwana cia Stars igũtukũrana na imwana cia Atlas Lions ya Morocco thaa kenda cia mĩaraho umuthi kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, na coach wa Stars Ben Makathi oigĩte athaki ake nĩmeharĩirie wega kũng'ethanĩra na Morocco arĩ nĩyo ngucanio yake nditũ makĩria. Kũngĩ nakuo timu ya Taifa Stars ya Tanzania nĩregwatĩire tigiti wa kũingĩra ikereka-inĩ rĩa quarter finals arĩ mbĩtĩka icio cia CHAN. Imwana icio cia Tanganyika iratukũrire timu ya Madagascar bao 2-1 kĩwanja-inĩ kĩa Benjamin Mkapa hwaĩ-inĩ wa ira. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna uri na uhoro ũyũ makĩria. Mbĩtĩka cia CHAN iria ciambĩrĩirie mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ cithiĩte na mbere na kũhanĩka iharo-inĩ cia mabũrũri ma Kenya, Tanzania na Uganda, harĩa timu ya bũrũri Harambee Stars ĩthakĩte ngucanio igĩrĩ rĩu. Ngucanio ya mbere yahanĩkire kiumia kĩhĩtũku gatagatĩ-inĩ ga timu ya bũrũri Harambee Stars na timu ya bũrũri wa Congo, harĩa Kenya yanũrire timu ya Congo na bao 1-0. It's beautiful interplay. Sujuma couldn't find the finish, denied by Afunge, but I think we've had our first shot on target in this game. Ngucanio ya kerĩ ĩrathakirwo mũthĩ wa Aramithi o kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, harĩa timu ya bũrũri Harambee Stars matitimuranire na timu ya Angola, na ona thengia wa timu ya bũrũri Harambee Stars kũguthũrwo nĩ timu ya bũrũri wa Angola maumire draw ya bao 1-1. Bao ya Kenya igĩbungwo nĩ mũthaki Austin Odhiambo. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. It's Austin Odhiambo. Umuthi nĩguo ngucanio iria yetereirwo na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ka Harambee Stars na timu ya Morocco ĩgũthakwo mathaa-inĩ ma thaa kenda cia mĩaraho. Coach wa Harambee Stars Ben Makathi akiuga ona thengia wa timu ya Morocco gũkorwo yũĩkaine nĩ ũndũ wa ũrũrũ wayo kagine. Coach ũyũ augĩte nĩmeharĩirie o wega kũmenyana na timu ĩyo. The performance that we gave against Angola, maybe that could just be a big motivation factor for us to go out tomorrow and just go out there and give another incredible performance and hopefully with a positive result. Gũkinyĩria rĩu timu ya bũrũri wa Tanzania nĩyo ya mbere gũkinya quarter finals thutha wa kwanũra timu ya Madagascar na bao 2-1 mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tũgĩkũmenyithia ciĩgiĩ mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia CHAN. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Right, na riboti ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna kuma kũrĩa iwanja-inĩ nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Yes, Jeremiah Kimani. Good morning. Good morning to you, sir. Yeah, thank Good you. to see you. Oh, yes. Na no warungara muno. Vice chair. Ira wanyoka fi vice chair. Vice chair no ngija ikare kiria. Kime muthenya wa Sunday. Na ndi murenda gwikira Sunday best. Of course, ikiro cia vice chair ri. Riu ninge ndo gigikira ro uguo. Onginya wonithia ikia kura mari na gĩtũmi gĩa gũcagũra. Yes, thingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ. Ũtongoria rĩ. Wonanagia na ciĩko. Ngira andũ magĩikare marĩa theru. Nawe ũrĩa wĩkĩrĩte cagarabagara. Riganisha. Warũngara mũno mũraina witũ. Riganisha no wĩkĩre no there. No ndũngĩgĩkĩra. Ndũngĩgĩkĩra ro ũguo ningĩ ta indune. Na mũbuto mũtune. Ona tika ũguo no wĩkĩre mũbuto na mũtune na taito no ĩkorwo ihaya andũ ĩraringana ĩ. No rĩu ũngĩgĩkĩra wĩikũrũkia mũbuto uikuruke nginya hau ikire kimufuto ndege taruku na guku ya riu no wathuki horo ona horo no wathuka wina gi t-shirt ikaramenye kana kiandikitwo kibaki tena oria gĩgĩkorwo gĩkandĩkĩtwo no nginya ũkorwo wiki we mundu smart ni ndamu haha ri ni tugũgĩthiĩ kũrĩa Karen by the way ni kwĩrwo na ria ndungata ya Ngai ũmũthĩ ni tũgũthiĩ kũrĩa Karen kũrĩa nĩgetha tũkĩone agĩkĩheo ndirĩ ndona na by the way tũngĩona kahinda ri mathaa mangĩ twĩtĩkĩria
no twite muturi Ihi. itiguo tumwite na njira ya thimu atumenyithia atiriri mutaratara uhana atia guthiaga atia nigetha tukiigue mwago ucio arihitithio thaa cigana niki egwikirwo nigetha tuigue mwago ucio ni tondu wa mundu tanie hihi utekuhota gukinya riu ri ni tukugena kanya kau nigetha turikiaraniria nake no na gukihana gwe tukakimwendithiria ihinda ri wow reke ngwire ribari gutiri undu mwega tondu ni njui muturi ni mukoretwo nake kahinda kanene kuma oro mwaka wa 2003 ni wiga thabari karia athiite ka utungata na ngwiciria ndonire riria muthenya uria agathikire ndumiriri akiuga ati ni ekwamurwo ri ni ndonire niwe wari wa mbere kwandika ni ndonire ndi rugano rwa muturi ri tutwaranite nake thabari nene kuma hindi ria akiambiririe ni ndoka guku ri niwe mundu ria nderirwo unwe ru gukunia unwe anyonirie gatika guku tucira tutuona amenyaga guku guku ndonirio ni muturi na njira huthuru wi form 1 wari form 2 niwe wakuonagia ona ni mukiru ti form 2 yo ari 3 kana vo ni kurikia rika kana ari mwarimu tondu namenye ri muturi na professor ri na kamu wa kang'etheri mari guku mbere mbere ya inoro makoro menye muturi marihaga woni wa mwandiki Radio Citizen menye Radio Citizen head yako ira rigire tha igiriri ni yakona gikuyu ni kuingira gikuyu ndu video kamu wa kagethe ni na muturi professor ni mukaru makarehe ki makarehe woni wa mwandiki nikuo kama ujigua gathoma matangatho bas ni ndaiguite kaundu ta kau bas riu ri kihinda-ini kiu na no nyende recording icio cia Kamau no na World Cup ya 2002 iria yari kuria yari ku ya tu ni Japan yari kuria Japan ni ndathikagiriria Kamau no achambuaga miseso no achambuaga grupu wow kaga group hana ikaire na okani ngumuria ni ha oranairwo na maseso ndukiru hindi yo ri ndukona gutindikiririo kwaga wiki ndio na muruthu ngiaga nyama ri anyeki nilikuwa na furahi sana ndeka uchambuzi wa grupu ri ciguthako na ndamuthikagiriria muno makiria so na ni marutaga wira mwega uri mundu nwanyonirie ru akindugirwo uyu ri no mucombajire etire muturi oka iria kurera mundu wa mathako ta munyite umuonie njira guku umuonie tucocoro no ndakinyonirie muthenya ucio anyonire rita tondu muthenya ucio ari busy he was very busy andu akonyonia andu arire gate-ini no tukotuna ucio ari busy no giuka ucio tene maundu macio ni ngumuria to no nginya atherie tondu ndutitwo atiri ta mwandiki wa mohoro ngathikiriria mĩena yeri ya story riu andu ni mandikite muno guku by the way makinjira twendithirie elder muthenya mwega Reverend Bogwa wa kuria kanitha witu wa IC wa kuria Elbagon kanjira all the best kuri the new reverend in town muturi wa Moiro he muthuri witagwo Kinuthia kana ni gutwika reverend tondu na tahe na ngathi bado atigitie ni agutwira ni agukanegetha twire kana bado no utiganu wa ordination ino ni license na licensing ndi kwirwo ni heo kihoti no rudara ya heo giothe heto maundu twiri tutatu atigitie ni agutwira ni mariku ona Kamau ka Stanley ithe ndirakimuria kana muthurira murata witu ona kiaranjira twendithirie muturi wa Muiru mahinda mega na kanjira ngaithie Jeremiah Kimani aka Vice Chair yakenete muno ona he muthuri witagwo riri ngitiriha tagwa Noah Kihara Kiganda ona kiari guku aranjira ni turathie wega na kanjira ngugeithie sana thengio na ng'ang'a amundu witagwo Daktari Paul Kamau aranetiri salimia ng'ang'a sana mesalimika na umwambie hajasahau ena riri ndu ndagitari ni mundu wa hiko ciothe ngurutano na thigithigi ndeure ni tukumuona thutha wa hema ona thikiriria kwa guku mwena uyu wa kiria ri
wa TikTok mokite guka marauga nowe marauga atiriri mundu no vice chair Eure. Thank you muno. Tucamanie thaa igĩrĩ. Asante sana referee. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugana umwetu Inoro nekuomoshie. Inoro shesheni hakuwe nawe.
wendo munene muno makiria ate Jesu oimire nigetha oke atuhonokie aumire iguru nigetha oke atuhonokie ni tondu wa mehia makwa nie nawe ucio ni wendo munene muno makiria etagwo Wambui wa Muigai kai Jesu ni mwega atia rucini rwega uguo niguo turauga kai Jesu ni mwega atia ni mwega ati niwe matuma tuende muthenya wa muthi ni mwega ati niwe tumite twitike atorania muthenya wa muthi ucio niwe Ngai uria tuguturira ucio niwe Ngai uria tuguthii na mbere na gutungatira niwe goigere haria ukikare ugithiaga haria harembesha maisha star 272 star 1 hash rodo shiringi 300 no iguo inathi gukuhiriirie star 272 star 1 hash nigetha wamukire shiringi 300 ndirarora ngona ndagika ria ithite na ngona ni ndagika cigana itigarite ngarigwo kana hiu ni mane mbeca shiringi 300 ni ugucibatara muthenya wa muthi tondu mukire ndirona noka haria ai 300 urenda cithio uguo na muthenya wa kiumia urenda 300 ithio uguo icoke thito tiga kureka itho coke thito star 272 star 1 hash nigetha tuthondeke muturire waku na shiringi 300 rucini rwa umuthi ndagika itiri kuraihu iri tigarite nigetha ndigire ndakunegereria shiringi 300 ndukae kurora mathaa wirora ndagika wone ni irathi na nigwenda uingire ugithiaga hau onako ni uguthii kanitha-ini wetigano wakinya kuria kwa rembesha maisha wana wathii mbeca no irigukinyira o haria hothe urikorwo uri menya no irigukinyira wakono kumora tiga wahinya star 272 star 1 hash wikire pin number yaku nigetha ugie mweke-ini wa gukorwo ati shiringi 300 ni igukorwo ciri ciaku kaida ndigatari kuraihu ni sawa sawa ihinda-ini riri ndiona ni wega tuthie kwi mutungatiri na nigetha twe kiugo rucini wega nigetha tuigue rucini ruru ndumiriri ya mwathani uria kwenda kuga ihinda-ini riri tuhoerwo na nigetha tukihota gukorwo tugithio na mbere na utungati tukire naguo muthenya wa muthi na twetwo ni mwathani thiini wa tabarĩra-inĩ ya Kimuri Kinoro twina mutungatiri evangelist Joseph Wachira reke tunyitere nake rucini rwega mutungatiri good morning to you ndungata ya Ngai amen mwathani ni wakumenyerire wega Yesu ni amenyerire na kanjika wega ehe ye murathime mwana family yakwa no twihokete Ngai amen na no turakimutungata niguo amen thank you Ngai ni akirite wira mwega muno thiini waku thank you ugatwika mwarimu mwega wa kiugo mwathani arogocwo na nĩnjĩo na rũcinĩ rwa ũmũthĩ no agũtuĩte mwarimu amen na nĩtũkwenda kũrutwo nĩwe nĩguo kanya karĩa keho nĩ gaku no tũhoere amen mũthikĩrĩria wa Inoro nĩngũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngĩthica wendo wa mwathani njĩtagwo Joseph Wachira njumĩte kanitha wa ACK Anglican Church of Kenya Diocese ya Mount Kenya South ira tutongoragio nĩ mũthikabu witũ wetagwo Charles Muturi mena mutumia wake Lucy Mucene na nĩngũmageithio harĩa marĩ makĩharĩria gũthiĩ kanitha ona niĩ ndĩ njĩra-inĩ ndorete kanitha kũrĩa gũgwĩtwo Holy Trinity Mũthũa mwena wa ũthĩĩrũ nĩkuo ngũhunjia ũmũthĩ twĩna Mothers Union koguo arĩa me hakuhĩ no tũcemanie kanitha wa Trinity na Ngai nĩegũtũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwenda tuthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 16 kwambĩrĩria kamũhari ga 18 na 19 Matthew 16:18 to 19 na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ we nĩwe Petero ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa ona ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria nĩ ngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ na kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ nĩgĩkohwo igũrũ ona kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ mwathani arathime kiugo gĩake mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa nigetha tugane nawe mũthikĩrĩria wa Inoro mũira umagarĩte gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kiugo kĩretwo hungũro cia ũthamaki wa Ngai hungũro cia ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa diocese itũ ya Mount Kenya South tukoretwo tukiaria ũhoro wa mĩrango mĩhingũku kana an open door na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa mahingũraga mĩrango thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona ũgĩthiĩ kanitha nĩ ũkoraga mũndũ akuĩte macabi maingĩ mũno na thekagia andũ ngamera ũngĩona mũndũ akuĩte macabi ena kĩndũ angĩiywo ena kĩndũ angĩhingĩra na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩte macabi nĩ makũhingũra nĩkĩo wonaga mũndũ ũmwe
ena macabi ta 20 tondu ahinguraga mirango ta 20 kana turumu ta 20 kana mathanduku tondu o ithanduku na o murango ni uri cabi yaguo naguo thiini wa uthamaki wa Ngai ni kuri maundu maria magoro muno mahinguraga mirango thiini wa uthamaki uyu maria magutemagira njira maria matumaga iguru rihinguke maria matumaga kugie na njira na rimwe wahota gutura thiini wa uthamaki wa Ngai uhingireirio nja ungithi gwaku ukore gutire cabi na ndugukuite icio ingi wetagirira aria menacio moke mahingure na ni uru muno thiini wa uthamaki wa Ngai uikarage uguo tari na macabi ati we gutire handu ungihungura we were kirathimo gutire handu ungihungura wigire na kindu giaku ati no wetereire kuma kuri andu aria angi aria magira moke makugaire ugatuika muhoi ugatuika mundu wa gweterera andu aria angi no korwo muthi wegira na cabi cia uthamaki wa Ngai o hari uri ni urigiaga na hinda ria kuhingura o karubu karia wenda uthamaki-ini wa Ngai no kiegwatira kiria urenda na nikio Jesu erire Petro ati ni agaka kanitha iguru riake na akimwira ni akamunengera macabi nigetha kiria oha gikohwo uguo ni kuga kiria utarenda ukahinga ukaheo wathani ucio na kiria nakio urenda ukahingurira gigoka tondu ni kuri na hinya thiini waku wewe gwatiria macabi mothamaki wa Ngai na ni kwenda umenye muthenya wa umuthi maundu matano magoro muno nigetha turikie tuthie kanitha mari ungigira namo atuike bunguro ya uthamaki wa Ngai ati no utonyage na moturumu twakwa Ngai ukegwatira kirathimo cabi ya mbere itagwo kiugo kia Ngai the promises of God kiugo kia Ngai ungikona kiugo nigikuhinguragira mirango Danieli 9 kamuhari ga keri maandiko ma Ngai moigaga ati nie Danieli githoma ibuku ria Jeremia uria Ngai aritie na ndungata yake ati thutha wa miaka 70 ni agoka kurora Jerusalem koguo arorije kiugo kia Ngai akigia na uria Ngai eranire akigia na cabi ya gutindika Ngai na gutindika agenda mbere ya Ngai ati miaka 70 ni ikinyire riu na mwathani ni hindi ubatie kuohora andu aku ni hindi ubatie kunyamarura Jerusalem tondu kira kiamweire mayu kira kiamweire bunguro kira kiamweire cabi ya gutonya ni kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai gi thiini waku nikio Akolosai 3:16 yugaga tugie na kiugo kia Ngai kwa wingi thiini wa ngoro citu thina witu tuihuritie ciugo thiini witu guko igire tuso igire mamio igire mwarimu igire dagitari igire na rikorwo mothe waga kuga macio mothe nikio twiragwo aria arwaru ni moige riu ni ahonu warie kiugo kia Ngai aria matari kindu moige ni atongu aria magwite moige ni marugamite tondu waria kiugo kia Ngai ni cabi ya gukuhingurira we uraina rwimbo rwa thina cenjio muthi waje kuina kiugo kia Ngai to kiugo kia Ngai ni bunguro utekumakania mwarimu agwitire ndoro utekumakania dagitari igire ugakua rucio orugama na kiugo kia Ngai tondu nikio ya bata number 2 cabi ya keri ni kindu gitagwo thingu no nyite wega muno uthingu ni uthamaki wa kwihokeka Ayubu 27 mwari wa 6 ndungata Ngai Ayubu araiga atiriri thutha wa kunyamario akaremwo ni kunyita digiri ciake akaremwo ni kunyita ciana ciake akaremwo ni kunyita nginya muka wake akaria tara matari bugwiro akaremwo ni kunyita nginya mwiri wake ugaitika ikonde cia nyama maandiko ma Ngai moigaga Ayubu 27:6 ati uthingu waku ni ndiurumitie na ndingiurumukia na hindi ria rumio thingu nake Ngai akonekana tondu mundu ra muthingu ni ahotaga gwitiria mbere ya Ngai mundu ra muthingu ni ahotaga kwaria na akaiguika tondu maandiko ma Ngai moigaga ni uthingu ahotire ona hindi mundu gwitwo Noa aigeria thiini wa thabina ti thabina tu yatumaga no tondu etikirigite mbere ya Ngai ni undu wa kwa gwitukania aria angi magitukania na magitukania maciaro mao maandiko ma Ngai moigaga ni undu wa uthingu ucio ona Danieli maria miruthi agitiria ni undu wa uthingu ucio Shadrach, Meshach na Abednego matiacinwo ni mwaki ona matianungire ndogo tondu uthingu ni cabi iria ihinguraga ungithoma thimo 28 kamuhari ka mbere yuga mundu mwaganu oraga atari mutengerie no mundu muthingu omagiriria ta ngatia kana ta muruthi wigire cabi itagwo thingu muthenya wa umuthi number 3 ni cabi itagwo mahoya Jeremia 33 kamuhari ga 3 maandiko ma Ngai moigaga ta kingairei na ningumuonia maundu ona maria mutoi haleluya na riko wegira cabi ya mahoya mundu gwitwo Daudi agitengeria andu aria mathukitie Zikilagi thiini wa Samueli wa mbere 30 kamuhari ka 8 yugaga ambire gwitia nguo ya efodi ni nguo ya mahoya
agituria maru mbere ya Ngai akimuria ni wega numirire thu ici ndacirumirira ri nigucikinyira nake Ngai akimwira marumirire na nduri hindu taricokithia kiria giothe kiurite Safira ya muhingurire njira ni mahoya na ari korwo muru wa ithe witu handu ha kwarira andu moko mwari wa ithe witu handu ha kuhoya andu na ari ko emenyeria kuhoyaga Ngai to ni Safi ihinguragwo thamaki wa Ngai. Number 4 ni kindu gitagwo purpose gutungata Ngai. Utungata uri utungataga mbere ya Ngai ni ukuhinguragira Safi. Ungithoma kindu gigwitwo 1 Kings 17 and verse 1 tungata ya Ngai eri jarugama mbere ya Ahabu akamwira toria ndugamaga mbere ya Ngai ura ndungatagira gutikura nginya ngoiga iyo ni Safi tondu ni atungatagira Ngai akiheo masafi. Ungithoma Ayubu 36:11 maandiko ma Ngai moigaga ati mungikajigwa na mundungatire ni mukahingia miaka yanyu mukionaga o wega tondu mundu atungatira Ngai ni kuri Safi uhinguraga yogima wa mwiri Safi uhinguraga irathimo cia Ngai Safi uhinguraga ya maguta ma Ngai na njiraga andu gutire maguta ma kurura mundu hakagwo maguta o uria rathi agitungatagira Ngai ida watuika ndungata ya Ngai Johana 12:26 yugaga mundu atuika wa kundungatira ni anumagirire nake uria uri ndungatagira haria ndikoragwo ni wari koragwo nake awa ni ari mutiaga koguo itikira gutungatira Ngai itikira gutungatira andu itura itikira gutungatira andu aria arwaru na aria mena thina nigetha ugie na Safi wa thamaki wa Ngai tondu mundu utungataga Ngai ni ahinguragirwo mirango. Wa muico ni kindu gitagwo kuhanda planting ni Safi thini wa thamaki wa Ngai na andu a Ngai mwirutage kuhanda tondu Ngai igaga atiriri thini wa kiambiriria 8:22 ati utoria thina iguru ituraga ati utoria thi ituraga ati kuhanda na kugetha gutikaga koguo thini wa thamaki wa Ngai kirio handaga umenye no kio kagetha. Agaratia 6:7 yugaga Ngai ndanyururagio kirio handaga nikio kagetha na Safi ya kuingira thamaki-ini wa Ngai thini wa abundance uingi wa Ngai irathimo cia Ngai ni kuhanda uhandage na ciugo uhandage na ciiko no handage na magongona maku. Ngai aguteithie kuhandaga ni undu wa wira wa Ngai. Ngai aguteithie kuhandaga ni undu wa uthamaki wake. Ngai aguteithie kuhandaga ona kurera mahinyiririkite tondu wahanda ni uthamaki wa Ngai urekira mbegu na ni ukagetha. Iyo ni Safi. Koguo muthenya wa muthi ngithi gukuhoera kwenda gukuririkania promise kiugo kia Ngai ni Safi. Purity uthingu ni Safi. Prayer ihoya ni Safi. Purpose gutungata Ngai na gitumi gia gutungata Ngai ni Safi. Planting kuhanda ni gutungata Ngai. Reke tuhoe muthikiriria na ni njui Ngai ni guturathima. Ni thengio Ngai ni undu wa gutuhe mweke thiini wa Inoro na radio ino mwathani ya Inoro ira tuhetwo mwathani platform ya kwa rucini wa umuthi ni ndungata yaku Jeremia Kimani etikira mwathani guthina mbere na kurathima thikiriria rucini wa umuthi kwahoteka kwina andu marugamite mirango-ini mihinge kwahoteka kwina andu mwathani marugamite kundu mwathani gutumanite muno kwahoteka kwina andu mwathani marugamite kundu gukirite kwagite njira no umuthi ni watuhe Safi ya kuhingura Jehova Ngai thini wa thamaki waku na ni watwariria mwathani undu tukuigua Safi ithano mwathani ri gutingiage mwe Ngai tukinyitira ituhingurira handu muthenya wa umuthi ndahoera othe maraginyana na muturire mwathani meduma-ini nene aria mena mirimo Ngai aria makinyite muthia aria manyururitio aria macambite aria Ngai matahitwo aria mwathani mena mathiri Jehova Ngai aria matumanirwo ni muturire Jehova reke Safi mwathani ithano Ngai kwaga gukorwo o imwe tu mwathani ukundumite umuthi njarie yahota kumahingurira murango magithii makanitha-ini na aria me muici na meitari-ini cia thibitari Jehova Ngai na aria maracakaya othe Ngai reke mahuthire Safi imarehere gikeno imarehere thayu imarehere umithio thini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen and amen. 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 Thank you mutungatiri inaguo Ngai akurathime muno makiria. Amen. Ugithi na mbere na gutungata inaguo na ugithi na mbere na kureithia ngondu ciake. Amen. Ngai arokuhe uge na kuhe hinya. Amen. Umuthi wathi gutungata wajuga wathi uthiru umuthi ndathi uthiru kundu gwitagwo Holy Trinity Muthwa kwa mutungatiri witagwo Faris Muchai. Okay. Wira Mothers Union Day nikuo gutungata umuthi na makigeithike me haria mari mujathike makorete kuo amwe na mutumia wakwa etagwo Emma Wanjiru ekuria gwitu Karungubi na mami witu Jane Muthoni makigeithike kuu na ekanitha wa njira ri mageithite St Paul kuria Kiambu
nikuo mundu gwitwo Jeff agithomaga wa ku Inoro akigeithikio hara mareme na mutungatiri witagwo professor. Niguo. Thank you so much Zake na ndungata ya Ngai. Na andu abahati ni makwendete. Thank you muno ndakira twina ukimya giki giatumia othe IIPCA na inywe kuria Kamuru Wednesday. Niguo. Thank you muno Ngai amurathime. Asante sana. Asante. Thank you mutungatiri. Asante. Kabiri rĩngĩ tondũ ndĩrenda ũringĩrwo kĩama rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Kabi wa Waiyaki rwĩmbo rwĩtagwo ningĩra ciama nĩgetha ndũrĩrĩ ikũmenya nĩ ũkwenda kũringĩrwo kĩama nĩgetha ona arĩa makũnyũrũragia mamenye ti itherũ Ngai nĩ agũcerera na njĩra nene. Ĩni no ũcererwo na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩthiĩ harĩa Harambee Maisha uhinya *272*1# nĩgetha Ngai akũringĩre kĩama ciringi 300,000 ituĩke ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maundu makwagĩrĩre na tũkwagĩrĩra makwagĩrĩra gũkwagĩrĩra au sio *272*1#. Ningĩra ciama ndũrĩrĩ ikũmenye, ningĩra ciama ũgegie ngoro yakwa, nĩ kwandĩkĩtwo ciama na morirũ itwaranage nĩhoki Jehova. Aisiraeli makiuma Misiri magĩthiĩ Kanani, warĩ iria inene mbere yao hatiarĩ njĩra, na Firaũni na mbũtũ yake yothe ita thutha wao, no Ngai akĩmaringĩra ciama agĩconorithia. Ningĩra ciama ndũrĩrĩ ikũmenye, ningĩra
Yes, etago kabi riburito nigera ciama etago kabi wa waiyaki ona mariko magikajigiciria ati ona mariko igicemania namo mwathani ndukanareke mahindanie ndukanareke gatwika maguturio ni maria mothe ndicemanagia namo muhuro wario no ngiyo nicemania na mathina tondu na Jesu no acemanirie namo no ni atiriri ndukanae gatwika ati nduguturio ni mathina macio ndukanae gakereka guturio ni mathina macio bacemania namo ni tondu Ngai witu ndakareka uhindanio ni musawa sawa magikajigiciria majagithia hinya ndukanareke onare mwathi wakwa ngakiurwo ni hinya nijui ngigerera mothe ukoragwo wi hamwe nani nigukorwo we Jehova Ngai niwe muhonokia wakwa ngigucũthĩrĩire mwathi wakwa itegũthethuka muthondeki wa njĩra gũtamĩrĩ kuonania ũhoti waku ngĩkũinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ ngakiuga atĩrĩ Jehova Elohim nĩwe hinya wakwa nowe ndĩinagĩra reke Mwathani akũringĩre kĩama mũthenya wa ũmũthĩ arĩa makũnyũrũragia mamenye ti itherũ Ngai nĩakũririkanĩte na njĩra nene mũno makĩria tondũ ciama na morirũ itwaranaga na arĩa metĩkĩtie nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũgũtuĩka wa kũririkana mũthenya wa ũmũthĩ *272*1# ongerera wĩtĩkio waku hau *272*1# ongerera wĩtĩkio waku ciringi 300 ikorire ciaku hau cio Uyu ni Ngai mwega muno makiria uyu Ngai uria twendete uyu ni Ngai utuninagira mathina maria mothe tungikorwo turi namo ucio ni Ngai uturirikanaga na njira magania muno ithu ni tugiaga na uhoro ucio wa kuma njira-ini ciake nowe gutiri hindi akauma haria aikarire ona muru wake akiombo muti iguru ithu ni tugiaga na uhoro ucio wa gutigana nake tukariganirwo ni kuria turutite no nake atwiraga wathie ku ni kanona mana twale ciana twakorogwa na kindu itagwo twajitaga ndingoingo wanyita ndingoingo ikomboka ukumehete wega na karurigi ikomboka igacoka migucio kamere ndiri kundu kunene uthiite riu na iriri no go tukoragwo ringi na kaingi tukiona ta tuthiite muno Ngai agatwira wa umeenda wapi sasa unaenda angalia urathie ku no ri wakwa nduri kundu kunene ungithie tondu Daudi ugire ati ona ingero riri wakwa kwa ngoma ona ku ndako ngokoraga ona ku uri okuo so Ngai gutire handu ngimwehitha ni ithu tugiaga no horo cio wa kura na njira ciake riu ni wega tukahoya tukamwira tuoka hari we weciria horo wa wega wa Ngai uyu akoragwo Ngai wa mwanya ni Ngai wa kuga na gwika makagegia ngoro yakwa Ngai wa kuga na gwika muiganania wa maundu Ngai utericokagwo wauga nduno nginya hinge Ngai wa kuga na gwika muiganania wa maundu Ngai utericokagwo wauga nduno nginya hinge wenewe uragia mbura na no atherio wariare rũhuho rũhurutane ningĩ rwatheru harere Ngai wa kuga na gwĩka mũiganania wa maũndũ Ngai ũtericokagwo wauga nduno nginya hinge Ngai wa kuga na gwĩka mũiganania wa maũndũ Ngai ũtericokagwo wauga nduno nginya hinge Shesheni hakuhe nao mũteithũri wa mũthĩni
mushireri wanya tunye wale kindo na kenge dai wakungana gwekare moigana nia wa maudu weka yoteli shokagoe wangodo no kinya hike dai wakungana Ethego Ngai waku igana gwika mundu ndericukagwo mundu nakwiragira kaundu agacoka akariganirwo kana agatiganiria kana kericukwa agatigana na uhoro ucio no Ngai auga ukana heni no mundu atigainia na thamirie kirathimo gwaku ngaranengera ng'ania achana na huyo Ngai ndericukagwo ati he Ngai araunire na atiriri no aganire muno ahauta kirathimo gwaku akurengera kwi ng'ang'a aje iyo maneno Ngai ndericukagwo nio ijirere ngikugerera getho ikere njira-ini yake akonera akubatara kuiga hari undu akuigaga mubango-ini wake so sitikaitishwa na mutu etagwo Esther Florence Blessed Favor kana Mrs. Germany geithika muno makiria asante sana John Fastman kuma mwana wa Wagige thank you so much Teacher Beatrice asante sana tweterera muno Teacher Beatrice wanashia kihadathe nyamuge ukadegetha tu geno horoshi wa kugoca praise and worship haya na hari mundu ha wetagwo Joki wa Ndongo geithike muno makiria Joki wa Ndongo kafunge ekura kundu gwetagwo Kimende thengiu muno makiria no kanjira ngendera the new Reverend Muturi wa Moiro a very beautiful day sawa Joki wa Ndongo kafunge kuma mwana wa Kimende asante sana riu reke tobe tukuri ng'ang'a wa Njoroge nigetha tuthomere maria akiri na muhinda-ini riri na njira ngui tugicoka nigetha tuke tuthie na mbere na tabarira ya Kimuri Kinoro nijite kore free mwenyewe Jeremiah Kimani JK no dikere guthi haria *272*1# nigetha ciringi 300 ikoro iri ciaku kahinda gatari kuraihu ri ciringi 300 ni iguthie na mundu no niwe urathi hau *272*1# rucini rumuthi 300 ikoro iri ciaku mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite Inoro FM na itahiriro ria umenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikari a itũra rĩa Gathĩrĩga wodi-inĩ ya Gĩthioro kũrĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na thabari ya maĩ ĩrĩa yenjetwo nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ maĩ matanyĩtwo kũguna bamĩrĩ makĩria 300 iria cirathiaga thabarĩ ndaya gũtaha maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao na thabari ĩyo ĩninĩte nyota ya makĩria ma mĩaka 29 ĩrĩa aikari acio makoretwo nayo metereire thabari ĩyo yenjwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Aikari a itũra rĩa Gathĩrĩga matũire magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga maĩ matheru ma kũnyua no rĩu nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra kĩgĩna kuma bengi nene ya thĩ kwenja ndobori na gũkinyanĩria ũtambia wa maĩ. Tũrenja borehole ĩrĩa ĩrauma maĩ maingĩ mũno kuma cubic 25 o harĩ ithaa. Mau nĩ maĩ maingĩ mũno nĩ mekũnyuo nĩ itũra rĩrĩ rĩa Gathĩrĩga no na nginya mahe itũra rĩa na gũkũ Kĩanda. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akĩrugũria tabarĩra ĩyo ya maĩ nĩ eranĩire gũtigĩrĩra aikari makĩria nĩ matambĩrio maĩ na oho gũthondekwo mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Matopeni. Na no tũgũthiĩ matũra marĩa mangĩ matarĩ na maĩ ta kũu tu Maturasha ona kũrĩa mwena wa Mũmũi na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa guothe gũtarĩ na maĩ. Mĩaka ĩno ĩrĩ tigarĩte nĩtũgũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ handũ hanene korwo akĩgĩa maĩ. MCA wa Gĩthioro Isaac Bae augĩte rĩu aikari a Gathĩrĩga nĩ mahũrĩtwo mũrigo wa gũthiaga ng'endo
ngendo ndaya gwetha maĩ matheru ma kunyua. Andũ aitũ maratũrĩte magĩrĩte maĩ na kũrĩa ngurumo cia mĩkongi na ngurumo cia Gariba na gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa weka Your Excellency nĩ waiga mĩriko na mĩtũngi ya andũ aitũ thĩ. Aikari nĩ makenereire tabarĩra ĩyo makiuga kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩaka 20 makoretwo na thĩna mũnene wa maĩ. Tũkoretwo na ihinda-inĩ tondũ nginya ng'ombe citũ nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩ wa kunyua maĩ ma ndemu rĩ ikagĩa thambara mũno. Chakula ni mingi lakini maji hakuna kuoga. Naoga sasa tunang'ara tumegashoka. Kwoguo macũcũ marĩa rĩu twĩkuo tũtigũtaha maĩ rĩngĩ na tũtikũnoga rĩngĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũingĩre Murang'a kũrĩa athuri a matũra ma Thirikwa na Gacairogũ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kangema Murang'a nĩ macokanĩrĩire na kwambĩrĩria gĩkundi gĩa gwĩkũria. Gĩkundi gĩkĩ kĩrahe athuri mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra moritũ marĩa matũnganaga namo na marĩa kaingĩ macũngagĩrĩria meciria maingĩ harĩ arũme. Hamwe na ũguo, arũme acio nĩ morĩtie thirikari kũmahũra njeki torĩa ikoretwo ĩka kũrĩ ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arũme aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte manginya matarania kuona makoragwo matitikĩte mĩrigo ya maũndũ maingĩ meciria-inĩ mao, na kuona aingĩ ao matihotaga kwĩyaria mekoraga makĩrika mũtondo-inĩ wa ũnyui mũkĩrũku wa njohi ĩrĩa haraganagia mĩtũrĩre yao kaimana na nginya magate mĩciĩ na angĩ makorwo nĩ muoyo. Ndona kaingĩ mũthuri mũtiganirie angĩgĩa na kaũndũ karamũthumbũra athiĩ na hau kahũa-inĩ agethikĩra meciria makaragara, yani meciria make magathi mathũkanĩte. No athuria kuma matũra ma Gacaraigũ na Thirikwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema maugĩte matigũkira na thĩna rĩngĩ kũrĩa macokanĩrĩire na kwambĩrĩria ngurubu ya kũmateithia. Atumia moyaga bauni ndacithiagarie gĩkundi ũgakora nĩ agũrire ikombe thaburi na kila kitu. Mũikarĩri gĩtĩ wao Njũgũ na Karatũ augĩte gĩkundi gĩkĩ gĩkũhe athuri kanya ga gũcokia rũĩ mũkaro na njĩra ya kũmaheaga mweke wa kũigithia na nginya kwĩitũrũra rĩrĩa mũndũ ena thĩna. Na no tũroria thirikari igĩciria ũhoro wa atumia women empowerment programs, ona athuri makoragwo magĩcirio na magĩcirio mambĩrĩrio na ngurubu ĩno itũ. Already ndoiga tũra launch nĩ registered as a CBO ndĩrenda ũmũthĩ ngurubu ĩno tweka official launch gwĩcirio ũhoro wa empowerment ya atumia onao magĩcirio ĩkorwo ngurubu ĩmwe ĩgũkorwo igĩcirio. No mahetwo kanya ga gũthimagwo mĩrimũ ĩtiganĩte mahinda kwa mahinda kuona aingĩ ona matithiaga thibitarĩ. Koguo nĩ rĩtana rĩakwa harĩ athuri mathiaga thibitarĩ kaingĩ metĩkĩre gũthimwo, magathimagĩrwo mĩrimũ ya cancer ya prostate mũno na mathimagĩrwo cukari na pressure mũno. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene na George Kĩbũkũ nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ. Athuri nĩ matiganĩirio o gatene nĩ thirikari kinyonagĩrĩ nĩ ma NGO. Nĩ wega tũkorwo na ithuĩ tũrĩ ta athuri tũrũmbũiyo tũkorwo kinya hena kĩgĩna kĩraiguo nigetha tũhote gũcokia maũndũ maitũ biacara citũ nigetha tũhote kũrora family citũ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025 twĩ Karatina taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke.
Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Mweni matware kujeso newe dagitari Mateithie mamenye na mane morite jira Mateithie mamenye na mane morite jira Mutika mare monye wedo wagai Dike unyo modero shioni edege furuta Dike gaya rute wira wake waguthodeka Dike wonia kenyumba niereke weterera Kidwa uredaga Kidwa uredaga Pitare muthigari mugurarie Aregete Jesu na thuthaine akimwetekera Ndamuregire Jesu amwetire akimuthodeka Ndamuregire Jesu amwetire akimuthodeka Akihanda wega kanitha wa Ngai Ikigunyo muthiru cioni endege furuta Ikigai arute wira wake wa guthodeka wone Ikiwone kenyumba niereke weterera Kidwa uredaga Kidwa uredaga Monoria weitagire ashoka mushikore ithe Eririre nake ithe uye kimwamukira Ithe otigwo tũbatairio nĩ gũcokereria Ithe otigwo tũbatairio nĩ gũcokereria Mũndũ njĩra-inĩcaga Ikĩgunyo mũthiro cioni endege furuta Ikigai arute wĩra wake wa gũtheterera Ikĩwonia kenyumba niereke weterera Oh yes, anema wega weterere wone Ngai uria gukumba no twike kindu kiega ati we uhana uguo uhana ukihuruta no ni atiriri uhana ukigunyo no ni twika kihuruta kigunyo gikirora kumore kiambagiriria muturire wakio kuma hari itumbiri goko guo gigatwika lava gathi uguo gitwikite nginyaria gatwika kindu gitwo kihuruta na kihuruta kombete handu nginya ni ukenaga ni uthaka wako so menya no korohia andu tha ici marakurora uguo matwikire uri twika na ndukaneire kiambiriria giaku na ndukanemene ni tondu wa kiambiriria giaku you never know about tomorrow hari undu ngirenda guguthondeka mundu ucio urona hau gicegu ikarite uguo ethikiire ri imagine hari kindu ritwika thiini wa itura rurio onaga tataiguikanite kana tataikanite ri hari undu ngai angika na muthondekere muturire oku na muthondekere na njira nene muno makiria amutue kindu kiega
rũciũ niĩ ndĩgĩburuta reke Ngai arute wĩra wake wa gũthondeka reke wone akĩnyũmba rĩngĩ weterera kĩndwa ũrĩndaga ingĩhĩrwo ndwenda gũthondeka na nigetha utuike kiria we ekwenda utuike na nikio nakwenda ndukanahenio ni mundu agĩkwĩra ati Ngai acenjanirie gutire kindu ta kiu gutire handu Ngai acenjanagia kirathimo giaku na mundu ungi kiri ugite ni ugatuika no nginya gutue no nginya ari kugaruraniria no nginya ari tigirira maundu mothe ni magirira so ndukanayo kamaka ndukanayo kuigua ta hihi ta mundu anoka gukwĩra ndeto kaigua ati hapana usikamake na usikatuondo sawa sawa thaici hindi na kejuge ni thacigana thaigirira ndagika 14 aya na ndireo kadurathi haria harembe cio maisha *272*1# shiringi 300 ngunengererie rucini rwa muthi sawa sawa na Bishop Kamanya ageithike muno makiria mundu kunyone na Bishop Kamanya ageithike muno rucini rwa muthi ndamenya thiite kuria Maire kuni kurathi gutungata muthenya wa muthi andu a Maire muthenya wa muthi mena ndungata ya Ngai Bishop Kamanya mugena ihinda riega asante sana thabari njega Bishop Kamanya na ugethire muthuri witagwo Karite muno makiria mzee Karite msalimie sana mzee Karite msalimie sana na thank you mother babu wa Makomboki thank you so much orajera na ri ngatho na gakijira kinwendithiria ndungata ya Ngai muthenya wa muthi ihinda riega akiheo kindu itagwo license tungata-ini wake kanitha-ini wa PCA ndathi kuria mwana wa Karen na ni njuige witu ni uguthi na mbere kumuhingurira njira agithi na mbere na njira o ile o gutungata Ngai na njira ciothe akitungata na njira mitambo runa muhete nginya njira ya gukora gitungata riu akuhitukira kuhunjia kiugo giake makanitha-ini so Ngai no mwega na ni mwihokeku riu haha njira tetagwo Sami Mahehe uturago Sami Mahehe thank you so much Sami Mahehe nayo geithike no gena ihinda riega na njira twe hamwe muno makiria asante sana riu ri tukiuria horo wa Ngai ri na Sakeja geithike muno makiria Sakeja geithika muno makiria uri kuria Sakeja gitwarithia ngari driving school kuria mwena wa Mwendandu na andu a KG mageithike muno na Pastor Paul na athuri yake akigongona mageithike muno na Lilian Basha ona geithike muno Wangeci Kauga geithika muno Ben wa Matinga inyothe thank you muno makiria nigucoka thome ndumiriri cia nyito ni nyingi muno makiria riu tukiuria horo wa Ngai na tukiuga nima ni twenda gutuika kihuruta twiki kindu itagwo kigunyu no nigetha tutuike kihuruta ona kigunyu gikaga uguo ni no kari undu gikaga no gikona wira nigetha gagituika gitigikara uguo gikarite uguo na nigetha gagatuika kihuruta no kiri na mubango na kiri no horo wa kuria ni kiri no horo wa gwika maundu maria mangi mothe kaingĩ na kaingĩ rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũkoragwo naguo tũkoragwo na ũhoro wa kũrĩragĩra Ngai na nĩtũgĩaga na ũhoro ũcio wa kũrĩra Ngai mũno makĩria tondũ ngũria mũndũ thaa ici ararĩrĩra Ngai nĩgetha amwĩkĩre ũndũ mũna nĩgetha amũtware hana nĩgetha amwĩkĩre ũũ nĩ ndĩrenda Ngai ũndute haha nĩ ndĩrenda Ngai ũnjĩkĩre ũũ na ngĩno makaheana maũndũ ma kuga nĩ ũngĩnjĩkĩra ũũ Ngai nĩngwĩka ũũ nĩngeka ũngĩkanduta haha nĩngeka ũũ no yes no kĩũria kĩrĩa batiĩ kwĩũria nĩ atĩrĩrĩ we ni urenda gwikirwo ni Ngai uguo we ri ni urenda gwikirwo Ngai na urenda Ngai agwikire uguo no kiuria ni atiriri we ri ugwikira Ngai atia you get it's tit for tat ni urenda gwikirwo ni Ngai no we ni undu uriku ucio ngikira Ngai ya Nehemia ri akaga ruthingo uguo oire mweke ucio akiuga ni gwaka ruthingo rwa Jehova ni oire mweke ona ateguthikiriria Sanibalati na Tobia uria mamwiraga no agire no horo cio wa kuga ni gwaka ruthingo uguo ucio ni agire no horo wa kuga ni egwikira Ngai kaundu ona ria tukorwo mithino wa miciri ngina kaingĩ ri ni ukoraga ringi ni urera muthuri waku agwikire ona no ndukirie ni akuru muthuri waku no akuria atiriri Jane akuria Jane Mugwe akuria atiriri sawa ni ukunjikira atia ya ni maayo ni wenda gwikire ni ubatie gwikirwo no ni ukunjikira atia onake Ngai no oragia atiriri sawa ni ngugwikira no urenda no ni ri uranjikira atia na nigetha umenye maundu maria ubatie gukorwo gikira Ngai na nigetha umenye maundu maria ubatie gukorwo kimenya ni hari maundu ma mwanya muno agirwo kumenya ubatie gukorwo na ni magoro muno Ngai atuhete na maundu ma Ngai atuhete ni mo twagirwo kuhuthira
nigetha tuigithie hariwe tuge tiriri ni kuigithia hariwe ni kuigithia thiini wa thamaki-ini wake. Wa mbere undu uria wa mwanya muno makiria ni uhetwo mathaa kaheo time kaheo mathaa 24 kiuria ni atiriri thiini wa mathaa macio 24 Ngai akoragwo akuhete ri ni mahinda maigana ukoragwo wigite ma kugia thomo kiugo giake ya tondu Ngai atwaragiria kwĩtũkĩra kĩrĩkanĩro. Nĩ mahinda maigana woyaga nigetha uthome kĩrĩkanĩro? Nĩ mahinda maigana ũgĩaga horo wa gũcokia ngatho harĩ Ngai? Nĩ mahinda maigana woyaga nigetha ũgĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na kuga niĩ ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe na ni tondu oguo ni njoete ihinda rĩ na rĩrĩ nigetha ngĩe na ũhoro ũcio wa gũcoka. Nĩugĩte nĩ ha ũgĩaga na kahinda kau ga kũigithia na kĩndũ gĩtagwo mathaa harĩ Ngai. Nĩ maũndũ marigane kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩkaga wa gũtũma atĩ wĩigithie na wĩigue ti itherũ nĩ wĩigithĩtie harĩ Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Afilipi, na no nyende tũthome nawe ciugo cirĩ thĩinĩ wa Afilipi 4 nĩ ndenda tũhingũre nawe. Afilipi 4 mũhari wa 17 rĩ. Ciugo ici nĩ njega mũno makĩria ũkĩmenya ũrĩa tuhetwo no kimenye kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigithia harĩ Ngai na makĩria ũhoro wĩgiĩ mahinda maku. Ti atĩ nĩ heo ndĩrenda kuma kũrĩ inyuĩ, no ndĩrenda kuona umithio ũkĩongerereka maũndũ-inĩ manyu. Jehova arauga ti atĩ nĩ heo ndĩrenda kuma kũrĩ inyuĩ, no nĩ ndĩrenda kuona umithio ũkĩongerereka maũndũ-inĩ manyu. Mahinda marĩa Ngai witũ akũhete nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahũthĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa umithio Ngai angĩona kuma harĩwe? Mahinda ma 20 na mathaa ma tũhetwo 24 rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai witũ angĩkenera nĩ tondũ waguo, nĩ tondũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩka, nĩ tondũ ũrĩa arakena nĩ ũndũ wa maũndũ macio wĩigĩte. Thĩinĩ wa Thaburi 90 mũhari wa 12 ugaga tuonie ũrĩa ũtũũro witũ wĩ mũkuhĩ nĩguo tũhĩge. Teach us the number of our days that we may apply our hearts unto wisdom. Nĩ mahinda marĩa ũhetwo nĩ Ngai wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona ti-itherũ atĩrĩrĩ ũtũũro waku nĩ mũkuhĩ. No thĩinĩ wa ũtũũro ũcio mũkuhĩ rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ũrahũthĩra nĩgetha ũigithie harĩ Ngai? Ndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya na wagĩrĩirwo kũmenya ũndũ wa goro mũno Ngai akũhete. Nĩ akũhete ihinda, agacoka agakũhe kĩndũ gĩtagwo hinya wa mwĩrĩ. Hinya ũrĩa Ngai witũ akũhete nĩ akũhete hinya wa mwĩrĩ. Na haha twĩragwo Mũgĩkũyũ ndaugaga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, harĩ hinya ũrĩa Ngai akũhete ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ũrahũthĩra na njĩra ĩhana atĩa? Harĩ ihinda ũrĩa Ngai akũhete rĩ, ũrahũthĩra hinya ũcio waku na njĩra ĩhana atĩa harĩ kũigithia ũthamaki-inĩ wake? Tondũ menye ũguo ũrahũthĩrwo wĩna hinya, noguo nake Saitani akoragwo akĩenda kũhũthĩra hinya ũcio waku. Yes, wĩna hinya, no nake Saitani onake arĩ o hau no arenda kũhũthĩra hinya ũcio waku. Hinya ũcio waku rĩ, nĩwe ũgũthura ũrĩa ũkwenda kũhũthĩra. Hinya ũcio waku rĩ, nĩwe ũkũmenya, nĩwe gwĩthurĩra kũrĩa ũkwenda kũigithia. Wenda kũigithia ũthamaki-inĩ wa Ngai harĩ na igai rĩaku wona waigithia harĩ Ngai. Wenda kũigithia gwa Saitani, nake arĩ ona ũndũ wa gũkorwo agĩkuonia maũndũ marĩa angĩenda gũkuonia. Koherethu 12 mũhari wa 1 ugaga koguo ririkanaga mũkũmbi matukũ-inĩ ma wĩthĩ waku mbere ya matukũ ma ũũru gũkinya na mĩaka ĩgũkuhĩrĩria rĩrĩa ũkauga atĩrĩ mũtũrĩre wakwa ndũrangenia. Nĩwanyita? Koguo ririkanaga mũkũmbi matukũ-inĩ ma wĩthĩ waku. Ririkanaga mũkũmbi hĩndĩ ĩno wĩna hinya mbere ya matukũ ma ũũru gũkinya na mĩaka ĩgũkuhĩrĩrie rĩrĩa ũkoiga atĩrĩ mũtũrĩre wakwa ndũrangenia. Tamenya hĩndĩ ũgakinya uge mũtũrĩre waku ndũragũkenia. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũgakorwo ũhũthĩrĩte hinya waku na njĩra ĩhana atĩa? Ririkana mũkũmbi matukũ-inĩ ma wĩthĩ waku mbere ya matukũ ma ũũru magakinya uge na mũtũrĩre wakwa ndũrangenia. Igithia na hinya waku wothe harĩ Ngai. Igithia hinya waku wothe harĩ Mwathani. Igithia kĩndũ gĩtagwo time yaku yothe harĩ Ngai. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya Ngai nĩ akũrathimaga
na nĩ akũrathimĩte nĩ wagĩrĩirwo kũhũthĩra ũtonga ũrĩa Ngai akũhete na njĩra ya kũigithia harĩ we. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Ngai ndakũrathimaga ũtuĩke mũrathime. Tũtinde gũkenagĩra andũ gũkũ kinagĩra andũ ndĩ mũrathime. Ngai akũrathimaga nĩgetha nawe ũtuĩke mũrathimani. Ngai akũhete kĩrĩa akũhete ti gĩaku wĩ wika, no nĩ ũtuĩke wa kũrathimaga andũ arĩa angĩ na kĩrĩa Ngai akũhete. No kaingĩ na kaingĩ tũrenda kũrathimwo, na twarĩkia kũrathimwo tugaikara ũguo, ukamenyaga niĩ nĩ ndarathimirwo ndirĩ na ũndũ ũngĩ. No hakũhete, ũguo tiguo mũbango wake. Arabatara ũrathimwo, akũrathime na nĩgetha nawe ũtuĩke mũrathimani. Maũndũ macio wathikĩrĩria na wona rĩ, ũkona ti therũ nĩ ũrabatara mũno makĩria kũhũthĩra kĩrĩa Ngai witũ akũhete na njĩra ya gũkorwo ũkĩruta wĩra wa Ngai, na njĩra ya kũigithia kwa Ngai, na gũkorwo atĩ kĩrĩa Ngai akũhe ũgatuĩka nawe wa kũrathimana. Thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 9:11 ciugaga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ mũrĩtongagio na njĩra ciothe nĩguo mũheanage na ũtaana hingo ciothe, nao andũ angĩ nĩ marĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtaana wanyu ũrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ inyuĩ. Nĩ wanyita? Ũguo ũrabatara kũrathimwo nĩgetha ũtuĩke mũrathimani, no ndũrathimwo nĩgetha ituĩke we mũndũ mũrathime, nĩgetha wanagĩrĩre ũkiugaga ndĩ mũndũ mũrathime. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩtongagio na njĩra ciothe nĩguo mũheanage na ũtaana hingo ciothe, nao andũ angĩ nĩ marĩcokagĩria Ngai ngatho. Taigwe, andũ marĩcokagia ngatho nĩ tondũ wanyu, nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩkĩte. Nĩ ũrĩgĩaga na ũhoro wa kũrathimagwo na njĩra ona ũtoĩ ũkona kĩrathimo kĩroko na njĩra ciothe, nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo harĩ mũndũ, nake akaragia ciugo njega igũrũ rĩaku, nake agakũhoyagĩra maũndũ mega, na nĩ arĩcokagia ngatho. Aikara ũguo agacokagĩria Ngai ngatho, Ngai ndahoya ũririkane Ng'ang'a Mwathani, tondũ Ng'ang'a nĩ ararũgamire na niĩ, Ng'ang'a nĩ anjĩkĩire kaũndũ nĩ ũndũ ũrĩa mũrathimĩte na ũtaana waku nĩ aranjĩkĩire ũguo. Ngai nake agathiĩ na mbere na gũkũrathima nĩ tondũ wa ũtaana ũcio waku ũrĩa ũthiĩte na mbere kuonania kũrĩ andũ arĩa angĩ. Acio nĩ marĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtaana wanyu ũrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ inyuĩ. Warĩkia kũmenya ũguo, ũkamenya nĩ ihinda rĩa kũigithia harĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe Ngai akũhe ũkaigithia harĩ we. Tareke wone haha, ũngĩrora andũ arĩa makoragwo mena mĩaka 25 gũcoka na thĩ 25, andũ mena tuga andũ acio nĩ tũraria ũhoro wao, mena hinya mũno, mena mahinya, mena twameta Gen Z. Andũ acio rĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo hinya, energy, nĩ marĩ na time no matirĩ na ũtonga. Andũ acio mena hinya, mena mahinda no matirĩ na ũtonga. Sawa sawa. Arĩa kuma mĩaka 25 gũthiĩ na igũrũ nginya mĩaka 65, andũ acio makoragwo na energy, nĩ makoragwo na hinya mũingĩ mũno makĩria, nĩ makoragwo na resources, mena ũtonga ũrĩa mothe mangĩenda, no matikoragwo na mahinda ma kũhũthĩra indo icio. Ndikanoĩ ũguo. Na wanona ũkona mũndũ ena itonga, ena indo ciothe, ena hinya ũrĩa wothe naguo, no ndarĩ na hinda rĩa gũkorwo akĩhũthĩra. Na warĩa mena mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ, ena mahinda, ena indo, no ndarĩ hinya. Kahinya ga kũrĩa gĩtheri, kahinya ga kũrĩa gĩkĩgwa ndarĩ. Kahinya ga kũrĩa kanyama ndarĩ. So energy yaku rĩ ũramĩhũthĩra na njĩra ĩhana atĩa? Igithia harĩ Ngai, igithia ũndũ ũcio harĩ Ngai, igithia maũndũ macio mothe harĩ Ngai. Nĩ ngũka nĩgetha ngũmenyithie thĩinĩ wa gũkorwo tũrathimitwo guo wothe, tũcokete tũkaga nĩ ikundi cigana? Ikundi 3. Thaa ici ĩna ndagĩka 28. Nĩngweterire mũno makĩria harĩa hagũkorwo kihinya *272*1# nĩgetha wamũkĩre ciringi 300 rũcinĩ na ũmũthĩ Sunday njega, ũtuĩke mũndũ mũrathime. Na watuĩka mũrathime rĩ, ũkĩmenya nĩ hĩndĩ ya kũrathimana. Ndũgatuĩke mũrathime ũikare oro ũguo, no nĩ wega ũtuĩke mũrathime nayo ũtuĩke wa kũrathimana. *272*1# wĩkĩre pin number yaku. Munyamarori Ngai ũtengeshaga, inamerĩria gũtonge gũkũngũiya
Wĩũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ, nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi, ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana, mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi, ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi, ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe, wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo, ramũrĩra thire atanatahwo, ona niĩ noguo ũndĩire thirĩ, ũkĩrĩ wago thathayagio mũno. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja, angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie, ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire, bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ, na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani, ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Mĩaka ya ũkombo wona yainĩkĩrĩra, wĩgĩragĩra nokeinũkĩria, mbarĩ ya Isiraeli-inĩ irakwa, nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate, Babironi matingĩoneka rĩngĩ, nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo, na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete, mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte, ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku, mũhei nguo cia megarũrĩra, nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku
nĩrĩingataga wagi. Ing'etia rĩake rĩrĩ kũingata wagi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ wega kũmwĩhoka, ona kũhana ũguo nĩ wega kũmwĩhoka, na makĩria mothe rĩ nĩ wega kwĩigithia gwake. Wona waigithia gwake nĩguo twerwo maũndũ nĩ mekwagĩra. Wona waigithia mahinda maku ndũkerira. Wona waigithia hinya waku wothe nĩ ũkuona maũndũ marĩa Ngai witũ egwĩkĩra. Wona waigithia ũtonga waku Ngai witũ nĩ egwĩkĩra maũndũ manene mũno makĩria. Nĩ ngatho mũno makĩria ndona akina Arab Joe Mudia. Thank you rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Thank you Geithiria Mbare ya Mũkuria wa Kamanja matongoretio nĩ Kamau. Nĩ ndĩmendete mũno, etagwo Irene Mũkuria. Asante sana. Pesh, thank you so much. Kid Bresi nayo kanjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Kid Bresi, asante sana. No kanjĩra Geithiria wa sister kũrĩa mwena wa Juja. Thank you na ndona kĩnjĩra agĩtagwo atĩa. Arab Joe kanjĩra I love that song. Thank you. Githiga tuko tuned. Asante sana. Andũ agĩthega na magĩthia nĩ mũndũ tagwo Magi wa Gĩthĩga. Tuko tune tukĩira mũgeithia andũ othe andũ a kanitha wa KAG Samaria kwa Kasuku. Okay, sawa. Okay, tuburesie kanjĩra sister ketagwo Shiku kwenda mwana wa Juja ageithĩke mũno makĩria. Asante sana. Kahatia Muraradia Muranga County twĩ hamwe mũno makĩria. Becky Mamake Renji, good morning JK. Moro kĩambĩrĩria Gacora twĩ locked. Asante sana. Kama wa maspika Kahatia Muraradia ndikuo makĩria. Pius Njoro wa Gĩturo, mamnyina wa Mwangi na anti Kanini me mwana wa Gĩturo marajĩra me mitambo-inĩ sana. Salimia Maima akiwa Njoro. Pesh ni amũgeithia mũno makĩria. Sawa. Na nĩ ndona Admiro Kĩng'ori arĩ kũrĩa mwana wa Magumu. Thank you Admiro, gĩa na ihinda rĩega. Dr. Hook, hi Anthony Gacuga. Dr. Hook nũ arũmĩra ciugo. Anthony Gacuga nĩ arũmĩra ciugo atĩ warathimwo rĩ tuĩka mũrathimani. Warathimwo rĩ tiga gũikara ũguo, aca wikarage ũkĩganaga ũrĩa ũrathimĩtwo. No warathimwo nawe tuĩka mũrathimani. Thank you Dr. Hook, ndona nĩ wambĩrĩria na ciĩko. Warathimwo ũgatuĩka mũrathimani. Na ũgeithirie Dr. Morris Waceke na Samuel Kĩhara Chairman na Patron Mũrĩithi wa Kang'ana mageithĩke mũno makĩria. Ũrathiĩra ũmũthĩ tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nawe kũrĩa Karen PCA nĩ ndondũ wa ũkinyitana na ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ. Charles Kariuki, how are you? Charles Kariuki arajĩra loud and clear kuma kũrĩa mwana wa Kamuru. Say hi to my wife Mary Kagai, director of Nisi Ventures, distributors of fresh milk. Thank you so much. Mugena ihinda rĩega na Mary Kagai ageithĩke mũno makĩria. Sawa na mũgethi na mbere ũkĩruta Nisi Ventures, distributor of fresh milk. Thank you kuma mwana ũcio wa Kamuru. Thank you Charles, the tall guy. Kada daihu mera nĩ tall and handsome. Maciria geithĩka mũno makĩria. Asanimika sana Mũigai wa Munywa kajira tu mũno makĩria no gakĩjira pole kwa our family kupoteza uncle brother ya mam baba wa boy. Poleni sana na leo marashaka ihinda-inĩ rĩrĩ gĩwitũ aromũririkana mũno makĩria. Gĩthuka kwa-inĩ wa Kamacharia ashirika all the IIPCA Bahati Cathedral mageithĩke mũno makĩria. Asante sana na ndũrĩte mũno gĩthuka kwa-inĩ ndire gũkuona. Ndĩrona sadaka nĩranyiha ndire gũkuona. Ndinaona ũgĩũka wewe ũngĩmenya gũka nĩ kĩono nĩ kĩritũhaga na ĩrĩ geithĩka mũno makĩria. The blessed one geithĩka mũno makĩria. Hi blessed Sunday. Thank you so much. No geithĩke no rathimwo nĩ Ngai. Nice message. We show Mother Union Diocese of Murang'a South. Wonderful Mother's Day. Esther Pius kuma mwana wa Kadara. Sawa. Adimiro Kĩng'ori na ndamuona haha ajira mũgeithirie Dr. Wakiri Jerry wa Peace Haven Kamakis Bypass Mwangi wa Stopline Magumu na arutira othe a Sakeja kuma kwa haraka mageithĩke mũno makĩria. Thank you ndona nginya Monica Mathenge. Thank you Joseph Gathuo na ndakuona na mũgo wa Bidan ogeithĩke mũno makĩria na ingĩ nginya ndagĩtarĩ Paul Kivisho geithĩka mũno ndagĩtarĩ Kivisho. Asante sana. Rĩu rĩ twage tuga hena andũ atatũ tuganĩtio ikundi ithatũ na nĩ wega wĩyũrie thĩinĩ wa ikundi ici we wĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ. Ikundi-inĩ ici citũhetwo na twĩigĩtwo thĩinĩ wacio rĩ nĩ igua tũhetwo time na tũkaheo kĩndũ gĩtagwo energy na tukaheo kĩndũ gĩtagwo resources, tukaheo tonga, tukaheo hinya wa mwĩrĩ na tukaheo kĩndũ gĩtagwo mahinda. Na maũndũ ma mothe rĩ tuhetwo nĩgetha tuigithie harĩ Ngai. No thĩinĩ wa gũkorwo tukĩigithia harĩ Ngai rĩ na kana tuigithie thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake rĩ tũremagwo nĩ kũigithia nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Sawa
kuringana na mundu wako haria ari no thiini wa maundu maya mothe ri ni kuri andu angi tumetagwo wasters acio ni andu aitangi aya na andu na maitangaga mahinda na maitanga na njira mataramenya ni atia ni andu ono ndamenyaga ni atia akoraga mahinda make ni mathiroro uguo thiini wa ciugo ciri thiini wa Luka 15 nigetha umenye kana we wi muitangi kana wiha ni wega wicuranie thiini wa andu aya turari horo wao andu atatu we wiha Luka 15 mari wa 13 ugaga matuko-ini manini mathira muri ucio munini akiungania indo ciake ciathe agithie bururi wa kuraya ageitangira indo cio ciake ciothe kuu na miturire ya umaramari mwanake uyu ni mwanake uria tuthomaga uhoro wake uretirie indo ciake akiuga ni ngwenda kunengerwo indo ciakwa nie thie ngeke uria ngwenda athi akimaramara ageitanga indo ici Ngai ni atuhete igai riake we waheo igai riaku ukauma iburi-ini riake ugathie guitanga we niwe turauga uhoro waku mundu muitangi we kiria Ngai akuhete urahuthira na njira ihana atia ni hari andu angi metagwo spenders ni ahuthiri aya ni andu aria meragwo gutiri kindu matoi gutiri nguo atoi iria njeru gutiri ngari iria atari njeru gutiri njui iria atamenyaga ni iriku iriku thaa ici gutiri kindu na kimwe kindu iria cirahuthika amenyaga ona no munengere ngiri ndaramenya ona kwira dinamenya ni atia yahuthika no ni atiriri you are supposed to be accountable no hote kuheana ni atia na atia niki uhuthirite naya haya no wakigura ngari okay sawa wahuthira njire hana atia urende guteithia na njire hana atia maundu ma mothe urenda gwikari niki ni undu riku ucio urenda uteithike kuma kuriguo Luka 12 muhari wa 19 Luka 12 muhari wa 19 urenda withio na mbere kwiyuria we gatagateithika andu aya wiki njoke njire ngoro yakwa atiri kai wi munyakae wina indo nyingi cia gukaigana miaka mingi ikarathi uriage na unywe ukenete ni rugano tuthoma muno makiria wagitunga kiria kiugira ni gigutharia murimi wa mugunda rugira ni gutharia makumbi make nigetha ake maria manene aige irio ciake ciothe o hamwe na indo ciake ciothe nigetha agicoka ruhana hwekiria kira ngoro yakwa ruikarathi nigetha uri ikare thi uri na unywe no ni atiriri ndura wariganirwo ati maundu mothe ni Ngai ukoragwa kuhotithĩtie nigetha uhote gukorwo kimona no ni atiriri maundu-ini macio mothe ri are you accountable are you accountable ni tondu wa maundu maria unahuthira undu ucio ungi na mundu ungi wa gatatu ri twagirwo gwiciria uhoro wake ri na weyurie kana we uri mwe ri ni andu metagwo investors ni aigithia aigithia Ngai endaga kurathima ucokie kiria warathimwo ugacokia kigongona-ini hindi ria hana arathimirwo ni augire nie ndarathimwo na kana gakahe agacokirie kigongona-ini kiria warathimwo na kio ri ni uhotaga kuigithia hari Ngai kiria Ngai akurathima ri ni ugega na uhoro wa gukuruta gicunji gia 10 ugatwara hari Ngai ni ugega na ihinda ria gukuruta gicunji gia gucokia ngatho hari Ngai gia gucokia ngatho ni tondu wa Ngai kuria kuruta na kuria maundu maria gwikira are you an investor thiini wa tungata-ini wa Ngai are you a spender are you a waster thiini wa tungata-ini wa Ngai ngenda tumutukie tondu riria ombire mundu amuigire mugunda-ini wa Edeni amuiga mugunda-ini wa Edeni ri ndamuigire mugunda-ini wa Edeni ariage matunda na nikiugire ndukanaria muti gwindu cingi no ndukanaria muti uriku tondu Ngai endaga thiini wa mugunda uyu wa Edeni agire kumutwara handu hangi niki amutwarire mugunda-ini tondu niendaga mundu kuhota kuruta wira mundu kuhota kuinvest na mugunda ucio wake na uguo niguo Ngai arenda Ngai ni investor invested mugunda-ini ucio na akiga mundu uria urutaga wira thiini wa mugunda-ini ucio na niguo arenda na ithuĩ tumutukie tutuike investors thiini wa wira wake we wi muigithia thiini wa wira wa Ngai we wi muigithia thiini wa wira wa Ngai kana we mundu wa muigwitanga kiria Ngai akuhe no gwitanga kiria Ngai akurathimite nakio no gwitanga kiria Ngai akurathima nakio urahuthira ndungihota kuherana ni atia na njira iriku wahuthira indo cia Ngai nacio so Ngai arotuteithia twimenye na tumenye hihi thiini wa andu aya ri ni atia turabatara gukorwo tugika andu aingi muno makiria
marenda tu o kũrathimagwo no matiraririkana atĩrĩrĩ Ngai agĩkũrathima rĩ nake nĩ arabatara nayo tuĩke wa kũmwĩrutĩra wĩra. Igithia mũtũrĩre waku kwa Ngai. Igithia ũtungata waku kwa Ngai. Igithia ũtonga waku kũrĩ Ngai. Na nĩ ũkuona maũndũ ma Ngai na nĩ ũkuona Ngai ũrĩa gũkorwo agĩwĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Shesheni hakuwe nawe. Meri kafuiria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ uonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna
akamwambararia arianire na nene muhoreria makobe arahuka uhorerie we wararagiria uho igagwathikira arahuka uhorerie urositurigicerie nawona twahoto nenyandiwe wahoto muhoreria makobe arahuka uhorerie we waragiria huho igagwathikira arahuka uhorerie uho isiturigicerie nawona twahoto menyandiwe wahoto kabisa. Wow, rwimbo ruthaka muno makiria rwinitwo ni wa ithaka wa thungururu, rwimbo rwitagwo muhoreria wa huho, muhoreria wa makumbi. Ucio niwe tureta ihinda-ini riria tuhorerie makumbi maria mothe tungikorwo turi namo, na ni tondu we ndari ahotwo uguo ndangitikira tuhotwo tondu wona twahotwo ni ahotwo. Thank you so much. Ni ngatho nyingi muno makiria haria othe manatuthikiriria na ngithiria Baba Kamau wa Kiro na mami Anastasia Jabi aka mami wao na baba wao ni buditagwo Jude Kamau Moons. Geithia muno muno makiria, asante sana, thabari njega na gigenda hinda rĩa kuma mwena ũrĩa wa Jerumani. Tũgithanĩrie mwena ũcio wa Jerumani mere Guten Morgen na mugenda hinda rĩa sawa sawa. Jude Kamau Moons, asante sana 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 sana, na baba wanyu akigeithike na your mom ageithike muno makiria sawa sawa. Rĩu ndĩrona tũtigarĩtie ndagĩka nini nĩgetha Ng'ang'a wa Njoroge oke tuthomere mohoro, na ndĩrona ena maũndũ maingĩ mũno atuharĩrĩirie, na coka tũigue kĩhunjio kĩrĩa tuharĩrĩirie nĩ mũtungatĩri witũ ndagĩka itarĩ kũraihu. Nawe ũkorwo wakinya harĩa harembesha maisha paybill number ati paybill number no nĩ kũhinywo na hinya ũrĩa namba yaku ũkahinya *272*1# ũkahinya *272*1# nĩgetha ũingĩre mũtaratara-inĩ mwega mũno makĩria wa ũkorwo ciringi 300,000 tũrathiĩ o ũguo rĩu tũrathiĩ mathaa mathiĩte noguo tũrakuhĩrĩria mũhotani witũ. Keno irakiuga ati thaa ici ndũhihinyĩke tirenda ya macio, ndirenda ino irauga ati thaa ici nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigua Ng'ang'a marĩa aratuharĩrĩria rĩ nĩmo maya. Tukiarie wang'athia okay. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'ang'a nĩ aroka na cihanda thaa ithatũ itigarĩte ndagĩka 9 atwĩre Gachagua kuga ndaramakio nĩ mĩkana ĩrĩa ararutirwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra Minister Murkomen. Na kanitha nayo nĩ yendekithĩtie waragania mũbango-inĩ wa kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nao aikari a kũndũ gwĩtagwo Gathĩrĩga nĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri kũrĩa Nyandarua nao nĩ makenete mũno makĩria tondu rĩu mena maĩ ma kwenjerwo. Macio nĩ tũkwa tũigue tukĩheyo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ndagĩka itarĩ kũraihu na nĩgetha tukĩigue macio na mangĩ maingĩ ũrĩa gũikaire. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre o rĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio ona kĩ. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo, mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio na ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ismoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩ we. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria mwende wa Inoro FM. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mwathani atũhe. Rĩtwa rĩakwa nĩ mũtungatĩri Ani Wambui wa Kamau
kuma kanitha wa Family Hope Kiambu ukiambata na Ndumberi handu hena petrol station igwitwo Sakina tukoragwo na thutha wayo ngioka ugiritanĩtie nayo nĩ ũgũkinya o harĩa tũrĩ na makĩria moguo nĩ ngwenda tũgayane nawe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩongo gĩakĩo kĩrĩ atĩrĩrĩ ndũriganĩire na nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩu nawe no reke tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ twagũkumia na nĩ twagũtĩa Mwathani we wetĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũrĩ ho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩndiũ ĩno ya Inoro Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrekwĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ wakoretwo na ithuĩ mĩeri ĩrĩa yothe na rĩu kiugo gĩkĩ Jehova torĩa Ngai ũtũraga muoyo thank you nĩ tondũ nĩwe warĩtie na nowe ũraria na nowe ũgũtũra warĩtie kĩririkane mũthikĩrĩria ũyũ Ngai akĩigua kiugo gĩkĩ kĩrogĩa na rũgwata ngoro-inĩ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tũgũthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 49 ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere 15 na rĩu tũgũthoma Isaia ĩyo 49 na nĩ mũhari wa 14 na wa 15 na nĩ ngũthoma no rĩrĩ Zayuni nĩ oigire atĩrĩ Jehova nĩ andirikĩte onake Mwathani akariganĩrwo nĩ niĩ rĩu rĩ mũndũ wa nja akĩriganĩrwo nĩ kana gake karĩa ongithagia nage kũiguĩra mwana wa nda yake tha itherũ hihi acio mariganĩrwo nĩ ciana ciao no rĩrĩ ndingĩriganĩrwo nĩwe na atĩa Akorintho wa mbere 15 mũhari wa 57 no rĩrĩ Ngai arogathwo nĩ gũkorwo nĩwe ũtũheaga ũtoria thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ ũcio ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa nyenda ikaragai mwĩhandĩte wega mũtikanenyenyio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũrai mwĩheanĩte kũna wĩra-inĩ wa Mwathani tondũ nĩ mũĩ atĩ wĩra wanyu thĩinĩ wa Mwathani ti wa tũhũ mũthikĩrĩria wa Inoro njũkire ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũkwĩra atĩ ndũriganĩire hĩndĩ Mũisiraeli hau twathoma aiguaga pio nĩ ariganĩire na hihi wĩna kĩhoto gĩa kũigua toriganĩire nĩ tondũ wĩ maũndũ werĩgĩrĩire kuma Januari na rĩu twĩ mweri wa 8 no nyende gũkwĩra namba ya 8 yugaga nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na no ũrigwo nĩ atĩ ũguo ndĩrauga no Ngai ena hinya wa gũgũtoranĩria tondũ we mwenyewe nĩ erire Mũisiraeli na nĩguo arakwĩra ũmũthĩ gũtiramakania na ũrĩa wokĩra gũtiramakania na harĩa wĩigĩtwo gũtiramakania mbara iria ũkoretwo thĩinĩ wacio no we mwenyewe akĩra Mũisiraeli atĩ mũtumia ona no ariganĩrwo nĩ kana gake karĩa ongithagia no we atĩ ambĩte kuga mũtumia ndangĩriganĩrwo akiuga ona korwo mũtumia no ariganĩrwo atĩ we ndangĩriganĩrwo nĩwe koguo ikara wĩtĩkĩtie kiugo kĩu kĩa Ngai atĩ ndũriganĩire na nokĩo twathoma haha thĩinĩ wa Akorintho wa mbere harĩa harauga wega mũno atĩ no rĩrĩ ũngĩkanaigua kĩrĩkanĩro kĩandĩka kiugo kĩu no rĩrĩ ũhoro ũrĩa uma hau mbere nĩ wagarũranio atĩ Ngai agocwo nĩ ũndũ nĩwe ũtũheaga ũtoria ndoka gũkwĩra ũtoria waku ndũkuma kũrĩ andũ anyu nĩ magũthinĩkanĩtie ũtoria waku ndũkuma kũrĩ andũ arĩa ũĩ andũ arĩa wĩrĩgagĩrĩra ũrendwo wĩrĩgĩrĩre o Ngai we wika na no wega gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũgũkũhe ũtoria nĩ ũndũ guo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga kũgerera kwĩ Jesu Kristo ũrĩa watoririe gĩkuũ na kwĩa ngoma ũrĩa watoririe mĩrimũ ũrĩa watoririe mathĩna ũrĩa watoririe kĩnyararo ũrĩa wanatorania mbere taririkana kaũndũ kamwe tu Ngai anagũtoranĩria ndĩroka gũkũmĩrĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ nyona njĩtĩtwo gũkũhe kĩrĩgĩrĩro ona kanitha wĩtagwo Family Hope kũhe mwĩrĩ wa Kristo kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ ti kĩa niĩ kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ nĩ gĩaku atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe wariganĩrwo nĩ maũndũ mothe ndũkariganĩrwo andũ no mariganĩrwo mũthuri no ariganĩrwo mũtumia no ariganĩrwo ciana no iriganĩrwo andũ arĩa we mũtungatĩri na bishop arĩa tũtungataga Ngai andũ arĩa wanatungata andũ arĩa wanakua tarĩ mũrigo
ugokira gotuko ukehotora muthiori ugatuika wihotorete mucithio mathaithanirire na magoka no kona ni makuruka thina-ini na magathie magatuika andu angi nginya ukamakaga no marigano na manariganirwo no ndirenda wiige mwihoko waku hau iga mwihoko waku Ngai uria utangiriganirwo tondu na hinya wa gugutoraniria tucoka twerwo atiriri na muno we utungataga ni undu ucio ario na ari aithe bitu ari anyenda ikaragai mwihandite wega mutikanenyenyio ni undu ona uriku murata wakwa ndugetikire kwenyenyio ni undu ona uriku ni tondu riri mandiko ni matwira atiriri ati turai mweheanite kuna wira-ini wa Mwathani thie na mbere kwiheana wira-ini wa Mwathani tondu wira ucio rutaga wira ucio ti wa tuhu niguo mandiko maya matwira njoke ngwire atiriri no gukona ndutungataga no korwo tungata mucii waku no kuteke tungataga biashara ni urona maundu macio ni ta mathiririkiire ndirenda wirigirire o Ngai ni tondu ni akwira ndariganirwo niwe reke tuhoe Ngai torio turaga muoyo na turia kiugo giaku giaturaga muoyo kiu twathoma tondu kiugo giaku ni nyundo na nikibomoraga miako yothe ya ngoma akamuthikiriria uyu ringi Ngai tondu wamuumiriria na wamwira nduriganirwo niwe oi Jehova ndaguthaitha uyu uritwo ni hinya uyu wagite kirigiriro uromurikana no mwike wega thiini wa ritwa ria Jesu ritwa riakwa ni mutungatani wa Mbui wa Kamau andu a kanitha wa Family Hope inyuothe ni ndamugeithia ni tukona mahoya ma rucine kuma thinasara nginyagia thaa 1:30 na ni tukona githomo thaa icio ingi ithuĩ twanjagia gatene kuma thaa 2:30 tugathi na mbere na mahoya tugakinya thaa 6:30 na nĩ ndagĩgwĩta Ngai wa mwakũrathime arathime radio na ya Inoro nginya chairman na arĩa othe makoragwo kuo Ngai aromwambararia na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen and amen. Wow, thank you mutungatiri Anne Wambui, asante sana Anne Wambui wa Kamau, thank you, nitwarathimo muno makiria ni kiugo kiu na turi arathime fiu makiria. Thank you muthikiriria ndu wa gukorwo hamwe na ithui na mundu tagwo Ambassador Troy Njoroge kuria mwana Nyahururu Mairo inya aranjira geithia andu Mairo inya muno makiria na kendithirie mama githio na mbere na ukihona kuguru no guo tugukimwendithiria. So thank you riu twembe tuthi kuri Ng'ang'a wa Njoroge atuthomere mohoro riu ndigiti ithari ni rĩrĩa mwisho rĩrĩ turathi na rĩrĩa mwisho ha niho ngwenda wikirire kĩofa makiria tondu ndiguo riu ngũkorwo ithari rĩrĩ ngetha na mũhotani wa ciringi 300 *272*1# ciringi 300 ni igũkinyĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ uga akonwo uga hinya *272*1#. wagĩrĩrwo nĩ mũthenya, wagĩrĩrwo nĩ kiumia, wagĩrĩrwo nĩ mahinda nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩhotanire ciringi 300 rũcinĩ rũrũ rwega. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Gachagua kuga ndaramakio nĩ mĩkana ĩrĩa ararutirwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kanitha kwendekithia waragania mũbango-inĩ wa kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano na ikaria gathĩrĩga kũrĩa Kĩbĩbĩri Nyandarua kwenjerwo ndobori ya maĩ nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu. It is therefore a matter of supreme irony that the Ruto regime and its rogue police that were responsible for the killings and maiming of Kenyans through the shoot to kill
and shoot in the leg orders can be the ones to again be responsible for redress and compensation of their own victims. Toru torero one time ona baba oneka kodwa rero one time kaisi jenzi ire niyo marauga nyote mundu andetagira tondu tako mundu andetagira ndengi aba barabara njuka kwetha nari kamutunyone kindu ndengiruma na no turoria thirikari igiciria uhoro wa atumia women empowerment programs ona athuri makoragwo magicirio na magicirio mambiririo na group ino and just go out there and give another incredible performance and hopefully with a positive result. Ithaa ithatu cia ruciini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mena mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munini wa kere wa President Joyfrey Rigathi wa Gachagua oigite ndaramakio ni mikana iria ararutirwo ni thirikari kuhitukira minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen. Oigite ari na uma thirikari ni ikoretwo ikinyitanira na itoi cia wikinaĩ cia Al-Shabab, akiuga ni yambikire miario na itoi icio riria macibu atano manyititwo migwate kuria kaunti-ini ya Mandera. Gachagua oigite ucio ni wira muiganu wa kuonania uria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo na thirito na itoi iria ikoretwo ikiagagia muingi mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na ũguo oigite ni ahariirie kuheana wira wa uria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikiheana uteithio wa matharaita kuri mbũtũ ndegani ya RSF bũrũri-inĩ wa Sudan. So whoever sees, please don't sell fear to us. You know we cannot buy. In any case, it is the same CS who said that when 5 chiefs were abducted by Al-Shabaab, he said that they will go into negotiation with the Al-Shabaab to have them released. How can you negotiate with people you do not know? And since they were released after negotiations, the CS Interior knows much more than anybody else on who are the leaders of Al-Shabaab, because he said publicly that he'll initiate negotiations for the release of the 5 chiefs who were abducted. The 5 chiefs were released after successful negotiations with Al-Shabaab. So the CS Interior knows whom he negotiated with. So if he wants information as who are the leaders of Al-Shabaab, he is in a better position to tell the people of Kenya and the world and the Americans, because he has already had business with them that has been successful. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orotete mũnene wa President Professor Kithure Kindiki akiuga arĩ na ũhinga mũingĩ kuona nĩ aramenya waganu wothe ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩtabania na ito icio. Gachagua arĩtie rĩrĩ bunge ya Senate bũrũri-inĩ wa Amerika yugĩte nĩ kwambĩka gũthuthuria thirikari ya Kenya nĩ kũnyitanĩra na ikundi cia itoi kwaragia arĩ mũciĩ-inĩ wa California kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. I've seen that fellow called Soprano issuing a lot of threats every day. Oh, mimi ni fire, mimi ni noma. Oh, don't push me around. I want to tell Soprano to take time to read Wallace Soyinka. In one of his greatest works, he says, a tiger does not proclaim its tigerhood, it pounces. So, if you are what you say you are, act. Don't keep on threatening. You know, that's what Wallace Soyinka says. A tiger does not proclaim its tigerhood, it pounces. Tukiuma California, America, tuingire guku Kenya Nairobi kuria atongoria makanitha ni manyitite mbaru mubango wa thirikari wa kuriha ngarama kuri family iria ciorirwo ni endu ao hindi ya mirurungano gatagati-ini ka mwaka wa 2017 na mwaka utero wa 2025. Indi na kurera uguo ni mendekithitie kugia na waragania hari mubango ucio niguo kuhonia ironda iria ikoretwo na family nyingi guku bururi-ini. Moigite matingienda kuona mubango ucio gikungio wa oro rĩrĩ ikĩro cia marakara ma Kenya kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ithiĩte na mbere na kwambatĩra nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Muoroto-inĩ wa thirikari ya President William Ruto gũthiĩ na mbere na kũhingia itugĩ 10 na iria maiguithanĩirie hamwe na kĩama kĩa ODM mwerekera-inĩ wa kũmbwo gwa thirikari ya ũiguano. Rĩu President Ruto nĩombĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũtabarĩra mũtaratara wa kũrĩha arĩa othe mahutirio nĩ mĩrũrũngano na ĩrĩa yanahanĩka gũkũ
bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017-2025. Na wale watafidiwa ni pamoja na polisi wetu ambao wameumia katika maandamano. Tutashikana na Profesa Makau Mutua na timu yote yenye rais ametenga kuhakikisha kufanya kazi hiyo. Tutamaliza kazi hiyo kwa wakati unaofaa. Kamĩtĩ ĩyo ĩgũtongorio nĩ mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũtonga Profesa Makau Mutua. Wale vijana ambaye walipata majeraha na wazazi wa wale ambaye waliuawa, nataka wapewe ridhaa. Nĩ mwerekera ũgucĩrĩirie mawoni matiganĩte, atungatĩri makĩenda mĩhang'o ĩyo ĩtabanio na njĩra ya waragania na nĩguo ĩrehe ũrũmwe na kũhonia nguraro gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ arĩ mũthikabu ndagĩtarĩ James Njoroge wa Jubilee Restoration Christian Churches mwena wa Mwiki Kasarani. Wĩkwo na njĩra ya waraganu tondũ maita maingĩ nĩ ũiguaga nĩ gwacagũrwo kamĩtĩ icio no ũkaigua itirakinyĩra andũ amwe kana gũkagĩa na mũthutũkanio, amwe makaiguaga ko nĩ gũkwenda kamĩtĩ atĩ mũndũ wothe no atware kĩrĩro gĩake hau na iguĩkane nĩgetha bũrũri ũkĩgĩe na njĩra ĩmwe ya gũkĩhona. Kamĩtĩ ĩyo ĩkorwo ĩna ũmũndũ na ũngai thĩinĩ wagĩo tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gwatuĩkire nĩ ka mwene na mũndũ kwĩyethera. Rĩtana rĩgiĩ waragania arĩ na ũrĩo rĩrĩ tũnua-inĩ twa aciari arĩa marĩ na matanya ma kwamũkĩra marĩhi maya. Iwe atafanya lakini sio kusema na mdomo vile amezoea kutuambia. Tutangoja tuone kitendo kama atafanya. Tunataka useme na utende. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na mũrũnawe wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nĩmekĩrĩire nganja itanya rĩrĩ makĩenda wĩigĩrĩrĩki ũcio ũthukĩrwo honge ingĩ kĩũmbe. Fisi hawezi kufanya kesi, kusimamia kesi ya mbuzi. The rules of natural justice demand impartiality. Victims cannot trust a process led by a presidential appointee whose loyalty is now to the state. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. William Samoei Ruto. We had told the people of Kenya we shall never carry out evictions and demolitions without giving people adequate notice and giving them alternative accommodation. When I raised it, I was tough. Unasema Ruto aende alafu nani ifanyike? Mie no jerire thirikari igerie gwikira raia maundu maria amerire tondu raia ni neganire muno. Thirikari ino yari na ciraniro nyingi no maundu maria moeranire maingi ma gutio no evingite. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama. Mimi nataka niwajibu leo. Mũng'ethanĩro ũrĩa wĩkuo mũnene mũno no tugire nĩ raia against thirikari. Tũngĩthũkia gĩthomo tukire tũrĩgĩikara hau ya gĩomboco. So help me God. Right, na mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtabanĩtio, ateti nĩ mambĩtie kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti nĩguo kũmba thirikari yũkĩte, na President William Ruto nĩ arĩkĩtie kũnyitana na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, rĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua atumĩte thiriti ya kĩũteti na Kalonzo Musyoka, Martha Wangari wa Karũa oro ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa, ona minista wa tene wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Okengo Matiang'i no arĩkĩte thabarĩ-inĩ ya kĩũteti na itanya rĩa gũtuĩka mũthamaki wa gatandatũ wa Kenya. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ũteti bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere kũhiũha na kũmbũra mberi mĩaka ĩrĩ mbere ya Kenya ikia kura marikĩte gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, na ndama cia ũteti cithiĩte na mbere gũcenjia kũrĩa kwĩna mbarathi mĩahũ ĩrĩ, mwahũ ũmwe ũgĩtongorio nĩ mũgathe Ruto na Odinga na mbũtũ ciao, gũkũ mwena ũngĩ wĩna Gachagua, Kalonzo, Karũa, Fred Matiang'i ona Wamalwa gatagatĩ ka atongoria angĩ. Thutha ũcagũrwo gĩthurano kĩhĩtũku Ruto agakorwo agĩetha itĩna rĩa kerĩ, na kĩgeri kĩrĩa ikia kura magakorwo makĩmũthima nakĩo nĩ maũndũ marĩa hotete kũmahingĩria. Ati wanajaribu kunitisha ati na one term. Mimi nataka niwaambie wale, we will not succumb to the blackmail of one term. Harambe! Nyinyi ni watu ya two term. Ningĩ nĩatanyĩtwo gũkehoka thiritũ yake na Odinga nĩ kamũteithia kĩmatha ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa tarĩki 10 mweri wenana mwaka wa 2027. We will be able to move beyond 2027. If you are saying one term, so what? No Gachagua kuma hagũrũ ta mũnini wa president akoretwo arĩ mũigua nyama-inĩ ya thirikari ya Ruto, kũrĩa augĩte agatigĩrĩra Ruto ndagacagũrwo itĩna rĩa kerĩ.
If we pick Kalonzo Musyoka, we'll support him to the end. If we pick Fred Matiang'i, we'll support him to the end. If we pick Eugene Wamalwa, if we pick our sister Martha Karua, and if by God's grace they pick Mandrick G, nitakibisa hii mtu kama baiskeli ya kuibiwa. No mwaho wa Ruto ni ukoretwo ugiukirirwo ni muingi kumana kwa kuhingia maundu maria mamerire mbere ya githurano kinene kihituku. Gitagwo Muigai wa Mburu, muikari wa Moro county ya Naikuru, akirira andu maundu muno mega magekira mbia mihuko, tatumia thoko maugaga ni makagia nginya makari, andu nduthi maugite ni makagura ma Probox na Nissan, na maundu mau mothe gutiri undu wahingire. Andu no mathina mararia makiria ya mathina maria mari namo. Githomo gikiritoha, thibitari ikirehwo SHA ikiritoha muno, promises ciothe iria rutwereire andu itikinyanire. Amaritwa ni Monica Gicung'wa kuma Gagndowat Taguriti. Toruto rero one time ona baba oneka kundu rero one time. Thaisi Jenzi ri nio marauga. Muthatharu wa maundu megie uteti Mwai wa Gacunga arauga githurano kia mwaka wa 2007 gigakorwo kiri kirima kinene hari mwaho wa mugathe Ruto. President William Ruto na kifarua wakinya ni uhoro wa gwetha itena ringi ria wabici. Korwo ni niewe ingeka maundu maria bataire gwika. Andu a Kenya ni marona witangira wi bururi uyu ati kurathio empowerment kuheanwo nduthi 10 kana 20 no gukitwo na helicopter 10. Koguo ni kuga o helicopter na nduthi. Riu ri andu a Kenya matirigitwo ati ucio ni witangi. Geri Forterainor FM kuma county ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Tumurike ndeto cia kihana cia hinahi iria ciroiga andu ana ni makwire utuku wa gukia umuthi kurumirira mutino wa barabara uria uhanikire mwena wa Kisayani kuria Kibwezi barabara-ini ya Kitui guthie Makueni. Ohoro makiria ugite andu acio mekumite kana maraumite uthoni muthenya wa ira hwaini kuria kaunti-ini ya Kitui riria maratungirwo ni mutino ucio, na ndeto makiria ciugite umwe wa aria marakuire aratanyitwo gwika uhiki Jumamothi ya kiumia giukite. Ni ndeto turathie na mbere kurumanirira nayo thiini wa metha itu ya mohoro. Tugithie na mbere ni ati bunge ya 13 ni tugitio bukirira ni muingi egicukiro mahitia ma gutirika muingi na kuroboya maundu matari na muthingi kuria kaunti ya Kirinyaga. Aikari maraiga matigitwo na merirwa maingi kuona namba nene ya bunge matwikire muhuri wa thirikari na kumatiganiria. Maraiga ni kiha kuona ona abunge mwaho wa mungethaniro ni matonyire thirikari-ini na gutiga muingi uri njaga na kwaga mateteri. Na bunge no eigirite mabuku-ini ma kiririkano thutha wayo kurakaria muingi na gutharikirwo ni mbeu njithi tariki 25 mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini muthiru. Johnson Mureithi ari na uhoro uyu makiria. William Samoei Ruto, so help me God. Rigathi Gachagua. Ni miaka ithatu kuma thirikari ya Kenya Kwanza yakorwo ikioera wathani na kuria mitego maingi mayakorwo ikaigo thiini wa thingira wa iregi kurigiriria thirikari ya ngwataniro o hamwe na mirurungano iria yakorwo igitabanio ni mungethaniro. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila bahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu wakionekana tu karibu, naambiwa uwezi mtu ameharibu serikali 4 umkubalie akuje ya 5, si ataharibu. Mimi ndio commander in chief, nyinyi mtajua hamjui. Wawache hiyo mtu. Thutha wa kavinda kanini mungethaniro no wakorwo ukiingira thirikari na mwale mali thirikari ni magituika mungethaniro. Hayawi. Aba and I have agreed. We will also make sure that the agreements we have signed. Kuma boniro mwingi bururi-ini wa mbiririe gukorwo gitukaniro ria gukorwo kirutiro wira ni mbunge 13. Ajoboro wa bottom up wanda mere agwa tegwira sokire guka ni twetererete mundu rau bari andi ne gukirua no instead ona twagarie gwicirio boro wa bottom up ni ndui ni turarigirwe tondu tweciririe kithomo kagigukirua kakiraninirwe tweciririe boro wa herothi kegukirua keraninirwe rigo ona mathiete matuite maundu mo wa than they found it. Mwingi ni ugiterera mungethaniro wakorwo ukiingira thirikari na ugitigo o ambunge anini magukorwo makimatetera nirio makorwo magitigo theri matena mbunge ingi magukorwo makimatetera o bamwe na kubitukia maundu maria marenda. Tongoria renda thurire mathire mbunge nenda ciao tondu matitetagira mwana tondu mathire makigaruka bandu bakuthi go serve interest iria citu twameria mathie magatucatherere makiambia go serve interest cia mundu umwe. Niona manama muthenya ucio ni ndokirire kiroko tene ona ndiare nyuite cai nigetha ndindurane nigetha bururi wagire bururi ni warigire
kwagira ni gute mundu andetagira tondu tako ko mundu andetagira ndengi aba barabara ngiuka kwetha nari kamutunyone kindu ndengiruma thira me aketha tu mwingi uli ugite mbunge no 13 itikoretwo ikimateithia kuona uno uria wari mutongori wa mung'ethaniro Raila Odinga ni akorirwo akaingira thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Togutu tikoragwo na opposition ni thuwe wananchi soni ni athirire nundu wa ndei urona mathire magikompromise na thirikari monde makigwatwa migwate rumatwikire migwate mundu uria tuwi biyo ukoragwo opposition na ngoro yothe na meciria mothe ni Raila ni no nditaramenya uria ekite bindi yakinyire riko nengero kabio ero tinia gutinirie ni uboro cikithirira bau atiru ni athie ni ingira bare tamenya kwanja riu mirio makorete maiva mwaithwe Raila tukorete na thira muingi muno. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Inoro rushini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Riu tutirihere kuria iwanja-ini. Right, na timu ya mubira wa maguru ya Harambee Stars umuthi niguo irathaka ngucanio ya gatatu mbitĩka-inĩ cia CHAN iria cirathiĩ na mbere gatagati-inĩ ga bũrũri wa Kenya kuria Uganda oro ũndũ ũmwe na Tanzania. Imwana cia Stars igũtukũrana na imwana cia Atlas Lions ya Morocco thaa kenda cia mĩaraho ũmũthĩ kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani, na kochi wa Stars Ben Makathi oigĩte athaki ake nĩmeharĩirie wega kũng'ethanĩra na Morocco arĩ nĩyo ngucanio yake nditũ makĩria. Kũngĩ kuo timu ya Taifa Stars ya Tanzania nĩregwatĩire tigiti wa kũingĩra ikĩrĩka-inĩ rĩa quarter finals harĩ mbĩtĩka icio cia CHAN. Imwana icio cia Tanganyika iratukũrire timu ya Madagascar na bao 2-1 kĩwanja-inĩ kĩa Benjamin William Mkapa hwaĩ-inĩ wa ira. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna agĩtũingĩria kũrĩa iwanja-inĩ cia CHAN iria ciambĩrĩirie mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ cithiĩte na mbere na kũhanĩka iharo-inĩ cia mabũrũri ma Kenya, Tanzania na Uganda, harĩa timu ya bũrũri Harambee Stars ĩthakĩte ngucanio igĩrĩ rĩu. Ngucanio ya mbere yahanĩkire kiumia kĩhĩtũku gatagatĩ-inĩ ga timu ya bũrũri Harambee Stars na timu ya bũrũri wa Congo, harĩa Kenya yanorire timu ya Congo na bao 1-0. Austin, it's beautiful interplay. Msu Juma couldn't find the finish, denied by Afunge, but I think we've had our first shot on target in this game. Ngucanio ya kerĩ ĩrathakirwo mũthĩ wa Aramithi o kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, harĩa timu ya bũrũri Harambee Stars matitimuranire na timu ya Angola, na ona thengia wa timu ya bũrũri Harambee Stars kũguthũrwo nĩ timu ya bũrũri wa Angola maumire draw ya bao 1-1. Bao ya Kenya igĩbungwo nĩ mũthaki Austin Odhiambo. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in out of time. It's Austin Odhiambo. Umuthi nĩguo ngucanio iria yetereirwo na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ka Harambee Stars na timu ya Morocco ĩgũthakwo mathaa-inĩ ma thaa kenda cia mĩaraho. Coach wa Harambee Stars Ben Makathi akiuga ona thengia wa timu ya Morocco gũkorwo yũĩkaine nĩ ũndũ wa ũrũrũ wayo kagine, coach ũyũ augĩte nĩmeharĩirie o wega kũmenyana na timu ĩyo. The performance that we gave against Angola, maybe that could just be a big motivation factor for us to go out tomorrow and just go out there and give another incredible performance and hopefully with a positive result. Gũkinyĩria rĩu timu ya bũrũri wa Tanzania nĩyo ya mbere gũkinya quarter finals thutha wa kwanũra timu ya Madagascar na bao 2-1 mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tũgĩkũmenyithia ciĩgiĩ mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia CHAN. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Right, riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna kuma kũrĩa iharo-inĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Yule yes referee nitugeterere ngucanio iyo tukionerea maundu magukoro mahana kana ne tugwitarũranio ni tamiruthiana guku kiria Ngong'o rĩu rĩ haha rĩ metagwo Atlas Lions Atlas Lions
Maracemania na njata. Macemania na njata cia gũkũ cia Harambĩ. No tũgunirwo nĩ rĩrĩ advantage ya rĩera. Rĩera rĩa gũkũ. Sawa. Ara nĩ marahũma mũno ndwĩkwa nĩ kwa riũa. No nĩ twathakĩte nao 2005 nĩ twathakĩte nao. Twathakĩire kũ? Nyayo. Aya Nyayo. Matũgũthire cigana? Zitumire ũguo. Draw. Uguo rĩ. Tũrahoya mũno. In fact tũngĩthiĩ draw the better. Ona tũtirahoya kũhota ũmũthĩ. Bas. Draw nĩyo tũrahoya. Na tũngĩhotwo? Tũhote na ithuĩ ngucanio ya mũico. No nginya tũhote. Tukahota Zambia. Tukamaringa. Magĩthaka na Angola rĩ. Tũngĩrĩa thaa icio ingĩ. Morocco magĩthaka na Angola rĩ. Marĩ na mũingĩ. Actually ndĩronire mũbira wa ũrĩa wĩna Morocco na Algeria. Ti mũbira mũnini. Mabũrũri macio makũra rũgongo rĩ. Wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika rĩ. Ngwĩciria nĩ ũndũ makuhĩrĩirie na hau makuhĩrĩirie Spain na makuhĩrĩirie gĩtarũ kĩa in fact Morocco mũgatie ti Africa nĩ maregaga nĩ matũregaga rĩmwe rĩu rĩ mũbira ũcio rĩ ũngĩrora Misiri yani mabũrũri macio mũbira wao nĩ ũkoragwo ũrĩ igũrũ mũno. Andũ maramakirie ndikana na mwanire hwaĩrĩ Tanganyika maurutĩte kũ? Tanganyika rĩ. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ no na tauga na kĩa gwitũ gũkũ nĩ maruma gũkũ magathiĩ gũthaka. Makagũrwo kũrĩa. Ndĩronire thĩinĩ wa list ya irabu iria njega mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika rĩ. Kenya ndĩrĩ ona kĩrabu ona kĩmwe harĩ irabu igana rĩmwe. Haija. Hatirĩ. Ona kĩmwe hatirĩ. Tanzania mena ithatũ. Mena Simba. Yanga. Mena Yanga. Mena timu ingĩ na timu ingĩ. Nĩ Azam. Kane Bakresa na Mayanga na ma something ena gatimu keho icio timu icio ithatũ ithuĩ ona nginya Ngoru ona ki so mũbira wa Tanzania rĩ nĩ ũrona gĩtau nonire mũthakĩri umire gũkũ arathiĩ ndagĩka cia mũico cia CHAN arathiĩ kũrĩa na kũrĩa Tanzania tondũ Simba Sport mũbira wao rĩ mũbira wa Tanzania rĩ nĩ ukirĩte na njĩra nĩ marangenirie mũno kũrĩa ona ũngĩrora nginya kambuni rĩ iria cimarũgamagĩrĩra rĩ kambuni iria irutĩra na njĩra nene mũno so mũbira Tanzania nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene ũrakũrire twĩroreire ũũ tũkirĩtio gũkũ Kenya nĩwe ĩraugaga mbere tukiugaga manjirani wetu na kizungu yetu nuona ithuĩ kũgũthwo nĩ Tanzania nĩ ta kũbucia kwa ritho kũgũrwo kũrĩa kũhũrwo by the way Harambee Stars kũhũrwo nĩ Tanzania mũbira ũrĩa menaguo rĩ he njamba ndĩronire hau ĩretwo Mzize ĩrĩa ĩrabungire mbaũ igĩrĩ na mwanake ũngĩ ũretwo Kapombe ona goalkeeper wao rĩ tiga arabungirwo mbaũ ya ira ĩmwe rĩ actually no concedete mbaũ iria nini mũno tebu ona witũ akonsidete mwe-inĩ we andũ ici ciake ciakĩrĩa no kĩrĩa handũ twateithĩkire we andũ aratigĩtie arĩrĩ gũtwendia Thursday kai no ngirio nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Biara ĩtũre na ĩtũre although nĩ ndĩrarorire nyamũ ĩyo ndĩrona yarĩ obu ribari wĩkĩte atĩrĩrĩ tene rĩ tene korwo nĩ tene ĩgũtana ũkorwo wa Biara tondũ mũthaki ũcio athire obu no agĩcoka nĩ gũcoka acokire so akĩnyita mũbira rĩ raumĩte harĩa na agacoka arĩa marorire rĩrĩ auma ha harĩa kũrũgamĩte mũbira wĩ harĩa no rĩu korwo nĩ tene rĩ nĩ angĩaingĩrire na ikĩ ona ndeyũririe atĩrĩrĩ tuge mbaũ yaingĩrĩtio nĩ Harambee Biara acoki arege ndĩngĩroneka njana ici rĩngĩũrĩte tũngerete thĩna mũno ũmũthĩ rĩ nĩ mũthenya tũrenda kuona especially gĩtarũ kĩa Africa mũno na kuona Harambee Stars tondũ ici nĩcio timu iria cia gwĩthima nao ici rĩu nĩ gwĩthima tondũ timu ici rĩ nĩ iria nditũ in fact kĩrora group ĩrĩa tũrĩ ithuĩ rĩ Tanzania group yao ĩrarĩ hũthahũthũ tondũ Mauritania Madagascar ona mahetwo group nditũ rĩ nĩ Kenya na Uganda no nĩ mararahũkirie Uganda no ũrĩa mekire kĩrĩa nĩ magũthire Guinea wega agũthire Guinea no rĩu rĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Harambee Stars ĩyo ndio yatuĩkaga the group of death yes ĩyo group nĩ group A nĩ yarĩ group ĩrĩa nĩtũgeretie mũno by the way nditũ mũno no ona gũkĩhana ũguo rĩ mũndũ tagwo Makathĩ ena wĩra
Mũritũ. Ena wĩra tondu athaki acio ndiramorire ndona atiriri. Matiri maranjelo wega. Matiri mena riri. Mena kaguoya keho. Ika nĩ guoya. Mundu aranengerwo mũbira akamba akarigwo autwaraga ku. Egũthiĩ ku. Taru he andu ndonire Austin. Odhiambo. He bao ateire. Aheirwo mũbira we. Mwega. Na ari na goalkeeper peke yake. No handu haria akiremwo nĩ kũutambia na kũgũrũ kũngĩ. In fact to ndarĩ kĩwanja rĩ. Harĩa ndaikarĩte rĩ. Tũkaranĩtie na Njathani. Nĩ twerire kũrũa na Njathani tũgĩikania magundi kũu. Nĩ kũhiũkĩrwo. Nĩ kũhiũkĩrwo. Maigua ruo mũrana tarĩ njue atĩ korwo nĩ nyuma hau rĩ. Ũmenye twĩ athaki kenda kĩwanja. Na Bwira nĩ aheirwo kandi ndune. Tũheirwo kandi ĩmwe ũguo twĩna athaki kenda. Na goalkeeper rĩu acio nĩ 10. Nĩ haumĩra opportunity ta ithatũ ũguo. Nĩ maremwo nĩ gũ-close opportunities icio. No ndanganyika mũbira ũrĩa no na pass cia oira. Nĩ mwaki. Anyway. Mena mũbira mwega mũno rĩu rĩ. Umenye Morocco rĩ. Thĩinĩ wa ngucanio 14. Iria mathakĩte cia CHAN. Matihotetwo. Matirĩ mahotwo. 14. 14. Ithuĩ tũgĩthaka rita rĩu rĩa mbere rĩ. O mathakĩte 14 na matirĩ matorio. Matirĩ mahotana. Mena gĩkombe gĩkĩ. Gatweterere. Rĩu rĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno. Kwĩ Inoro 001. Tondũ Jeff Kuria. Yeah. Inoro One rĩ. Inoro One is having a birthday. Mũthĩ nĩ birthday yake. Yeah. O harĩa hothe arĩ. Yes, Jeff Kuria. Jeff Kuria. We wish you happy birthday. Yes. And a Merry Christmas. And Happy New Year. Ya gũthũkia birthday we. Birthday ya mũnene tiga gũthoga. Ithuĩ twĩtwaranaga. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Happy birthday Inoro 001. Agĩthiĩ na mbere gũtũtungata na njĩra njega. Yes. Na nĩ tũkenaga nĩwe. Marumanĩrĩire na Gordon. Nake Gordon arĩ na birthday kwarĩ Thursday. Thursday nake na birthday. Yaku nĩ arĩ. Ici nĩ ciana cia Inoro. Akĩtũkire ona mwahĩtũkire mũinamire. Uberi bari. Mũinamire. Ndĩ cukuru rĩ. Hĩndĩ ndatigĩte ndaiguĩte Jeff agĩkwĩra atĩ wakoragwo na birthday igĩrĩ mwaka. Nĩ nayo June we ndĩragĩũka. Rĩu rĩ ningĩ nĩ ũgeithĩtio nĩ rĩrĩ. Nĩ mam. Nĩ anjĩra kũgeithia mũno Leco wa Kĩmotho. Good. Ndagĩthĩka mũno wa Kĩmotho. Na geithie mũndũ ũgwĩtwo Winnie. Winnie wake. Good. Na no ageithio nĩ Rakeri. Sorry tũrĩ honoku. Wa kũrĩa Baghdad. Recho. No ageithio mũno nĩ Philip Mushiri. Philip Mushiri. Philip Mushiri nĩ anjĩra kũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno mwĩra agĩtũrore. Tũtikaire. Arĩ kũrĩa Manju. Kũrĩa werũ Tarengi. Kũrĩa werũ Tarengi nĩ kũrĩa agĩtũthikĩrĩria. Ageithĩke mũno makĩria. Wow. Philip Mushiri. Philip Mushiri. Nake Wangeci wa Kabiũ rĩ nĩ aratũthikĩrĩria. Akoragwo kwa Wangeci. Kũrĩa Gatũngũrũ Matara. Tuwe warĩ nja bũrũri. Nĩo makorwo mamu wao Mrs. Kabiru na mageithĩke mũno makĩria. Nĩguo Wangeci takoragwo nja bũrũri. Wangeci wa Kabiru nja bũrũri ĩrĩkũ? Ya Gatũndũ. Mrs. Kabiru rĩ. Mrs. Kabiru arĩ Gatũngũrũ Matara rĩ nĩ iniro wa Mushiri. Philip Mushiri. Nĩo athoni ake. Okay. Mageithĩke mũno. Na gũtuĩka nderirwo atĩrĩrĩ. Acio ti athoni aku. Acio nĩ aciari aku. Mũndũ ũrĩa mũthoni kũu rĩ nĩ mũciari waku. Kũu rĩu we nĩ mũciĩ. Kũu nĩ kwanyu. Kĩroro Manyambo. Samari etha inyaribari. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩwe menda atigaria ndagĩka nini mũno makĩria.
ndagika iria itigarite cia gutua mundu muhotani wa ciringi 300,000 Dastara ona itirakinya ndagika 30 ni ndagika nini muno makiria. Ni ukwenda gutuika muhotani wa mbeca ici, ni ukwenda kugia na kaundu ungika mwaka uyu utanathira, ugie na gabiacara gaku ukuhota gukorwo kiiga na uhote gukorwo gika maundu. Turorete ciana kuhingura cukuru tondu mweri ugiuka kurikirira, ndeke nguririkanie to no kono warire bithi, ni hindi undu ucio gukorwo gikinyanira. No ukorwo na mweke mwega wa gukorwo bangite maundu maku mothe nginya mwaka uyu ugithira, tondu wina ciringi 300,000 ni gukuhotithia gwika maundu macio mothe. Wina ciringi 300,000 wina mweke wa kugura nginya gafuroti ungienda kuri gwaka. Wina ciringi 300,000 ni uguthi haha Githunguri ugure ng'ombe 2 cia iria ikurehagire lita 100 o muthenya lita imwe ukendia ciringi 50. Ika mathabu macio ukona ni mbeca cigana uringiragia o muthenya na ni mbeca cigana uringiragia o mweri, na ni kuma hari ciringi 300,000 iria igutuma maundu macio mothe magirire. Iria hau ha thimu yaku urabatara kuika kaundu kahuthu muno makiria. Ndurabatara maundu maingi, o kuhinya *272*1# o uguo tu peke yake, ugacoka igakurehera ka message hau uguo ugekira pin number yaku. Hatiri undu ungi urabatara gwika, weka uguo maundu makorwo mari sawa sawa. *272*1# nigetha wihotanire ciringi 300,000 ndagika iria itigarite. In fact riu itigarite hakuhi ndagika 27. Ndagika 27 ona ndungikinya chaka no coke itathirite. Uguo na mweke mwega muno makiria wa gukorwo ukihotana muthenya wa umuthi. Wega ti therũ wĩiyũirwo nĩ
mahoya makwa mithire yakwa nitaguthaitha etekera kundongoria mwathi bara nĩ nyingĩ na thuno nyingĩ no ndoranĩria etekera kwĩgocithia managuo tondu wi mwega itikira kwigocithia nani muthenya wa umuthi itikira tu kwagocithia nani tondu wi mwega na ni kwigocithia nawe hangikorwo gwitikira tu kuhuthika na njira ya gukorwo we wareka Ngai arute wira wake thiini waku umurekererie muturire waku ni kwigocithia nawe na njira nene muno makiria ni kwigocithia nawe wagia no horo ucio wa kwihotha hariwe tora tuthomire muthenya wa umuthi maundu maria turabatara gukorwo tugika nigetha Ngai agĩa na ũhoro ũcio wa kwĩgocithia nĩ kũ-invest thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake, kũigithia ũthamaki-inĩ wake ya harĩa ha kũigithia ũrabatara kũigithia mahinda maku, nĩ ũrabatara kũigithia hinya waku ũrĩa Ngai akũhete, nĩ ũrabatara o ũndũ ũmwe gũkorwo kũigithia ũtonga waku kĩrĩa Ngai akũhete. Warathimwo twika mũrathimani, tiga gwenda kugaga o wĩ mũrathime no nĩ wega wauga nĩ warathimwo, wona wĩ mũrathime nawe twika mũrathimani. Ciugo twĩrirwo tũthomire wega ciatwĩra atĩrĩrĩ atĩ thutha wanyu gũkorwo mũrĩ na ũtana nĩ tondũ ũtana ũrĩa muonanĩtie kũrĩ andũ, na andũ acio nĩ marĩgĩaga na ũhoro ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũtana wanyu. Ogo nĩ wonania ũtana waku harĩ Ngai, nĩ ũrathimwo nĩ Ngai na ũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ, na wona watuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩgĩaga na ciugo arĩaragia igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũndũ ũcio nĩ arĩgĩaga na ũhoro ariugaga harĩ Ngai, na wona wakinya harĩ matũ-inĩ ma Ngai ndema ndakwĩra kwĩugaga atĩ maithori nĩ ũrogi o tarĩhwo, maithori nĩ ũrogi na nĩ ũrogi na njĩra ĩhũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũrĩra nĩ tondũ wa gũkena, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arĩra nĩ tondũ wa ũrĩa aigua akenete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wamwĩka, kĩrathimo kĩu ti no nginya kĩrĩ gũkinyĩra, maithori macio no nginya marĩ gũkinyĩra, no nginya ũrĩgĩa na hĩndĩ ya gũkorwo onawe Ngai akũrathimĩte nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ watuĩka ũndũ wa mwanya harĩ mũndũ ũcio, nĩ watuĩka kĩndũ kĩa mwanya harĩ mũndũ ũcio. Nĩ wega ũririkanage wega atĩ ũgĩka maũndũ marĩa ũngĩka harĩ mũndũ ũmenyage hihi ũramwĩka na kana akũrĩra maithori macio nĩ tondũ wake. Aya kũrĩra nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩkĩte ũru, aya kũrĩra nĩ tondũ nĩagĩte kĩndũ angĩona harĩwe, no hata kũrĩra nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa ũngĩkorwo ũmwĩkĩire. Hĩndĩ ĩrĩa weka kĩũndũ kĩu nĩguo nake Ngai agĩaga na ũhoro ũcio wa gũkorwo agĩgũtindĩka gũtwara handũ hangĩ ũtangĩciria. Nĩ wega ũkamenyaga atĩ kũringana na indo iria Ngai agũkũhe, kũringana na ũtonga ũrĩa Ngai agũkũhe, nĩ wega nawe ũtuĩke mũtana kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda gũgũtanahĩra onani ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda onarĩ gũtuĩka mũgũtanahĩri, wona wathiĩ harĩa harĩ thimũ yaku ũhinye *272*1# nĩgetha ngũnengererie ciringi 300,000. Ndigarĩtie ndagĩka nini, ndagĩka iria ndigarĩtie na mũkĩrĩre roka haha ndĩrarora mathaa na ngarora mũkĩre waku ngona nĩ ndũrabatara gũkorwo gĩkĩrĩra kĩo nĩgetha ngorwo ngĩkũhũrĩra thimũ hĩndĩ o yothe ngwĩre nĩwe mũhotani wa ciringi 300,000 gatarĩ kũraihu. No menye ndũriganĩire tondũ Ngai witũ nĩ aragwĩciria wega, ndũriganĩire ũrĩ o meciria-inĩ make, ona kũgĩkinya hihi nĩ wonete ihinda rĩrĩ ritũ mũno makĩria, ndũriganĩire.
Baba Dogo, Gadora, Kariubagi, Huruma, Mathare, Kisli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena mwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe.
ucio ngirugama auge ati ucio ni baba wake wika etagwo Rachel Kimotho rwimbo thaka muno makiria rwitagwo tani baba witu ithuothe gutiri mundu ngiuga ati ucio niwe baba wao aca ucio ni baba witu ithuothe Ngai witu ni Ngai witu ithuothe thaa ici tutigarite ndagika itio hayayaya mathaa mathiete guthie ndiakwikuneana ciringi 300 ndatigaria ndagika in fact rwimbo ruru rugithira ngukorwo rugethana na muhotani rwimbo ruru rugithira ngukorwo ndi haha na haha kwa haha na muhotani na niwe ungekorwo hihi ndururagia na kanya kuingira thaa ici nigetha wigie na mweke ucio wa kwihotanira ndagika iri citigarite nigetha tukirikia rwimbo ruru rwa ndiriirie Jesu tu nigetha nayo korwo wamukira ciringi 300 Suzini mo ohoro richo jenga ni kwamukira mbeca ici urenda mbeca ici haria ni *272 hash *272 hash nigetha ugie na mweke ucio ukorwo ukihotana na mbeca ici ndagika itari kuraihu natafuta mshindi wangu ndiriirie Jesu wewe ndiriirie ke SKM Mori wa King Gishano na ndio kwenda kwamukira mbeca ici ndetagwo Paul Kishana haria ha *272 hash ona yoge no mweke wa kwihotanira ati ndiririirie hanana na Jesu ati ndiririirie ndwarane na Jesu ona ndiririirie muno gutwarana na Jesu turatwarana na Jesu nginya kure mwana wa Karen ni ukwenda onawe gutwarana na Jesu andu aria marumirire Jesu koro ciao ni ciirigireire utongoria wa motathiraga andu aria mena kirigiriro ni andu aria marumirire Jesu koro ciao ni ciirigireire utongoria wa motathiraga haya ndirenda kurora mathaa ngona mathiite guthie ngari KCS 912M etagwo 50 cent ikiritwo inoro na ndereba etagwo Dungu wa kuria Mau Summit etagwo ndereba etagwo Dungu maumite Kinari marorete magumu thank you ngari KCS 912M itagwo 50 cents ikiritwo mitambo inoro thank you ndereba Dungu thank you so much na mukigetha bari njega gicana ndakuona wi kuria agithire nyina wa ugitheni muno makiria kwa bari ya githuku yothe mageithie muno makiria andu othe akuria Fradi geithikai Ben wa Matinga geithika muno asante sana ndona mundu tagwo mutungatiri Reverend Harun Karadi geithike muno makiria mutungatiri Harun uri kure mwana wa Karadi asante sana wakajira happy birthday kuri Jeff Kuria asante sana Engineer Robert Ware Mwekinothia kuma mwana wa Gituru thank you Mwagi Kafrora kuma mwana wa Machine Kifaveri thank you Zakar Wandaro mutungatiri geithika muno makiria asante sana wakajira happy birthday kuri Inoro 001 asante sana niwetagwo hapa orandira kuona thank you so much
wa Nyambura Vision 2030 geithika muno makiria haya icio mathao icio ndio taete wiharirie tondu nwe ndirenda kuhana kunengereria mbeca ici tha ici ita kwa mundu ria wiyumbiire ona thina magagutirika no hari we nie ndingirira gutwarana nawe umithio ita kwa mundu ria wiyumbiire ona thina magagutirika no hari we nie ndingirira. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Amezima simu yake. Hapana, wacha tujaribu tena wewe. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Fita, please, no kihorie thimu ma. Fita. Ha? Petro akihoria thimu o rĩrĩa ndĩrakũbatara. He nawe Petro nayo ngĩkĩhoria thimu atia. Anyway, reke ngeranie oro ndikugerania nake nginya ndigire ndakĩmũnyita mũndĩtagwo aretwo Fita ndĩtwa rĩake rĩrĩ na ha ndĩrora Kafita. Acha nijaribu tena. Namugere nginya na yakwa. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Haya, ucio niwe muhotani wa ciringi 300. The mobile subscriber cannot be reached. Gwiciria kĩingĩrire kanitha-inĩ. Nona ũkĩhana ũguo, Fita nĩ tũgwetha na njĩra ingĩ na nginya tũgĩtigĩre twake mũno amũkĩra ciringi 300. Otherwise sina lingine ila kusema ni asante sana nĩ tondũ wawe twakorwo twĩ hamwe nawe mũno mũkĩria. Ciugo ngwenda tuthome na tuguthomete nigetha turikie nacio ningĩ nĩ mũrĩtongagio na njĩra ciothe nĩguo mũheanage na ũtana hingo ciothe na andũ angĩ nĩ marĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtana wanyu ũrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ inyuĩ. Ũguo ũtana waku ũrĩa ũkũheo Ngai akũrathima wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũtana nigetha nake ũcio watanahĩra akaria kĩrathimo kiega igũrũ yaku. Na warathimwo wahatanahĩrwo rĩ cokagĩria Ngai ngatho. Sawa sawa, to nginya cokerie mũndũ ũcio ngatho no ĩndĩraga Ngai kaũndũ.